Mwake Bilo Puagara. Nasia Koraya. You're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, all Emmanuel like last. Wikiro bia kiria kana nyodo thing si ya no wa urehera mari wa li na wa Naisigira ciayo nyita kugerera 97.8 FM muikari wa Murang'a naisigira ciayo urato nyita kugerera 97 FM na era muy na karibu Maigira. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri waitimo no kuthiaga wikurukite urorete nathi Neomelia mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Aleki Wisdom Studios.
thina citinegumagwo thina ndoremeri tamba nini ndenyakagwo na tugutokora Ngai witũ mbere thina ndoremeri tamba nini ndenyakagwo na tugutokora Ngai witũ mbere nitawendendaga twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga nitawendendaga twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga Wagetuka wa US Martin Getao ametuba Gekobra Nake motori Mono eri ronda keagaga Ire na kanja No toko bashira Egere Chitire mabone mwatu Weshua beti ya kwati bote Egere Chitire mabone mwatu Weshua beti ya kwati bote Nitawendendaga Twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga nitawendendaga twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga Victor wa Deluxe Papers Juja Martin Waro Material Eji aduake kumo Oranga Oikari wa mote Etina inene wa menyaga Kiria tambo Oye ya ireaga Neto manere irie Wea mwena thina muingi Korea kwa momoka Nari tugathondeka Netumanereirie Wea mwena thina muingi Korea kwa momoka Nari tugathondeka Nitawendendaga Twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga Nitawendendaga Twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga Jomason Ruiru Joyce Wadais Beauty Parlor Dubois Rock Eji so Waidherania mheshimiwa Gedia City Suruthiongo Kamone Gedia Junior wa Githurai 45 Oka Etagwo Leki rũrũ etagwo nĩtawendendaga twetha indo twĩ hamwe thaa 10:30 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũkũgeithia hwaĩ-inĩ mwega mũno na ningĩ twacokia ngatho nyingĩ mũno ona kũrĩ mwathani wathukĩra mweke o ũngĩ wa gũka tũcũacũe twĩ hamwe o nginyagia ciahande muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ tarĩki 22 mweri wa kana mwaka wa 2025
aturoka matura makwa nyu ni mega aguko kwa Inoro no thumbi ona nginyagia kindu gigwitwo mbiri ndu wa gitumi kiu. Karibu sana 2289 hau twandikira ndumiriri nguhi 22989 hau twandikira ndumiriri nguhi Inoro KE utwandikira tweet Inoro FM uturumire mutambo-ini wa Facebook ana ningi no kuo ukugerera ugituana mutambo-ini wa YouTube atogwe wika Inoro FM _official ugutukora thini wa mutambo wa Instagram TikTok @Inoro FM. Karibu sana na nginyagia thaa imwe hwaine ugithura kuhitukira Hanjũgũ na Irimũ official ona ningi ha mundu gwitoka rwimbo anduri hamwe guo ugutuika ati ndugutuana mbere no you welcome nie njitagwo Njũgũ na Irimũ njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ wa mutimia ũmwe wa kuroterwo ciana ni kwihanira hello ndoka oh yes na ndinokoro uguo ndoka ngicokagia ngatho niki ni tondu ni ndorete ngona atiriri maundu maria maingi nyendaga ri mwathani ahete uguo tuhu o tigane ni nyenda hi kwe exaggerate ri atiriri Njũgũ na mundu wa rika ria kwena magego ri kiwa kindu gagire gucokanĩria Ngai ngatho ndu we imagine utari magego ona kamwe utari gego uri wa rika riri hario hatika yani mundu atari magego ari ka competition ndonete kando mundu ateba tiri mundu uri gucuna iniuru haha uguo wike uguo cuna iniuru ni uraheo ngiri ni mundu wahotire ucuna ruri no muritu muno mundu kinyagira mwe okire yakinyiririe riu yarikia riu ikihonjo ikiuria atiri thiri ni iriku ya gucuna iniuru riaku na ruri mita ng'ombe kiuga atiriri inyu muri akigu mutirona ni ndire magego eto distance ya guikuruka rurimi rutagarare magego na gucoka kwa batari ni twice as long ni riu hari kinire ni ukuhutiria ko bypass die uru ni ndikire na uru ndoka uguo ni ndaingira haha uguo kungiona mukiiga andu aria makiri ngari guigaga kuria mukira mana hindi uhindi hindi teri atatu uguo umwoka uma ngari athiete akitigwo magipaki no ria na kandewe ko hau ni magiana niki marwani aki go front come back go aba kumerorera magipaki murigo ekuvagira sai language yona matira iguana ndonage muthuri uyu anga no muniarania ru riu naigua atiriri okay riu yaikurukia gicicio I go right kana nwe kama no left right kumbe right riu hari uyu ri ina kuri arathia aramuria kana anyita uga thie left neguo okay right left ndona riu niki ndiroreire haha no nginya kindi ndaigua atiriri ngari ya muhindiri ya gurara ngithigo juthiriria hawi neno imwe kunyititio ya parking ya gosh ndakawe ndaiguga kau Geri komwira na ni ndiwe ni kauri kuyigereka karia yageria ni kau kari nguri ndore kasari ni hana ya ugai uria mundu gaga gai ni gudacoka kumenya dak matigo hau niguo riu tukire guku niguo
na twagi ukawira o wega ni guo gatene ubataire mundu ugwitwo Jeff ari to proposal ndathi ngimuheaga uguo twakiwira ari ga proposal ngumwandikire no ndona ta karora kambata bei kidogo tondu ndamwandikira riri na unjire kana ri ciria ri tondu taru ni mundu harite ni ciragia muno taru icio tungineo ri tunengerwo mbeca icio tugayane ri ndandika ka 5,000 ga proposal ndandika atiriri in the spirit yo tuthiete digital jingo iciri cicutwo video jingo Mugini Mutare Inoro FM igakona ka video nona taru haha Mugini Mutare ri no tuka active wikarite thi ani ndugamite ngigutara Juma wira govia ya digiri tukauga Mugini Mutare ona gaka kagiga unoro ni inoro uhige ugako ikarite thi ani ndina tufa ndikunoro ona ndikunora Ayela oneke wi mugiri bikiciega ciothe cingituma wonanie wi mugi uno ngogi kunora ta magego ugu ugacoka ukaluma kigwata irigo Aikari agatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari o kene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Topical Tuesday tugishua Riu thaa 10 hwaini tukitie ndagika 37 gukuna kuni ceceni hakuhi nawe turaigua wega muno ari ugu tugikunyita ugeni niguo tucwacwe turi hamwe kana tiguo we mtu wetu hapo ni kweli kabisa hapo ni sawa mtu wangu bana we riu ri undu tukunyita ugeni muthikiririe tucwacwe turi hamwe ri ni wega tumunyite ugeni na gitoero na kindu agigikia kanwa onehu kanyamu agiruma mbeca cia kuma kwa rembesha maisha atukorwo tugikunengereria mbeca kuma kuria kwa rembesha maisha twina ciringi 20,000 na nitugaire andu eri o mundu 10,000 uyu ungi 10,000 we ciaku ni 10 na the ciaku ni 10 uguo ti ati ni 10,000 tugaire andu eri o mundu agukorwo akiamukira 10 na ni githaa giki gia gucua nirio tugukorwo tugigukinyiria mbeca ici uguo ri we wira waku ni muhuthu muno ni kuingira kuria kwa rembesha maisha amu kou no ku tungicemania na namba yaku wona twarikia gucemania nayo nio tukuhuthira tugwikirire ciringi 10,000 na ni tukuhuthira namba oyo nigetha tugikuhurire thimu twaranirie nawe oya thimu yaku nguhe mutaratara muhuthu uria ugugukinyia kuria kwa rembesha maisha thie haria ha M-Pesa igira ha paybill gura voucher ya ciringi 100 paybill number ni 525241 account number ugwikira kiugo Inoro riu weterere ni tugukorwo tugigukinyiria 10,000 ciringi 10,000 kuma kuria kwa rembesha maisha hati undu tangaja mbeca nitugukunengereria cia kuma kwa rembesha maisha anacio tugikunengereria ningi tugutware mwekome nginya kuria gwa Coca-Cola ani tondu kuria gwa Coca-Cola ni twenda gukuririkania uhoro wigie gasoda karia kanini soderia nini fiu oi ya kuma gwa Coca-Cola itagwo atia igana atia iko igana riri toguo na niri kajohero na ni kanyinyi uguo kanyinyi okega we ni kanyo kunyua uigwe no wanyotoko wega gasoda kauri gakoragwo cuba-ini ya kuhinya tiyo ya gukua ya kuhinya gako cuba-ini no ya kuhinya kaura maanisha riri ga 300 ml karia gakuhi uguo ga plastic riu ni gukiri kangi gwi kangi riu gokite kageni yuka ni gomanite nako tandariria ge gacuba-ini ka ngirathi gata kuhihinya gacuba ka ngirathi no ni kanyinyi uguo o kanini uguo gako ga 200 ml 200 ml riu kauri ga 200 ml ri mwego wako ni ati hindi agokire gokoro uguo ri hindi akarokite ri karendagio ciringi 25 duka-ini no riu ndagikeno ni gacokete na thi nigetha gatigirwo atiriri ni gakenerwo ni nginya
arutwo beũ njithi andũ akũrũ o mũndũ harĩa angĩkenda gagakinyio matũra-inĩ na ciringi 20. Haya nikio tutagicemanagia nako ithano riri rĩu angĩkoka rĩthĩ oneho tũgũtũngana nako rĩu thutha turauga kamata 200 ml na 20 bob 200 ml na 20 bob nĩ tondũ rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũreherwo soda gasoda kanini mũno ga kambuni ya Coca-Cola gakuhakuhĩ aga 200 ml karĩa rĩu ũrenderio ciringi 20 duka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Rĩu watonya duka-inĩ harĩa wendagia indo ciaku cia mahũthĩro nĩ wega ũririkanie mwendia no mwĩre atĩ rĩu gathota gaka ga 200 ml akarĩa ga 200 ml tũraga kamata na mbao kamata 200 ml na 20 bob. Nĩ wega ningĩ ngwĩre atĩ agasoda gaka kaĩ na flavor nyingĩ tondũ nĩ kũrĩ na ĩrĩa ĩtagwo Coke, nĩ kũrĩ na ĩrĩa ĩtagwo Fanta Black Currant, nĩ kũrĩ na Fanta Orange, nĩ kũrĩ na ĩrĩa ĩtagwo Sprite. Icio ciothe mĩhĩrĩga ĩyo yothe ũgĩtũngana nayo duka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Kamata 200 ml na 20 bob kuma kũrĩa gwa Coca-Cola. Rĩu ningĩ makĩria nĩ wega ngũririkanie atĩ mwago wa soda ĩno nĩ atĩ o harĩa hothe ũngĩkorwo ndũrĩ handũ ona hamwe ũratonya duka-inĩ ũgatuĩka atĩ ndũgũtũngana na 200 ml ũmĩthubanĩrie na kanyamũ karĩa ũrakenerera na mbao. Kamata 200 ml na 20 bob. Nĩ tondũ rĩu turauga nĩ kamata ya mbao mitaani. Mwago ũyũ wothe ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩwona o tiga gwa Coca-Cola. It's the real magic. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro ceceni ya ũndũire witũ. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, I don't mind just say so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Oh yes, rĩu tũna ndagĩka cihĩtũkĩte 45 icio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro as naendero ngũgeithie mũno ane mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Kĩgoco na mũndũ ũgwĩtwo Fantastic Njogu na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wakamano kuma kũrĩa gwĩtagwo Kirere ageithio nĩ Terry Njeri anasema
Yeye ni mamake Toto. Asalimie familia yote ya Mureu. Mureu wa 80. Makoragwo muno Mureu wa 80. Bari ya Mureu wa 80. Bari ya Mureu wa 80. Ni mageithike muno. Makoragwo kule gutaho Ruruguti. Ruruguti. Kule gwitu Thaya. Kule Thaya. Ruruguti gukuragio majani. Ni kundu ngumenya tu wa majani mariri. Manyina wa Shira. Kwa Mwangi wa Wachira. Metagwo maburoko nete. Maburoko ni majani makoragwo mari ni maria mari ma muthungu. Tondu mahanditwo na githungu na ungirigaca wari muingi muno. So makoragwo na kimwe kinini rugi gakinyira kuria ni maritu muno gutua. Igumeta maburoko. You see ni riri. Na ugu dinanyita ni atia. Majani maburoko ri. You see on the Ruruguti ni kundu kurima irema. Kule meikuruko miambato. So muthungu ndahandaga majani ati uguo. Aca ni ambaga guthondeka kindu gigwitwo benches. Ni benches. Stairs. Gestea kinene. Ni ugakora gestea kimwe ni kinene. Majani macio ni maingi muno. Uri ora muraini ni uguo ri. Ugitua kuria iguru ni ukuraihu muno. Tutia utago turiciana. You see nerere. Then rumu atuari twa matwaraga hau Ruruguti. Mugaikara betera lori. Uke mushurie. Mugashurio tha mugwanja cio tuku tha 8. Aya. Ekeragirwo atia. Majani watu ro muhaka mathie o muthenya ucio. No nginya mathi ni tamira. What would happen magiaga lori ngiaga guka? No kuhia mahiaga. Nduri ndungi matandaio na matithoke. No gitandaia matingiko mena quality. Ndagwo as fast as possible makinyete kure upon kugethwo. Upon kugethwo. Riu twagikara nginya na tutiari no horo. Hapana. Do you mean majani matuo ri matuo o haria matuo guo mundu atua ekira kinyamu-ini giake ri gutire kindu na kimwe kiagirwo kumugiria gutwara kiganda-ini. Kinyamu ni gikafu tiwe otwara gikafu-ini ni collection mathia collection center. Then riu rorie goke koya collection center. Haya majani no muhaka otwendeire. Aca to muhaka otwendeire matuagwo after every 7 days. Na okuringana na man power yaku ri ndugagicokera thutha wa thiku ta 7. Ako man power yaku ni nene ri mutigo gituo muthenya umwe mukaira 3. Ako man power yaku ni nini ri ndugwitua haha umuthi rucio haria oke hau mandirie ngeithie ndugagicoka haria kianda. So otwendeire depending na man power kuringana na atui na namba ya atui kana space iria muragitua of course. Na thiku ici ni kwagire macini cia gutua. Ni kuri macini cia gutua. Nongana guku gutire atuticikumĩtie nĩ ciũragaga mawĩra. Tauga biũ hau mawĩra ma mũtui-inĩ manyihaga. Gũtua majani rĩ mũndũ arĩhaga andũ angĩ moke mamũtuĩre, ti mũndũ etuagĩra. Nĩ hinya mũno. In most cases nĩ andũ a kũrĩhwo megũtua. Mbia cigana? Ciringi 10. Ciringi 10 atĩa? Pa kilo. Mũndũ egũtua mbia cigana? Makinyĩtie 15. Mũndũ egũtua kilo cigana in a day? Kilo ta 500. We atĩ ugacoka ũkarĩhwo ciringi 10 no gũtuĩte kilo 500. Ithirwo ũkĩhũrwo maita na 10. 5,000. Kuma kĩroko. Tauga ndia icio citakĩrĩ njũru ona hanyinyi. 5,000 rĩ 5,000 ona takĩrĩ kũndũ kũingĩ kwandĩkane ũngĩona ciringi 5,000 rutĩrwo kũ pade 5,000 o mũthenya rĩ gĩkiugia atĩrĩrĩ kilo tiga kilo 500 rĩ kilo 500 mũndũ nĩ egũtua nuthu tani ĩna ti therũ nuthu tani aria auga hau ndi ya Saudi fala nuthu tani no gũtua majani kilo 500 matingĩiganĩra nyũmba ĩno eti gudacoka ndeciria ina tigero nututani weri ngai nututani nĩ maingĩ mũno majani mũno rĩ ĩrĩ uri ũgũtua wega no an average harvester metagwo atĩa tuia macani harvester nĩ ku harvest nĩ picker ti picking pickers average picker mũtui na mũkũria mũtui ũrĩa mũtui wega akũringa kĩndũ 30-40 kamũceho
kamuceho ni ukwanura ciaku thate wega kamuceho ni majani mara maracehetwo o mara prune to ica ikuhe uguo ni maumite mena hinya wega manoru kena kilo nyingi ogako gena tugramu tuingi riu ni ugutua mundu average rimwe kindu 25 kilo 25 na no nyinyi nini kilo 25 nini kariga no itikiri undu tondu riu ri na ketiga gutua ithi ndegugitua na werihwo o hau no murimi egweterera muico murimi ekwendia kilo cigana kilo ekwendia bia cigana tuika ni marakinyirio ciringi 600 kilo ana matada tutingi kenyeno itho tutingi gikaraga Murang'a handu hagukana ire murimi wa majani araigua tangi meria ma niki gubecurirwo yugoria andi mararihwo majani wega wapi ungienda kumenya thina ri tatuarie na murimi wa majani these people have been mahinyirikaga muno maragurirwo majani na kahua ni mahinyirikaga maragurirwo tuika ni makinyitie ciringi 20 thaa ici 20 ni ndiu wega tondu ni majani ni makwa ndaheire mukuru ndugatha majani no ndaheire mukuru ugituika ugutwirwo na ciringi 10 ri wi murimi ri ucoke wendie ciringi 20 ri watiga ungigikara gukona mugunda utuage tondu ndui ciringi 10 ri ciringi 20 ici ri ciragayanwo na gatagati ka murimi na mutui reke jurie kiama maraheo naki kiama ni matua majani na mami neguria mami ajire maraheo because it is not a business that would make sense arajira ati ndirwa atiriri ni ciringi 15 ri mutu gutua gutua uguo wengi ucio akwira gutua uguo itamwire ikugura ikugura mwisho wa mweri kamumenyereri karoka ari kanyamutu he weta kamumenyereri ni atia kamumenyereri karoka na ke Steve Touch thiko ici ali kamumenyereri ni tuteheretio sesi kamumenyereri gatira Saudi wega ka Saudi tariga kuo iri kamumenyereri ni kokokaga na riri na kilo cia mweri na kilo cia bonathi cumulative o mweri ni muheago karatathi kau riu ndikiwe gakinyitie kino gatingikiria bote ciringi 40 25 yani kamenyereri karoka 25 uguo mukuria aratigwo na gakumi gaka mukuria atigwo nako ri umuhererie fertilizer na umuhererie sesi ya factory koguo you mean uguo murimi no ngara kinyirwo ni ciringi riri ni ciringi kindu ndire na facts njega no ti mbeca njega mbeca ire na kuria ire tondu because ciringi 25 ri ungiria ciringi 10 gutwirwo ri utigwo na ciringi ungiria ciringi 15 gutwirwo utigwo na ciringi 10 ri you'd rather be a picker than a farmer nawe picker ri murio majani ni mari jimahana athletics ita mathako ma mahenya ma miaka uri na miaka 70 ri withecera mugunda utue majani wiki ri ni kuhiuka kwa huruka majani matire ithe ni kuhuruka mituki majani urakimenya mara uraurirwo no karirirwo ku mugunda utari uraumira kaura na gukara ito kumakua na guthera lori but things will be better for sure adore abawenyitire kindu gigwitwo soda ya kuma kurengwa Coca-Cola soda ya 200 ml utaishika utaikamata na mbao ne kugato ina ciringi 20 peke yake anirakenera soda ya 200 ml either thurite ya Coke either thurite ya Black Currant either thurite ya Fanta Orange ona kana hiyo thure iria ngitago ya Sprite icio ciothe 200 ml ariu nirikitie guikio gabiru weru ikendio ciringi 20 athini wa duka haria uyoguraga indo ciaku cia mahuthiro watonya duka ide ariu duka egwetia soda oro uguo ari wega uganipatie 200 ml na unipatie na mbao ni tondu riu soda ici anirikitie guthimwo gwikwo re-evaluation uguo ni kugate nirikitie guthukio weru githogora ari ndu wa gitumi kiu watonya duka-ini haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro akamata 200 ml na mbao ariu ningine wega ngwire atiri wina ciringi 20 ari ritire ria mundu ugaga ati ndina ciringi 20 ndingikenera gathota karia nyendete
Arĩrĩtirĩria mũndũ ugaga atĩ ndĩna ciringi 20 ndingĩigua mwatho ta andũ arĩa angĩ. Arĩ wĩna ciringi 20 nĩ ũrakenera soda ya kuma kambuni ya Coca-Cola. Ano kaigua atĩ we ũrĩa umwe gatagatĩ ka andũ arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra ũhotani ukiugaga kamata 200 ml na mbao. Kana ni Coke, kana ni Sprite, kana ni Fanta Orange, ona kana Fanta Black Currant. Andũrĩ ona ĩmwe ũtegũkenerera wĩna ciringi 20. Kamata 200 ml na mbao. Coca-Cola, it's the real magic. Aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tugĩcũa kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Nayo ngoro yako kehinga na roko wewe ana wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo John wa Kahedimeni. Ndageithĩka mũno John. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo John Muthoga. Ana wageithio nĩ mũndũ ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ atĩ soda ya 200 ml rĩu nĩ ingĩrĩte nginya mtaani na maramĩta kamwala mtaani. Ajukila na kamwero ucio wacemania na tuo kanyinyi rĩu rĩ no akĩigua rĩa karetwo mtaani karetwo kamwala ndio agũkuheha nĩgakuha kuhi tigana iria akao niko turauga kamata 200 ml na 20 bob nĩ tondũ kũrĩa gwa Coca-Cola thota ĩrĩa ĩrendagio ciringi 25 ya 200 ml rĩu nĩrĩkĩtie kũgĩa na review ya kĩndũ gĩgwĩtwo thogora nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũkamĩkenera wĩna ciringi 20 peke yake nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu akamata 200 ml na 20 bob ĩno nĩ ingĩrĩte nginyagia matũũra-inĩ ndũrĩ handũ na hamwe ũngĩmĩetha ũmĩage akana nĩ kioski iria ci hakuhĩ nawe akana nĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo nduka iria nene
andũ rĩ handũ ona hamwe ũtegũtũngana na 200 ml au ina shilingi 20 peke yake. Kamata 200 ml na 20 bob kuma kure gwa Coca-Cola. Ukuna shire flavor mihiriga ngũrani kurutia Coke, guthi Sprite, Fanta Orange ndumwe na Fanta Black Currant. Icio ciothe ugiciona duka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro nĩ wa gĩtũmi kĩu. Kamata 200 ml na 20 bob. Coca-Cola Real Magic. Twabe tuigue matemo. Nitwabe tuigue matemo. Ona twacokereria nĩ gĩthaa gĩa kerĩ tugithie na mbere na tabarĩra ya showa showa. Nĩ njĩtagwo Njuguna Irimu. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Mogene Motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 11. Andũ atatũ maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mwena wa Kangai gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kunyua njohi cia ibango. Atatũ mambire mahanyũkio thibitarĩ-inĩ munini wa Njegas itũra-inĩ rĩa Kariĩ Mwea ya ithũĩro, no erĩ macoka mehirwo na matwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Wendio wa njohi ici nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ aikari matongoretio nĩ MCA wa Mbũnjirũ, akiuga njohi ĩno ĩranyuĩrĩrwo matuka-inĩ ma Kangai na rĩu mũingĩ ũrorota thirikari ya kaunti nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana marũa kũrĩ irabu rĩrĩ nayo mbũtũ ya ũgitĩri ĩrĩkanĩte nĩ ĩremetwo nĩ kũhĩtana na arĩa mathiĩte na mbere na kwendia njohi cia gĩkuũ kũrĩ mũingĩ. Na itũra rĩrĩ norĩo andũ makĩria ma 20 makuire mweri-inĩ wa 2 mwaka mũthiru thutha wa kunyua njohi ici. Aretirwo thibitarĩ wa Njegas Health Center na andũ acio maronekana nĩ njobi mekunyuĩte na magĩũka matiuma state-inĩ njega. Koguo njuge nĩ kĩgirĩko kĩnene. Ingĩririkana mwaka mũthiru mweri-inĩ wa 2 nĩ twarĩ na kĩgirĩko gĩa gũthika andũ 17 nĩ ũndũ wa njobi njũragani ĩrĩa yarĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kangai. Ingi kuna thirikari gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩa, kuna nyumba 10, kuna macibũ, kuna Kangai nĩ twabire OCS, nĩ twabire nginya borithi, no nĩ turarigwa atĩrĩrĩ kandi acio marendia njobi kai thirikari remetwo nĩ kũmambĩra mĩtego ya kũmanyita. Nĩ njobi na ĩroragana nĩ ũndũ wa mabaki marĩa makoretwo makĩbeanwo. Wakwa niĩ ngiuga athuri maitũ nĩ tũmatumberagia na gũkũ ona mũngĩrora kuna greens nyingĩ mũno. Maĩ nĩ maingĩ na athuri maitũ nginyagia nĩ matheru. Athuri maitũ maroragwa nĩ njobi ĩrĩa ĩrabakanwa mabaki. Ũgakora njobi nĩ yarugwa mũnyui nĩ waranyito no ũrĩa araruga njobi akathi akabana 320 mũndũ ũcio akarekererio ũyũ egũkoretwo akĩnyua agakorwo arothe-inĩ tondũ ndekĩndũ kĩngĩ. Family imwe itũra-inĩ rĩa Korogoco gĩcigo-inĩ kĩa Rwaraka gũkũ mũciĩ wa Nairobi ĩraikara na ihoru thutha wa ũmwe wao kũgũa rũĩ-inĩ rwa Nairobi ciumia igĩrĩ thiru. Mwĩrĩ wa Emmanuel Mbithi wa mĩaka 40 wacokire kũhata rungu rwa ndaraca ya rũĩ rũu rwa Korogoco na rũĩ rũu mwena wa Korogoco, na igeria rĩa family no kwambĩka mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ ũcio rĩtikoretwo rĩrĩ na umithio thutha wao kũremwo gũkinya ũriku-inĩ wa ndaraca ĩyo. Rĩu makĩenda honge cia ũhonokania kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ aranĩirie na family no gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco na agatũrehera riboti ĩno. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩhumbĩte family ya Emmanuel Mbithi itũra-inĩ rĩa Korogoco Rwaraka gũkũ Nairobi thutha wake gũthererio nĩ rũĩ rwa Nairobi ciumia igĩrĩ thiru na mwĩrĩ wake gũcoka kũhata rungu rwa ndaraca ya Korogoco. Kuna ndugu yangu alianguka kwa mto hii ya Nairobi River akiwa tu anavuka hapo kwa daraja, na since hiyo wakati tumemtafuta for the last 11 days. Family yake itarĩirio na thengia ya kwambĩka mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wake rĩtikoretwo rĩrĩ na umithio, kuona mĩhang'o ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya ũriku wa rũĩ rũrũ. Stephen Mbuthia nĩ mũrũ wa nyina na Emmanuel, na nĩ arĩ family, nĩ arĩ mũtumia na ciana igĩrĩ. Gwa kahinda gaka kuma kuo kwĩ mweri 8 no tũramwetha na nĩtũtũrĩte tũmwethete kuma hĩndĩ ĩyo athereririo nĩ maĩ. Kwa hiyo tũgĩteithania na arata majirani nĩtũgeretie na tũkahoya nginya Sakanda itinga na nĩtwaheirwo itinga rĩu
na rigiuka na rikiruta wira tutigana kumuona. Aikari gicagi-inĩ gĩkĩ maugĩte marekwa kwaya gũkorwo na mĩĩrĩ ĩngĩ hatĩte rungu rwa ndaraca ĩno ya andũ arĩa manathererio nĩ rũĩ rũrũ na gũcoka kwaga. Rũĩ rumire mũkaro wa rũĩ rũkĩingĩra Kware, rũingĩra Kware hau thĩinĩ hena mĩĩrĩ mĩingĩ kũringana na history ĩrĩa tũraigua. Ũguo na ithuĩ nĩtũretĩkia mwana ũcio hau korwo nĩ kwahoteka mangĩhota gũka matũteithĩrĩrie tondũ nĩo mena hinya, ithuĩ tũtirĩ na hinya tondũ handũ hau hatingĩingĩrĩka nĩ mũndũ. Rĩu marendekithia thirikari ya Nairobi hamwe na honge ingĩ cia ũhonokania kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ mahotithia gwetha mwĩrĩ wa mwendwa wao. Tuona ũrĩa handũ hau hangĩenjwo rũĩ rũcokio mũkaro, tuone kana nĩ tũkuona mwĩrĩ wa mwana witũ nĩgetha tũũthike ta bamĩrĩ na nĩgetha tũhurũke na tũiganĩre. Tondũ nĩ handũ Kware-inĩ kĩndũ ona tũrabatara mũno tondũ tũtiamuonire, no twende thirikari ĩingĩrĩre ona Sakaja akorwo na tha o ihinda rĩngĩ mamenye ũrĩa mangĩtũteithia tũkorwo tukiona mwendwa witũ na nĩgetha tũhote gũkorwo tukĩmũthika na nĩgetha ona mĩoyo itũ ĩkorwo ĩkĩiganĩra. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya mũno tondũ rĩu nginya ona ciana icio nĩ ithuĩ twatigĩrwo tũmenye ũrĩa cigũthoma na ũrĩa cikũrĩa na maũndũ marĩa mangĩ mothe irabatara. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Korogoco Rwaraka gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na arĩ thikũ 19 ya kũhũnga arĩa maretha iturwa cia makomishona kamĩtĩ-inĩ ya mĩhaka na ithurano, kamĩtĩ ya wamũrani no ĩthire na mbere na gũikia kabirũ andũ arĩa maikĩtie mahoya mao. Mũtaratara ũyũ wa kũhũnga ũtanyĩtwo ũgatirwo mũthenya wa gatano na nĩgetha timu njerũ ya IEBC ikorwo ikiamurwo. Na ũmwe warĩa mahũngirwo ũmũthĩ nĩ Ruth Angesa ũrĩa warĩ mũramati wa gĩthomo, agĩteterithia bata wa kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ka arĩa macindana ithurano-inĩ na nĩguo gwĩthema ndũgamano ta iria ikoretwo ho gatagatĩ ka ahotani na arĩa matanahotana. Ũngĩ ũhũngirwo nĩ Sadiq Mohamed Bakari, nake agĩtarĩria bata wa ũhũthĩri wa teknolojia kũgacĩrithia kamĩtĩ ĩyo. Said Athman Mtwana nake akĩũria kũgĩe na waragania na nĩgetha mũingĩ ũcokie mwĩhoko harĩ kamĩtĩ ĩno. Elections end and there are those who remain when they are aggrieved, there are those who remain when they are very happy after they are winning. So to make all these people to remain together is good for there to be continuous talks to them. And we need to build structures that encourage trust amongst the various components of IBC, trust between the commission and the management. Also, you require to have several frameworks you meet so that you talk to each other in a very honest manner. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa Round 2. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa Tago Fantas Kirago Kumba Doha Qatar Toho kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo Tago Joki aliye Ndiraje roge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwikania Wanatuwa wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiredia tafarira ya showa Yumagaredi Juguna na karibu maigi Kada dhima ona itatumamenya maundu maigi. Thank you Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kiabu Kabete wa Karoli, Murang'a Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro shesheni ya unduire witu. Murimi wa bebe, waru, oro domwe na bosho. Ihinda ni ikinyu, riu ugitire bosho ciaku ona ringi ciothe ukoragwo kihanda na dawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa bebe, ni turi na dawa cia kurwa na ngũnga kaimana. Kumenya ciegie dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mama Brenda, tufunge biashara haraka. Kwa nini? Juu nataka kudeposit pesa ya biashara kwa bank on our way home. Hii ni bank gani imefunguliwa saa 3 usiku? Kwanza ni weekend. Kuja ni kuonyesha siri ya kudeposit cash kwa bank saa yoyote. Ai Baba Brenda, na kwani siku hizi umeadvance aje? Unaona aje? Sasa kudeposit pesa into your account ni rahisi na chap. With the new Equity Cash Deposit Machine, you can deposit up to 2 million Kenya shillings daily. And guess what? The money reflects instantly into the account. Equity Cash Deposit Machines are available 24/7 and are conveniently located across the country at ATM lobbies. So, whether ni usiku ama mchana, deposit pesa na Equity Cash Deposit Machine. Pesa imeingia! Kumbe siri ya kudeposit pesa ni the new Equity Cash Deposit Machine. Hapa Equity imetuokolea. Equity, your listening, caring partner. Syngenta East Africa Limited riu ni makoroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo oro domwe na tutabi. Kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta, nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wathiomo Muruna kuhana atia ni ndi na uru Wadaro ni wa mbere ni ngwendete muno una ni tondu twacemania nawe ndiaga kuma na kaundu niona kiria njiraga Ngai ni atiriri ndakana gwite mbere yakwa tondu ungigathi iguru ukorio mukwenda guikara nao unjite Riu ri umuthi ndoka no horo wa riri wa andu aya menda maringanagira tondu muiretu ni arenda kuhikio ni kwa bari ya ng'ania ri andu makanjia kumuringira makimuraga kuona andu ni mathukaga meciria kuona ni guciaragwo cio nje mutumia ucio wa kundaigaga daughters in law kairetu gakaringirwo gakaya gukukaga gatiga mwanake and vice versa mwanake akaringirwo metagwo muthoga agatiga kairetu acha muthoga ri muthoga ni muthuri murata wakwa muno na ndahana uguo muthuri etagwo muthoga njui ri ndahana uguo no ritwa no na nginya ugithie kugura ngari hakire mundu kuringagira riu ngari ri na niguo iranyua niguo thibe igeire goro na rikoro wagura broti riu wagure broti wake ukwendaga kugura ngari eguteithagie ne hurage biashara ri self esteem assassinators niguo gakora mundu ucio ri aringirwo ndu ucio kwenda gwika dana wika na hindi iyo waringirwo ri mundu ucio rurungiri mukoringe ucio na kindu kiu ageka uguo weciria kuhanda makorobia na niguo guku mang'ani arahandite maroma na makaiywo guku momaga guku maiyagwo ndungigetha hindi iyo waringirwo ri agathi akenjithia marima gwake urigona mundu urithagia nguku agikwira uria cibaida asa mahana andu matatu ungira mundu nenda kugura matatu ri akwiraga oya eno yakwa itugiite ndikomaga oya eno waigua guo ri ugakiuga ndigukioya yo iramuraga ndikwenda gukua hindi iyo akwira guo ri wiki eno ingi akaruta njeru ukone nengi njeru
o igikoragwo ithuku no no thina ti andu acio thina niwe gukorwo tari na hinya wa gutua itua ati no gikondu no muhaka wambe uriririe na wiri andu ni we uri andu wai wona vision yaku ri go for it brother no mienjere wega nigetha ugitonya thiini wayo tonye na confidence na ni ukona moimirira maguo na gutire kindu kiaga na kia bata wa ndaro thiini wa muturire ta muthingi niguo muthingi nduhuragwo mbica kiria kihuragwo mbica ni kiria kiigurwo ino nyumba yarika yarika ya hakorangi urona mundu ahurite muthingi mbica acha to ni mucungi ni muthingi wothe ri ukoragwo wi mucongi no niguo nyitiriire kiu githaka na ta mucie tari wa ndaro ri muthuri no muthingi aya muthuri no muthingi reke mukono athakarite na ciana no muthingi wao ri ni muthuri ucio wi nyumba riu andu acio magithiaga makiuragaga aria angi ngoro na aria mendaga kuhoya kirira ri woragwo ngoro werwo kindu tikiagwo gatiga kai ni hao ni muthingi wao mundu ni ake nyumba iguru wa muthingi wake rengi wa ndaro niguo athiomo ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Shua. Round 2. Shua. Kwendeka, gutĩĩka na gucanjamũra o kuria wathie. Shua. Bigine no mane kuhara. Bigine no mane kureka. Bigine no mane ritwa inene no ritikĩrĩ mbeca. Shua.
shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie shua shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie shua uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Bigine no mane kuhara Bigine no mane kureka Bigine no mane ritwa inene no ritikiri mbeca Kahiga etagwo riri Akahiga Stone aritagwo ritwa inene no ritikiri naki ritina mbeca ritina cash money na ungikatiri ungikorwo kihitukira hari tuge ta riu rahitukira hari Jeff kana hari Benjamin ri na wenda guikie kanyamuri mundu athia acomorete mihuko ona mihuko ugetua toriganirwo mihuko yothe igakorwo nja ikarora na nja ugacoka ugathii ukiinaga uguo igine no mani ari cukuru ndathomithagia maningi andika atiriri karoka-inĩ gakwa ndareheirwo thĩna mũno. God came from heaven, looked at my work, he laughed gladly, he looked at my salary, he cried bitterly. ati mwathani auma iguru arorire wira waku akiamba agikena muno.
No na musara akiriana kigiriko kinene muno. You see Kenya wira wakuria wira umenyo ko wira. It is true. Nikoro mundu wi handu uritie wira makiria ma miaka 10 na ndari auna. Na ndarori ari wa profession yake. Which looks very normal in Kenya. Kenya ni tukona kaundu kariri ga kumenyera gathina. Tugaikara gathina kauri tugakahitukira over and over gakahana ne routine ni ugagatwika routine tare uri tumathina na mabũrũri maria mangĩ gathina o kauri ugakora ni crisis ona ni karafutithia president ni karatuma president ya thonjerwo atiriri there is a time a prime minister wa UK atigire wira ni tonero niro agepati kwina covid lockdown atina ni kwiritwo covid ri andu ma isolate na matikago mane mari aingi prime minister akioneka mwago-ini wa dashi agithia kiariria press it is with a deep heart that I tender my resignation. Wanyita ati ni tondu ni njikite mugaru no ri ithuĩ turenda ri data prime minister ni gwika atia guku Kenya ri mundu ati agatende hau resignation ati tondu ngale gwika atia guku Kenya ri mundu impeachagwo mani agaturia cira igoti-ini Ginya karikia tamu ito makabara ni maimpizito no ona ni mathie na mbere ona wira Kenya hari tumathina tukoragwo tukuo yani twahanire identity. It is true. Ni gathina kahana ithui a Kenya na ithu tutimaindaga abana tari uri ona jamu ugiuka Thika Road aria mageraga Thika Road ukore thaimwe kuma muthaiga kuma haria kindu savi ukore thaimwe between thaimwe na thaigiri na nuthu ati hau ngari iroka nywe weekdays ri ino ndungikira ngara ugicokia ngari na mucii uge we Nairobi Nairobi kuri ugwati iyo Nairobi ndiraingirika na ngari ungimenya ongoera muthaiga ucoke o mucii uthiuke na matatu ndwiriki ni ga problem ni twakamenyerire na tuikaraga nako sachi that ruga twikire nomo ithuĩ ni tũĩ remwe nginya thaigĩrĩ na nuthu ngari kuma Allsops guka nginya Nairobi town thibidi ni 10 ugekeria ginya no kambia ku blame thirikari ino thirikari ni gututegera tutegera ino turendo tutware ngari na iro acia ngi ni mamenyire wathi na ngari na iro umuthi ni ikurwo na mahiga ona we ugacokia yaku no umuthi uyu ugiuma hothi thibitari public hospital uthie ukore ndagitari ari kuo wirwa atiriri na ni uguthimirwo kahinda uthi hari arabu uthimirwo na result ciume ucokie kwa ndagitari bado umukore na raini ti nene ucoke ume ha wirwo pharmacy ni wandikirwo ndawa mithemba 6 uthi hayo ciothe ungiciwa ai wala tigire bageu itio dawa na abu dathimirwo guku na ni ngutumitwo mbica ndahurwo ndahurwo x-ray ndacoka dauma x-ray ri nderwo ngere kwa MRI ndoima kuo ndathie CT scan na riu ningiri ndina mithaiga iyo na cani yari ha ciothe ya muti iko kitu tondu Kenya ni tuyu undu ndagitari ri ukikora ndagitari gutire labu acha ukikora labu bicha uguthie nja na bicha ri na bicha iyo guthie nja ri uguthie haria ndagitari oiga haria arenda igua kwira atiri kihike alo ndagitari ucio weri etagwo Dr. K Mwangi agakwira atiriri no thie ha kamonjo ni uhuraga wega nicio ciko clear wathie kuria ri ukamwe ati ndatumwe ndagitari wetagwo K Mwangi akamuhuria we kamonjo ani no we
Mathietwo mundu umwe. Nowe nake uyu ri uyu rathimana ri andu je gwita gwatia Kamonjo Mwangi nake ugakora ni Mwangi Kamonjo. Ni muri uraigirwo kaetire ha ahurage mbica kaira guthie maju ungikora ndagitari ugakora ndagitari ari kuo no rabu gutiri ako kwina rabu nacio ndawa ici wandikirwo ri waheo muthemba umwe wa ruo icio ingi ithano kagure yani ni gathina twaikarire nako Kenya tugikara nako nginya tukimenyera mani Kenya ino ri kene wale turorete ri ni hakwigurira nginya cindano na mututu wa plasta ukirinde ukiaga thibitari ukarigwa tiri ukuthiete ukugeithia ndagitari ndauma ndungi kwira atiri haya uraigwa atia ndiraigwa yani uguthimirwo ke labu mundu wa labu ndari kuo uguthio thimirwo okay ugoka ndagitari agathoma resort akwa riu ri resort ici tina ruta kiria ngwendaga au ni ukuhurwo bica ri uguthio thibitari na ugathio ukamurehera agathoma okay riu ni ndona thina hari uri au prescribe ya hali pharmacy ugathi pharmacy ukerwo dawa ici tutie nacio no uthire kugura nja ukugirite ki guku the first place na mundu wa bica ri na mundu wa bica o uria kwirire ri no guo ndagitari acokera guko uthire bica-ini tu uthie ugure dawa nginya bypass ruga no ruria harune riu ri ni tumathina ta riu ri no gukura ura mundu wa Nyandarua angiuma haha ahure ngari mwaki kurite one athi kwao aingira mucii acoka auma na acoka guku Nairobi ri augikiona akimaka aca kuri kiundu kiuru mbere hari kaundu karoka koru mbere niki oya nginya Nyandarua itura riothe riuke yambere mutindikire ngari neo nio no nigathinda twikarire na koru akamenyire ona ruti complainaga abana we are just okay it is no longer a problem twenda guthukira thirikari acha ihi ni ithue ona nginyagia security mani nginya security guthie mani guthie gwa cifu gwikira Land Cruiser irorire tuona atari kihoto gia thigari kwaga gwikira ni kuna kihoto giao no ngiki ugithie wire thigari ati kwina kiundu kwina kuraiyo itu haraiyo na aisha matithiete makwire atiri ije 20 ukatuonyesha ni wapi matagwititie magutari wonaga ai ici thigari irona tari ni muici iyo ndikuingira leo yani tonya mwina riri mwina ga suspense to matigwetete irori ka ukimarora hatiri undu ungi waja ko ni muhikire uiguaga ai ucio ucie ni aranyenda Kajetia maguta menya ni kumenya omuji gutikiagire no rupikarire na rino cio tugikara na rino cio kana he warning ni mutu rafiki agukore thio mahetia ine akuhe warning ndakwitio naki ai ucio gaida mutiga uru nani ona mutu rafiki agiuka ukarumithia 50 roko-ini Ora ujora izire umekira hau thini kama kaya Biblia ukimunengera akaruta meri ona dauma no horo ona ndari mahitio ne ona atitaru muthigari akuria happy driving license niko nayo afade aleta umunengere na si yako ime expire hii ai hapana haiwezi kuwa we kijana hebu enda ulinew hii license ni shilingi sijui hata si pesa mingi sijui ni less than 1000 enda na kesho usipite hapa kwa jage kwa ni muhiki ya ukiwa na muthigari ucio ni anyenda no kama igio ya namba neo shati ni manera keni andu ona manita muthigari ona we muthaka
Leo satire ni hidete kia ekuo. Kwire. Tukikala na tu problems. Tukikala na mathina, tukikala na mathina. Tukamamenyera. Tugatwe ni mutugo. Tuona gatari o mutugo tundu tu. That is right. Tugithi kuria kungi. Aicio ni crisis. Ndageithio. Ndageithio Ari mundu gitwa Pano Wainaina. Agithio ni Njuguna Aruthuri. Agithio ni mundu gitwa Ngige Tigige. Ni mundu gitwa Fantastic Njogu. Oh my god. Agithio ni mundu gitwa Jenga wa Kigosho. Githua Koine wa Kamasharia. Na ningino gwiritwo ngugeithie muno ni mundu gitwa Karuki Mucovi wa Gathambi. Ni gwiritwo ngugeithie ni Kamau wa Speaker. Na heka iritu kagetagwo Shiko. Shiko wa Kimata. Etagwo Airini wa Njiko. Augo geithio kuma kule gutao Subukia Tetu. Nimesalimika sana. Ogeithie Keresho Jenga. Umemsalimu? Nimesalimika sana. Oh yeah. Hali hihi ni unogetio ni kwenjwo ukenjwo ukaigua ati kinyuthi kiu gia kwenja gutari mubango ukaigua ati ndunabashirirwo toria we kwendete kuti kwenjwo ni kwenjanio one hu kuri kwenjwo na kwenjanio ukiroria uhini uri wenjanio amundu macio mothe amangikora ati ni makunogetie ndukaigwitanga hindi ingi ni tondu ni uranyitwo ugeni kinyuthi ni uranyitwo ugeni thiini wa kinyuthi agitagwo Big Cuts Barber Shop kou urenjwo na style iria wendete ukauma kuo wewe mukenu na toguo wika ukauma wina riri mugeni ma aguku kwa Big Cuts uraheo tungata wa kwenjwo guthondekwo uthiu kana facial ugekwo massage na toguo wika pedicure ona nginyagia manicure akou ni kuri na kundu kwega na gutheru ora ningi kuhorerwo ngihuruka ukeigua torio mucie Big Cuts Barber Shop iri hali hetagwo Astro Ridgeways Springs hali suit C9 Big Cuts Barber Shop iri mwena wa Astro Ridgeways Springs suit C9 araniria na Big Cuts kinyozi Big Cuts Barber Shop akuitukira 0112 95 45 24 0112 95 45 24 Atawe wika no masherere thini wa kindu gigwitwo Instagram at Big Cuts at Big no masherere thini wa Instagram at Big Cuts Barber Shop at Big Cuts _Big Barber Shop inatendera hitio kuo no masherere Instagram at Big Cuts _Barber Shop kana Facebook a Big Cuts Barber Shop Big Cuts Barber Shop sharp looks smooth vibe total relaxation apsawa kabisa apchonjo. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be dealing with again. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Kwendeka. Guteka na gucanjamura o kuria wathie Shua. Kiabu Kabete wa Karoli Muranga Digisia Maguru Nyeri Gaki wa Tetu
na mwaikara ihugo ceceni ya ũndũire witũ ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu na marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi nĩ ndakuona ndamenya nĩ wakinya baba iyo rĩngĩra ndacokia ngatho nĩguo nĩ mwene nyaga kũnginyia haha no ngawe niĩ nani ndĩ na ũru awarĩ na maitũ Bethi marĩ o hau mũthuri ti Ngũgĩ wa Kagethe no indo ciake ararĩma nĩguo ndecokanĩire indo ciake wega na no makigĩtwo nĩ Ngai wega nake mongerere matukũ maingĩ nĩguo ndĩkĩmonangage na manangangĩre nĩguo na tondũ tũramenyerete kuonagwo kũrĩa rĩu tũtironwo rĩ kana kũiguo nĩ tũraiguo tũrakĩiguo matũ me bata rĩu rĩ nĩgetha mamenye mũthuri ũyũ wĩ gũkũ rĩ ũyũ nĩ Makungu wa Ngũgĩ irũngũ Makungu wa Ngũgĩ ũrĩa mwĩthaga wa mbarĩ ya Thuo nyũmba ya Kĩbinge ndanjuga ndĩkĩrĩ mũigua ethaga mbarĩ ya Wariũa mũthuri wa rika rĩa Maina nĩguo kuma kũrĩa metumi ndigi magũrũ Kĩgumo iganjo inini ria Gĩthembe no kwa Kahumbu onehu nĩ roko 14 aca nĩ 6 nĩ 6 rĩu rĩ kenjũke haha karwĩmbo ndangĩmenya roko nĩ ndũ icio ndangĩmenya rĩu rĩ no erirwo nĩ ũrahutirie tũkĩaria ũhoro wa mũthĩgi tondũ tũkĩrĩ o mũthĩgi-inĩ ũrahutia atĩ mũndũ nĩ aneo na nĩ wahakwo maguta kamũthĩgi ũrĩ na igongona atĩa ngoimĩire ũrutĩte rĩ athuri maciria rĩ tocio cigũgĩtũma ũkĩhakwo mũkebe ũkiuma kũ nĩ matikuma ngoima-inĩ icio matigũrwo ndukani ona rĩu manduka matakĩrĩ no ngorio rĩu maya rĩ nĩ mũthuri ũrĩa ũkĩrĩ mũkũrũ no ũkĩhingĩtie mahinga rĩ na mũthuri ũkĩrĩ mũrangĩri wa kĩama rĩ o mũthuri nake wakĩretwo mũthĩgi mĩaka ĩngĩ nau nĩ athuri rĩ na ingĩ nĩ maturũkĩtie arĩa mamũneire rĩ to ũgĩkũhakĩra maguta na mbe hario mĩari ya kwamba kwĩrwo ruwe tondũ nĩ woka haha rĩ woka wĩũ mũthĩgi nĩ kĩ na ũrĩkaga atĩa ti ũtuĩke atĩ rũrĩthi ũrĩmenyaga mĩciĩ ya atumia ya athuri arĩa makua kana tu athuri arĩa mekũraihu atĩ ũtuĩke we nĩ ũrĩthiaga kũmahe pole mwĩtethe Ngai itũũra we nĩ wethe Ngai itũũra kana nĩ we mburũka na mũtunyani nĩguo kana iherehere cia kũmburũka andũ kũmeroria gwateti kana wĩcirie atĩ nĩ hĩndĩ gũkiria andũ hau hatirĩ na ũnene wĩnaguo atĩ wa maũndũ ma gĩkawaida ũũ nĩ ũrangĩri wa ũngai na ngomi gũkũrĩra maitho ngerehe ũrimũ nĩ watungumani tondũ nĩ ũndũ wa rongorio na ngoima wahana ta muma anyuithi ũguo nĩ waringithia maringa maũndũ marĩa waringithio kera andũ acio ũrĩa gũticarũrie nyameno kwanja ngiri kana atware kĩrabu ekuona ũrĩa mũthĩgi ũrangĩrĩte na ningĩ wakĩrwo kĩama nĩ kĩ na kĩama gĩtigwo gĩthaka maũndũ maya mothe nĩ worĩraga andũ aya o tora mũnene wa borithi kana wa thigari acimanjithagia oro kĩroko agajambũriri kana mohwo nĩ thũ ũguo ndagagũthekia na kũu atagũthiĩ na kĩmũtĩ kiu ũkuĩte kana agũthinĩkanie rĩu we na nũ rĩririkanagio nĩ cia mũnene wanyu kana ũcio mwene mũthĩgi nũ na mĩciĩ cirogoka ona rĩngĩ mbere ya gũthiĩ kwa mũnene wa itũra rĩrĩkũ ĩta cibũ kana ũrĩa ũngĩ na njĩra nguhĩ mũthĩgi warĩ wa gĩtĩo na tiga rũrĩ rwa gĩkũyũ rũikarĩte ita mũgarũ ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ ikoragwo ciona ũrangĩri wa mũthĩgi ũcio tondũ okorwo nĩ irua rĩrĩ wonaga rĩkĩrwo gĩkũyũ-inĩ ũrĩa ũtongoretie itũra nĩwe wamenyaga nĩ ihĩ irĩkũ igũthiĩ kũrua na ikũrangĩrwo nĩ athuri arĩkũ atonyi ao nĩa na watiri nĩa okorwo nĩ hĩndĩ ya anake kũingĩria kamatimũ mũthuri ũcio no haragĩrĩria na no haragĩrĩria nginya ihinda rĩu nĩ rĩrĩkũ na nĩ ngoima irĩkũ okorwo nĩ mũthuri wa gĩkoma o wa kĩama nĩwe kuo mũtabara wa kũmũthika kana kahurũkio rĩna kana arĩa mahĩtania kĩama-inĩ ona marĩ athuri cira ũcio gũcirwo atĩa no gũtaũrania atĩa no kũrangĩrĩrwo atĩa haya ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa twaria na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ ũhoro wa mũthĩgi na tũtiganĩte naguo niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Topical Tuesday
tugishua shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Aliu thaa 11 tukitia ndagika 46 nĩ kuga ndagika 14 nĩcio itigarĩte mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ kwa Inoro. Nĩ gĩkeno twĩna kĩo kĩingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcũacũa twĩ hamwe. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, na ndũkũigua ndeto icio ciothe nĩ wega tũgũtware kũrĩa gwa Pepsi. Nĩ tondũ gwa Pepsi tũrakũririkania atĩ we are thirsty for more, atĩ nĩ tũnyoteire mũno gũkenera soda cia Pepsi mahinda mothe, ithuĩ hamwe na family, ithuĩ hamwe na arata, tukaigua gĩkeno kĩingĩ mũno hĩndĩ tũgũkenerera soda cia Pepsi. Mwaga wacio nĩ atĩ nĩ ciumagarĩtio nginyagia matũũra-inĩ. Arĩrĩtirĩa tuongaga atĩ soda cia Pepsi cionekaga mataũni-inĩ marĩ maika. Arĩrĩtirĩa tuongagĩrĩra tukoiga atĩ soda cia Pepsi inyuagĩrwo kũraya na matũũra. Harĩrĩ turauga atĩ gũtirĩ handũ ona hamwe utangĩtũngana na soda cia Pepsi iria ciĩtagwo Mirinda, ona kana hihi ũtũngane na iria ingĩ ciĩtagwo Mountain Dew. Ici ciothe ciumagarĩtio nginyagia kiosk o nginyagia loko kũrĩa ithuĩ tũtindaga. Gũtirĩ handũ na hamwe tũtarakenerera Pepsi, tukiugaga we are thirsty for more. Na kwa tũgĩkũruta tũkũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cia kuma kwa Rembesha Maisha. Ciringi 10,000 iria tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria gĩthaa gĩkĩ tũracũa. Twĩnacio mbeca icio kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha, no ti citũ, hapana, mbeca ici nĩ ciaku na tũgũgwĩkĩrĩra o hau thimũ-inĩ ĩyo yaku. Namba yaku ya thimũ nĩyo tũkũhũthĩra tutigĩrĩre atĩ nĩ twagũkinyĩria ciringi 10,000. Tũkũnengera andũ erĩ, o mũndũ 10,000, ũyũ ũngĩ ciringi 10,000. Namba yaku ya thimũ no tũkĩmĩrutĩrio kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhota kũmĩona. Kĩoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũingĩre ha Paybill, ũgũre voucher ya ciringi 100. Paybill number nĩ 525241. Account number wĩkĩre kiugo Inoro. Weterere nĩ tũgũkũnengereria ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha Maisha. Oh yes. Na hii nĩ ũnogetio nĩ kwenjwo nĩ nyuthi itarĩ na mũbango. Ugekora atĩ nĩ ũrenjwo, ũkaigua atĩ ndũnenjwo na ũbacĩrĩri ta ũrĩa ũkwendete, style iria ũkwendete kwenjwo, ũkaigua itirakinyanĩra. Na toguo wika hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kwenjwo, ũkaigua ndũngĩcoka ũgomane na motungata mangĩ ta ma facial, ndũngĩhota gũtũngana na motungata mangĩ ta ma kĩndũ gĩgwĩtwo massage. Ũkaigua atĩ hihi nĩ wenjetwo no ningĩ ndũnatũngana na pedicure ona kana manicure. Macio mothe rĩu nĩ marĩkĩtie gũikio gabiro, nĩ marĩkĩtie gũthondekwo na makaharĩrĩka wega kũrĩa kwa Big Cuts Barber Shop. Big Cuts Barber Shop nĩ tondũ kũu nĩ kĩnyuthi gĩa kĩrathi kĩa igũrũ, kũrĩa ũranengerwo motungata ma kwenjwo, ũgathondekwo ũthiũ kana facial, ũgekwo massage, manicure, ũndũ ũmwe na pedicure. Atoguo wikane hakĩrĩ na handũ hega, na ningĩ hahoreru ũngĩhurũka ũkaigua atĩ kũu hatarĩ nganja we mũciĩ. Big Cuts Barber Shop marĩ harĩa hetagwo Astro Ridgeways Springs. Astro Ridgeways Springs Suit C9. Aranĩria na kana kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnyuthi gĩkĩ gĩtagwo Big Cuts Barber Shop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24 0112 95 45 24, kana marũmĩrĩre Instagram at bigcuts_barbershop, ona kana Facebook Big Cuts Barbershop. Big Cuts Barbershop, sharp looks, smooth vibe, total relaxation. Leo ni dakika 10 tu mbere ya thaa thinacara hwainĩ gũkũ kwa Inoro, na no wega tũkũririkania atĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa Topical Tuesday. Definitely thĩinĩ wa mũtaratara wa Topical Tuesday, na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Rosho. Nimesalimika sana kuma kũrĩa gwĩtagwo Kangari Murang'a. Ajira. Kangari. Nĩkuo kwarĩ kwa Wangari. Kangari. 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 Kangari
Wangari othe makoma umite Kangari. Kyo gwetirwo guo. Na kyo gikaigwa muiretu othe witagwo Uthaya. Kamenya umite ku? Uthaya. Mwanake othe witagwo wa Nyeri. Kamenya umite ku? Nyeri. Muiretu othe witagwo wa Karima. Na kyo umite ku? Karima iguru. Muiretu othe witagwo wa Tetu. Na kyo umite ku? Tetu. Matura macio mothe mari Nyeri. Uthaya kuri wo Uthaya. Tetu ni kuri wa Tetu. Karima ni kuri wa Karima. Wa mathira ndio ya thurukire riu ri ajiroga ngugeithie na ndukugeithika ri hari na kaundu ngoro-ini yakwa ngoretwo ngiyuria kahutaini na atiriri kuri thibitari cie guku Kenya in their hundreds ogo hihi ti makiri ciekaga uguo uyu ni murwaru ni ahurukira thibitari ucio ni akwira thibitari ucio akwira thibitari ucio probably ni accumulated bill ya shiringi milioni 2 arona milioni 3 kana whatever the amount extreme cases ni cithia milioni ikurora 10 ni guthiaga uguo tondu hihi mundu uria ri ni aronekanaga hihi te kuhona nireka uguo ukonekana hihi ni kuhona hihi atia eventually ri mundu uria agacoka gwika atia kuhurukira thibitari iria ahurukira thibitari icio twena discussion iyo na jamba ingi na nira irathire south ahurukira thibitari ucio ri thibitari ri uka withhold mwiri wa mundu uyu wakua ugaikara na mwiri wa mundu ucio wakua o nginyagia milioni ikonekana 7 ne family nigetha makuranie mwiri na milioni iria ki milioni iria 7 na milioni iria 7 ni ukoraga harici 7 ni mari harihite nigetha riu moke gutuika riu ni mafirisi kabiu ri ni mari harihite matigetie 4 matigetie ta 4 ni marihite 3 ukora riu nacio ni irawongererekeire iracoka 7 makoiga atiriri meke fundraising nigetha monekana nimekuona mbia iriku milioni iria 4 makaga hihi makona 400 magekengi makona 300 you see people are utoru already mundu uria ni akuite ri andu matire na wendi munene wa kuruta mbeca iriku alafu ona kaingi ina family ri ageni makoragwo mario aria it is true ukoragwo kazi ni anyu ri urari mugeni wa gitio hindi wengi nowe mugeni wa gitio nowe muteti nowe urari ho nowe iwe ndo ni magithiaga namo magikunderagia nginya kimuhuko na mari na wendi it is true riu ri ugagikora atiriri family iri ari ni irenda muno kuria ciringi milioni 4 iria mari magana maya 7 mahuthairwo magatwara ri ni mahuthika weru ni thibitari tondu nio maigite mwiri uriku because to some extent ri thibitari icio ni thia ugakora ci gikiro kia iguru muno ito ni cironeka atari cingionia mundu uriku ingihota kurigita facility ria mena cio no hiuhe kurigita mundu uriku kuguo ngiriria 700 ri cikahuthika 200 maite anyita cigatigara 5 ma 20 mana ma 20 riu gukorania atiriri cases ta icio ri to begin with ri ni ndireyuria atiriri uhoro wa thibitari kunyita mwiri nigetha igakuranirio na mbeca niguo iurekererio gathikwo ri undu ucio woyagirira atia ni uhoro ukoragwo uri wa kieha muno tondu ndungienda naye mundu wanyu ature ku naguo hoti mwena uyu ungi on the other hand ri ai ndurakureka uthio kamugire it is true na conscience yaku ni rakwira atiriri mahindi ma mundu ucio matiagiriire gutura kundu kuu ni magiriire gutwarwo haria mahagiriire na haria hiwendi wa mundu ucio angirendire gutura on the other hand ri at the back of your mind ri nawe ni uri yuria atiriri mundu uyu ana kono witu ri fiu no nginya tumurehe mucii milioni 4 milioni 7 ri kanona inya indo ciothe na riu gutiri kindu kingiri twe wendia mugunda uyu ri nigetha tuke tumuthike guo ri na ithuĩ twatigwo ku ona tatigo uguo twendia mugunda uyu ri tunengerwo tuge kwa muhiana mugunda na guo ri ndwi ringi na ringi gwikaga uguo tondu we nduri wakorwo ukihura ndawi
mungithie gutha karata ndi ni ndana korwo ndi karata indi miaka mingi muno thimbi muno extensively tiria cia kwiga gwikora kuu thiini kugacagaca-ini cia thimbi. How is the experience? Turikia nguri itagwo nguri na akongoro ndujari teka ni guikia na nie he ciuthi iria ciothe ciĩtagwo gũkũ Kenya rĩ ndigwĩciria he gĩũthi ona kĩmwe itoĩ kamwe ũguo hihi no ngakageni kĩa mũcibi na karima nĩ kĩra saundi ta kĩa mwana twĩrĩ gaka na gaka rĩu ũikie kara harĩa gatakuma harĩa mũcibi ũkwaga kuma wona mauma nĩ marĩo wona waga kuma ukimenya na nje wake ukona mbia wĩcua nĩ kau nĩ kau ugacokera rĩngĩ kanyita ugakunja rĩu icio niĩ noguo ndĩ ndathaka na twarĩhana na ngario rĩu rĩ kiuna ũrĩngĩ okonia mũndũ biũ akiuna nĩgetha anyite ndũgake gũitĩrĩra indo rũĩ utia gakuma karĩa gakutigwo nĩgetha karaku gatigwo hau kau ndĩrakona kau kamũthimbi rĩ kamũthimbi kau rĩ kau nĩko itarĩ ndona no thimbi ici ingĩ ciothe rĩ nĩ ndĩciĩkorete kuo no nĩ atĩrĩrĩ mũngĩnengerwo mwĩrĩ wa mũndũ wanyu rĩ mũthiĩ mũkaũthike rĩ na value gũkũya cia thimbi na atĩrĩrĩ thimbi ĩrĩ mũtugo wa atĩrĩrĩ wĩna ciringi 2,000 ũkarĩo ũgatigwo na ciringi ta 200 watigwo na 200 rĩ ũkauga kuru nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkurĩrwo gũkurĩrwo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu ũkĩninwo biũ wenda gũkuo kue kuru wanyita hindi no warĩo 200 rĩ ũkaririkana irio wendete mũno no ndũrĩ na kĩ ndũrĩ na mbeca koguo mathabu maku rĩ mathabu maku na mbia ciaku rĩ maringana ka wakorwo ndũrĩ ciringi ona ĩno na hihi hindi ĩyo mũgũthaga ĩrĩa uma na 2,000 rĩ gĩũthi gĩgũthagwo 500 tukandi rĩu tũtũ tuge nĩ kandi kana o kĩrĩa mũgũthaga gĩgũthagwo 500 no harĩa watigwo na 200 rĩ na kĩo gĩũthi gĩgĩikarĩ na tiwe wa kiu rĩ gĩgoka thogora wa 200 you know why nĩgetha rĩrĩ icio wĩnacio ciganĩre ka ũndũ ũkũrĩo rita rĩmwe tu tuĩke ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ mũgũnda wanyu rĩ no ũthiĩ ũringane thogora na ngarama ĩrĩa mwĩnayo kũ wanyita mũngĩnengerwo mwĩrĩ rĩ na mwendia mũgũnda milioni 2 rĩ okorwo nĩcio ciuma thirĩ rĩ mwanengerwo mwĩrĩ rĩ mũgũthi kũũtwara kũ rĩu nĩ mwambĩrĩrie ningĩ gwĩciria kũrĩa mũkũwatwara mwĩrĩ mũkũũtwara public cemetery mũkũrĩkĩria Lang'ata mwatwara Lang'ata rĩ mũtinagũra irima rĩu tene na tene that means wona raini yatindĩkwo nginya kũrĩa kĩanda rĩ makĩrutia ningĩ na kĩanda makĩrutia ningĩ ha rũgongo maikũrũkie kĩanda rĩngĩ rĩ harĩa mwathikĩte karanja rĩ nĩ hagoka hathikwo Akinyi kana hathikwo Mwangi kana hathikwo whoever wanyita rĩu rĩ ndiĩ ndĩahota ku understand logic ya atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu niĩ atĩ nguĩte ngũgĩtio biru ya milioni 5 atĩ gwitũ kwendio nĩguo mwĩrĩ wĩinũke ũgekwo atĩa tukuga o hau rĩrĩ rũhurũke tũkendie mũgũnda na tũgũtware o Lang'ata rĩ acio nĩ magĩgũtware o orotio gĩthire nĩ very sensitive it is true however nĩ tũgũkarwa na ũrikari kĩruhanĩri ndarĩ rĩngĩ tũkũbatara gũgaikia kabirũ wege no tũtanagaikia kabirũ rĩ twambe tũigue matemo ma Fidelis hau nĩ ma ona twacokereria gĩthaa gĩa gatatũ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũimo Mũkũrinũ. Good evening.
Njogeni Mutare Inoro FM. Inoro hwaine. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ikundi cia andũ a kwĩrutĩra kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ nyitanĩire na honge cia thirikari kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Olborosat itũra-inĩ rĩa Gathanjĩ, na mũingĩ ũrahinyĩrĩria kana ũrathingatwo gwĩkĩrĩrwo kwa mĩtugo ya ũhandi wa mĩtĩ mahinda-inĩ maya nĩguo kũgitĩra marĩa marigicĩirie, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũcokia riri na gĩkĩro kĩa mĩtitũ matũra-inĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtheru wa rĩera. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũrahinyia ici. Arĩ njĩra ya gũcokia riri mũtitũ-inĩ wa Olborosat ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Gathanjĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, ikundi cia andũ a kwĩrutĩra nĩ nyitanĩire na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS hamwe na thirikari ya kaunti ĩno kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok. Makiria ma mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya kĩmerera 2000 nĩ handĩtwo gũkũ mũingĩ ũgĩthingatwo gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ mĩgũnda-inĩ. At the moment, the forest cover in Nyandarua County is around 26.7%. Nayo tree cover is about 27.1%, which is a very good effort. Not to read by 2032 tuko twina around 36%, which is possible kulingana na wĩrutĩri ũrĩa wĩna thirikari ĩno. Ũrĩa mũĩ twanina mĩtĩ nĩ ithuĩ twenina. Ndina gĩkeno gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ na ta KWS tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha tũgitĩrĩre marĩa matũrigicĩirie na nĩgetha maica maitũ ma rĩu ona marĩa maroka magakorwo marĩ mega. Tukiona nĩ wega tũmethere njĩra nĩguo twambĩrĩrie kũhandaga mĩtĩ, tukamahe nafasi magoka mĩtĩ-inĩ ĩyo makaruta irio cia kũrĩa, magacoka nao nĩgetha mahanda mĩtĩ ĩyo ĩgateithĩrĩria maĩ, ũhoro wa kũgeria mũnyoko wa udongo, kũgeria reduce maĩ tĩri gũkuo twarwo iria-inĩ. CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Nyandarua Simon Mugo marĩ na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Copycard nĩwe Thomas Nderitu makimeneria ũhandi wa mĩtĩ ya mĩbaũ makiuga nĩ cangĩire ũnyihu wa maĩ na njũĩ nyingĩ kũhũa. Kama hiyo lake imezungukwa na eucalyptus trees ambayo ina abstract water instead of conserving water. Ndio sababu sana tunasema tupande indigenous trees. Na tuseme hata hii nyingine ni mbaya, cypress sio mbaya, pine sio mbaya. Ũhoro wa mĩbaũ nĩwe tũreheire thĩna mũno gũkũ tondũ nĩwe nyuaga maĩ maingĩ mũno. Mũbaũ ũmwe nĩgetha ũtuĩke wa gũkũra ũgũkorwo mũthenya ũmwe waneneha nĩ ũkorwo gũkĩnyua ndiramu nyingĩ cia maĩ na ugacoka ugakorwo ati ugathũkia nginya tĩri. Kwa siku ya leo tumeweza kupanda miti 2000 ambayo ni variety, indigenous variety, na tumejumuika pamoja na wanarika ambao ni youths ili tuweze create culture ya encourage wana youth kupanda miti katika eneo zetu. Tabarĩra ĩno ĩrehetwo rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio ona kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio na ũtonga. Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ritana nĩrĩthiĩte na mbere na gũikĩrio mũingĩ matũra-inĩ na mũno ũkabi-inĩ kũnyitanĩra na kũhukia ciĩko cia ngero iria itũngagio atumia na airĩtu matũra-inĩ. Nĩrĩtana rĩa ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũthomithia mũingĩ gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Airĩtu matanyiheire 700 kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte mathomo megemaine na moritũ marĩa maumanagia na ũruithia wa atumia na airĩtu hamwe na ngero ingĩ iria itũngagio ciana cia airĩtu. Nĩ mathomo maharĩrĩirio kwa ihinda rĩa thikũ 3 na marĩa marongoreirie airĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyagia mĩaka 17. Then he put them off. This was signifying that it was an end to FGM and also abuse of women in the community. Ndeto ĩiyũkĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa arũme a rũrĩrĩ rwa ũkabi makiuga ũyũ nĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda magĩtarĩria marĩ na mwĩhoko wa kuona ũgarũrũku matũra-inĩ. We went for blessings from the elders in the communities. Actually it was religious since we had to apply ourselves anointing oil on the head and our stomach and our legs, and also we were blessed
blessed, we were prayed for. There are so many dropouts. Actually, grade 6, 7, 8, Form 1, they are really dropping out of schools. Very little children. Because when the girl is scared, is being told, amka umekuwa mwanamke. Atumia aria matabanagia ciiko ici ende magitiga ni matariirie uguni uria monete. Nadai watoto wengi kama 10 au zaidi ya 20 na kila mtoto 2,200. Sinaona na pesa mingi. Sahi kama Amref anakuja kufundisha sisi, naona kweli ni bure. We have over 700 girls graduating. What does this mean? We are saying girls are embracing education and a brighter future and are saying no to FGM. They are saying no to child marriage and teenage pregnancy. Kwa wasichana wetu tunasema watie bidii masomoni, sababu ndio njia pekee ya kujiondoa kwa dhuluma ya kijinsia. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Metha itu ya mohoro iri mihang'o-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira ya gwithirana wega ikihanda thaa imwe ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaini nundu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Showa. Round 3. Topical Tuesday. Tuge showa. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete nathi. Tabero igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance Group. Muthikiriria itikira nigetha tunyitane kahinda-ini gaka tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciegie ugima mwega witu wa mwiri huria ngwiraga ni kirathimo na ni utonga na riu ningi twina gikeno makiria hamwe ni tunyititwo njara ni CIC Insurance Group na riu uguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Uguo ni kuga atiriri ati hindire wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara itikira ciringi no yaku wigire handu ituike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund na wena muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiini wa thimu yaku kirio gwika itikira ciciarane koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu asha no wongerere kuringana na uhoti waku. Uguthie thiini wa Google Play Store thiini wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Muthenya umuthi ndina Dr. Steven Kairo uria ni gastroenterologist kana kuga ati ni murigitani wa mirimo ya nda na maundu maria tugukorwo tukirora njuri ati arwaru ni mamuragia muno horo wa GERD kana reflux kana kurungurirwo. Dr. Steven Kairo geithika. Ni ndagithika muno niguo wanjira ati reflux kana GERD kana kurungurirwo ni muragia muno ni mokaga mena thina ucio ona gutika magiuka ri matiwi maundu macio ringi ma GERD mauga ndina acidity ni marajira ati haha iguru wa nda ni haheaga nitakumatuga ni marunguragirwo nayo ni nyingi no ndikire nyingi ta IBS meciragia ni acid yawe ingihite nda gakimera acid no iria ti kuingiha nyingi ni acid iria no mwida ya guteithia guthia irio igakorwo ni irathie haha mumero wa irio kambata haha ugacina ho hari irio igeraga hari nyitanite na ndari acid iria kaide kambata ho na ndiagirirwo igathie gucina hau riu iyo nio heartburn iyo reflux no marite heagwo ama ya GERD niguo na hindi
ndĩreyeyumĩria nĩ ndariri irĩkũ mũrwaru egũkorwo nacio. Kiugo kĩrĩa kĩhũthũ nĩ heartburn. Heartburn nĩ tũramenya nĩ kũheaheha igũrũ wa kahaco, ũrĩo nĩ ĩmwe, na nĩ megũkwĩra atĩ ona maita maingĩ ũhota kũmoria kana nĩ mũthenya wakoma, mũndũ akoma ũtukũ rĩ nĩguo ĩingĩhaga mũno ĩkamwokeria, na nĩ ũhũthũ kũmenya tondũ acid nĩ ma liquids na ĩrĩ nda ndĩracina nda, koguo mũndũ arũgamĩte na ikarĩte thĩ maĩ macio ma acid matingĩambata ũguo, no mũndũ ũrũgamĩte ikarĩte yakoma ũtukũ atarĩ na gravity yambataga kinya gũkũ igũrũ kinya ĩkamwokeria nĩ mahĩire ha igũrũ kinya kwĩ mũmero-inĩ. Ũguo nĩ kuga hĩta rĩngĩ ona complain ĩngĩ ũheagwo nĩ mũndũ ũyũ nĩ agire toro na nĩ agire thayũ. Nĩ tondũ ĩkĩmokĩrĩria na matihota gũcoka toro rĩngĩ nĩ ũrĩa ingĩhire. Nĩ kũrĩ arwaru njiguaga mũkiuga atĩ nĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga irritability kana kũrakara, no mũndũ ũyũ ndararakara atĩ tondũ nĩ ithuĩ kana mũrini wĩ haha thĩinĩ wa production arakarĩire, mũndũ ararakario nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũrimũ ũramũgereria. Hĩta rĩngĩ reflux kana ũhoro wa GERD no ũrehe maũndũ ta maya. Nĩ ũrehaga tondũ hĩndĩ hwainĩ nĩ aramenya athiĩ toro ndarĩkoma nĩ ĩrĩmũkĩria, koguo gũikara mathaa maingĩ nĩ agire toro tondũ wokĩra maita maingĩ ndangĩhota gũcoka toro. Rĩu no igũgeria gwĩteithĩrĩria tũmaĩ ameragie tũmaĩ tũhotage gũikũrũkia acid ĩyo kwambatĩte ta kũmĩthambia ikũrũ kenda, no ndĩngĩteithia mũno no hanini, koguo maisha make ũkĩra rũcinĩ mũndũ mũnogu ndanakoma wega, wĩra wake ndĩhota kũruta wega, nĩ mũndũ ona ũngiuga ya temper ndaikaire wega, matiraikara quality of life wega, a quality life. Of course, yes. Ndũkĩreke tũmarigitĩre mũrimũ ũyũ wa kĩũngũrĩra ana reflux kana GERD nĩgetha hĩta rĩngĩ makĩhote kũmenya kĩhonia. Hau nĩho ngũkĩenda kũrĩkĩrĩria tuge tondũ he ndawa tũhũthagĩra njega mũno cia gũtũma acid ĩyo ikahana ta neutralize haha wega, atĩ ona yambata hatirĩ kĩndũ gũcina, makaigua symptoms cia nyiha biũ na maikena, ona gũtuĩka rĩngĩ ti atĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ atĩ waheo ndawa ĩyo nĩ yahona biũ tondũ ũngĩthondeka malaria, no nyende kũgweta kĩndũ kĩmwe haha kĩa reflux. Yes. Mĩaka ta ĩrĩ ũguo rĩ hokĩte mandagĩtarĩ maya metagwo surgeons mageka endoscopy, meka endoscopy rĩ makathi haha harĩa nda na mũmero inyitanĩte rĩ makauga ĩhĩ nĩ hahingũku nĩkĩo acid ĩrambata, makaheta hania. Rĩu andũ aingĩ mena reflux heartburn maikaga endoscopy makerwo mena hania, nĩ aheirwo rĩtwa mabuku-inĩ maitũ ĩtagwo hiatus hernia, makerwo mena hernia. Ũguo nĩ kuga atĩa hernia ndĩheagĩrwo ndawa nĩ gũthĩnjwo thĩnjagwo atĩ mahathĩnje mahanyitanyitie hau haregerete. Rĩu hau nĩho ngũkaga no mwaka ngwete tondũ andũ aingĩ mokaga mathĩnjĩtwo matiagĩrĩrwo nĩ gũthĩnjwo tũngĩamahĩire ndawa maikare wega. Okay, ngatho cia mwanya nĩ tũgacokia ngatho ririkane atĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Wĩna CIC Money Market Fund nĩ tũragũteithĩrĩria kũrĩa mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kwĩgithia kwambĩrĩria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Ucio nĩ Karo Eriko Juma kĩroko tene akĩhingia kĩrĩko gĩa kũrugĩra twana twake gacũrũ torĩa cũcũ wao amarugagĩra. Ararũmĩrĩra mĩtaratara ota ya cũcũ ya kũruga gacũrũ, gũtherũkia maĩ, gwĩkĩra mũtu kahora kahora, gũkoroga, na mũtaratara ũyũ ti mũhũthũ torĩa onaga mamu wao agĩka, na ciana ciĩ hakuhĩ gũkĩra. Mam, hello, mam, nĩũkĩrĩte nĩ njĩkũ nĩ ũtukũ thaa ici na ihenya rĩ, tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ hacũrũ wambagĩrĩria. Ona ndaramenya ũrĩa abatiĩ kũruga. Wĩ hakuhĩ. Atĩ wĩ hakuhĩ, mam, hakuhĩ. Mam, no itherũ tu, wĩna cama, nyongerera ũngĩ. Irio to irio tu, irio nĩ gũbacĩrĩra na kũgitĩra ndũgũ. Soko, more than a meal. Happy Easter kuma ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Tukigomana hamwe na family citũ gũkũngũĩra mambura ma Easter, kũririkana wĩheani mũnene ũrĩa watũheire mwĩhoko ona gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wendo na ciĩranĩro cia kĩambĩrĩria kĩerũ. Inooro FM na family yothe ya Royal Media Services tũramwendithĩria mambura mega ma Easter maihũirwo nĩ wendo, ũrũmwe na wega wa Ngai.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Njorua niwe ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya, na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao, ukaheo ciringi 500 cia kuruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kuruta wĩra utekũrĩha ngombo, na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ukĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mtengo, shujaa ni Toyota Hilux. He, uyu muturire urituhire, mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda bithi, ndire ndirariha nyumba, riu mangwambiriria naku. Mundu wa Ngai ni kwiyaria, kihonia ndina kio kiriku. Cerera Eden Bridge Capital Limited, uheo ngombo cia biashara. No undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri a biashara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance bonds, ona advance payment guarantee. Ni turakuhe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamũkĩre gwa kahinda gatakĩrĩte mathaa 6, na ningĩ twĩna nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba, hũra *237#. Eden Bridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tugakinyanĩria mabataro maku. Showa round 3 Right, riu thinacara hwainĩ tukitie ndagĩka 18 twarĩgua wega mũno tũgĩkũnyita ũgeni gĩkĩ gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya Showa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Na niĩ njĩtagwo Karũigo Mũkũri. Na ndũkũigua ndeto icio ciothe nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior. O nĩ ndageithĩka Ngaruiya. Athi na mbere na kũgoca Mwathani. No nagoca Mwathani. Na rĩu nĩ athiĩte anotch higher thĩinĩ wa ũgoci. Nĩ tondũ nĩ aranjĩrire 2027 ni arona hena ũhotekeku mũnene mũno, niwe ukauga na hapa kwamba nitawahudumia watu asubukia. Kiu ni kioneki kiega mũno. It is true. Ni kioneki kiega na akenyitiririo hau. Na nĩguo nake Ngai akĩigue mĩario ĩyo. Nake Ngai akĩthikĩrĩria ciugo icio. Rĩu rĩ nĩ akiuga geithio mũno. Na wageithio nĩ kairitu kangĩetagwo Leco wa ithe wa Wairimũ arauga ngũgeithie mũno. Na no ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Esther Karanja wa gwa Kairũ. Na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wanya Makĩma. Na ningĩ no ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaura Manchester. Ndageithĩka mũno Mwaura. O nĩ ũguo. Acio othe rĩ gũtirĩ ũmwe ũguo tarauga nĩ enda gũgũkinyeria ngeithi iria ciragwo cia Gĩcĩcĩng'a. Niĩ rĩ ndamageithia. Waciamũkĩra Gĩcĩcĩng'a ũguo. O nĩ ũguo. Mũndũ ona ti kwamũkĩra amũkagĩra ngeithi. Yagĩire ndakwĩra atĩrĩ Njuguna wageithio nĩ Gordoni. Nawe ũkauga ndamũgeithia. Ndamũgeithia. Onehu. Rĩu nĩ wageithio nĩ Ani Ngigĩ. Ndamũgeithia. Nĩ wageithio nĩ Terry. Ndamũgeithia. Na Jimmy Comedian. Rĩki yothe ngwĩre ndamageithia. Othe rĩ mũigĩte ũgeithio mũno. Ndamageithia. Na rĩu rĩ thinacara ina ndagĩka 20. Tondũ thinacara ina 20 rĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twĩrĩgĩte kũnyita ũgeni
athuri moimite kule kwa Green Life Oh, yes. crop protection na twamanyita ũgeni rĩ tukigĩa na mĩario yarĩ mĩega mũno na tũgĩthoma mũno na tũgĩthoma ũhoro mũnene wa mbembe tũgĩkira ũguo tũgĩthoma ndeto cia mboco nĩguo tukĩingaingĩra no tũtigana gwĩka atĩa kũrĩkia gũtiriha nona ningĩ ũhoro wa ũrĩmi rĩ anga ndũrĩ gũtirihwo aca ũhoro wa ũrĩmi rĩ ndũĩ nĩ all the year round nĩ progressive ũthiaga ũguo thiĩte ũguo ũguo ndũngiuga atĩ rĩu nĩ twarĩkia rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ mũthuri ũgwĩtwo Harrison Kareithi wa kuma kwa Green Life Crop Protection nĩguo nĩ acokereirie kũndũ gũkũ nĩgetha tũthomithie twĩre atĩrĩrĩ nginya hau twakinya rĩ nginya hau mbura yakinya rĩ tũgwĩka atĩa nĩ tondũ nĩ tũrendwo one twĩrire kumana na kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi na tũingĩhaga mũno kwa ira tu no tukwaga tu nĩ kũgĩaga mĩrimũ mĩingaingĩ hĩndĩ ya kwĩmbura kwanja wona cia kũmbanĩra indo icio rĩ mundu hau niho uiguaga kuona kĩmera ti kũrĩa na makĩria rĩ ũgakora atĩrĩrĩ atĩ mĩmera rĩ hĩndĩ ya kĩguũ gĩgũtherera rĩ nĩ gĩthereraga na mĩrimũ no gĩthiĩ gĩtambie mĩrimũ kuma rũgongo rũrĩa mĩrimũ ĩthiĩ kũrĩa kĩanda na kwagĩ ũguo ona hihi mbaa na heho the climate tondũ tau kaboco rĩ rĩu kĩahithaga tau gwitũ tondũ nĩ mix crop-aga rĩ tũhandaga mbembe na mboco sometime si hamwe kwa kiwaru hapa na kiwaru gĩa gũitĩka rĩu kaboco rĩ mbembe ya nene harĩ hĩndĩ ya kariũa karĩũka toti kaingĩ throughout the day rĩ gatirĩ kinyia mĩrũri kũrĩa mboco-inĩ na ndũĩ kũrĩa thĩ nĩkuo mboco ĩrĩ rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩngĩ na rĩngĩ ĩkahĩa ndũrĩ wahĩrwo nĩ waru buratha waru ũkahĩa ũkarigĩra mũgũnda maithori ma biũ ndĩakorwo wa kũrĩa waru ũgatuĩka buraki atĩrĩrĩ waru tũrakĩaria ikahĩa ciĩroreire ũguo within a span of 2 hours we umaho ukiuma ugikinya muciĩ warora kĩndũ ta thaa ĩmwe-inĩ rĩ ũgacoka nyũmba thaa ithatũ ũgĩũka aiya ugakora titago waku waru tigatu buraki wothe aginya nĩ ũinamire ũũ na mwena mũndũ arĩragĩra kũuta kana kaji waru ũinamire ũgĩconcede rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũkĩnyitĩte ũgeni mũthuri ũgwĩtwo Harrison Kareithi ũcio nĩ regional manager wa kũrĩa gwĩtagwo Green Life Crop Protection Africa thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central Rift nĩ aingĩrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ twakũgeithia mũno mũndũ ũgwĩtwo Harrison Kareithi nĩ ndageithĩka mũno andũ kĩrĩ oho mũthuri ndĩrĩ o kuo thayũ rĩu wa mbere rĩ nĩ twakena nĩ gũkuona ũcio nĩ ũndũ wa mbere na wa kerĩ nĩ atĩ tũtikĩrĩgaine kuma gũtigana ũndũ kĩrĩ oho wega ndĩrĩ o kuo thayũ gwitũ no kwega kũrĩa kwa Green Life watũkĩria kĩ Green Life no wendia tũrĩ naguo mũingĩ tũgĩtaraga arĩmi one ũguo na arĩmi nĩ maranyita gĩthomo rĩu rĩ kĩmũtugo hĩndĩ ya watua kũruta wĩra rĩ ũkoragwo matũra marĩkũ rĩu we mwene nĩngoo mwena wa Naikuru no ngabaga area ĩtagwo Central Rift Central Rift Manaroko kũrĩa kũrĩmagwo waru mũno gũthiĩ Naikuru gũthiĩ Kiambu hanini ucoka gathi ũguo Naivasha ndĩkĩrĩ o Naikuru one ũguo na kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Baringo rĩu rĩ hĩndĩ twĩrĩgaine nawe mwena mũthuri ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ twarĩ na mĩario ĩhutainie na ũrĩmi na tũkĩarĩrĩria ona nginyagia ũhoro wĩgiĩ kũrĩma mbembe tũgĩikaikũrũka tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrĩma mboco ũguo tũrĩ ndagĩka ĩno rĩ kũringana na ũrĩa njewe hana rĩ na ũrĩa mbura ĩroira rĩ ta tũhutahutĩrie rĩngĩ atĩrĩrĩ ũrĩmi wa mbembe rĩ ũkinyĩte mbembe stage ĩrĩkũ kũndũ kũrĩa hihi kwĩrugarĩ na kũrĩa gũtaũrĩ tondũ aigua Central Rift nĩ kũrĩ na region icio cierĩ nĩ kũndũ tofauti one ũguo reke njuge mbembe thaa ici harĩ erĩ rĩ nĩ kuru wega koguo mbembe nyingĩ nĩ meru na nyingĩ andũ aingĩ nĩ mahũrĩte ndawa ya kũrĩmĩra tiakiugire nĩ gavana mahũra gavana rĩ kũrĩa mweri thaa ici nĩ hĩndĩ marahũra ndawa ya kĩgunyũ iria twetire benzoron na tũkĩmera atĩrĩrĩ benzoron ino agĩrĩire kũhũra mils 2.5 harĩ bombo ya lita 20 nĩgetha ahote kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga tũgĩcoka tukiuga no atukanie benzoron na folia ĩtagwo lavender nĩgetha ahote kũhe mũmera ũcio wake nutrients iria tĩri ũngĩkorwo ũtarĩ nacio na kumania na hau rĩ
tutikirorete kuhura rita ria keri one uguo ni tondu riu ngoga tugaga no nwagire kuhura maita meri na wega wa benzoron ngwiciria ni twariganirwo ni kuga guo hindi iyo ingi ni ati ni uragaga kigunyo kio kiene ne koraga itumbi riakio uguo guko gitarget kigunyo na itumbi riakio benzoron hindi twathigiriria kumihura ri ni turi na condition tondu turore cia riera tugaga wagirire kuhura either rucini kana hwaini kigunyo ni kiugi muno kiriaga utuku uguo rucini ri ukuhura ri kirathie kwihitha hwaini ukuhura riria kireka atia kiroimira kuria tondu kiriaga utuku gitiri ya muthenya tondu igunyo icio ikoragwo iri soft bodied na kuga ni soft bodied ni kumaanisha kingihia ni riua ni gigukua uguo ni kio kihithaga haria gatagati riria riua riara na atiriri murimi nake ni akinyete hindi akeyuria atiriri because ona ni no ndirayuragia muthenya ungi hindi twatuka kuhura ndawa ici cia kindu gigwitwo tutambi hindi twatuka kuhura ndawa cia ria kana ona kuhura folia kuringana na mbura uri irathie ikiuraga iri unpredictable ni muri na stickers ni muri na spreaders kole tuko na sticker itagwo Integra sticker njega muno ihuthikaga kiwango kinini muno tondu ikagira mils igiri kana ithatu hari bobo ya lita 20 nega guteithiriria ndawa yo yothe ndingithambio ni mbura na ni kwinyitirira nginya mathangu-ini na ni kuingira thiini wa mathangu itagwo Integra na Integra ni njega muno ni yakirathi kia iguru na mundu wothe ni njui murimi wothe wanahuthira Integra ni njui ni atwikite murata wayo ni tondu wa mbere ni onete maciaro mayo angihura ndawa ona yure thutha wa ndagika 30 thutha arikia kuhura ndawa yo ndingithambio ako ni benzoron arikia kuhura ona kure thutha ndagika 30 ndawa yo ndingithambio na tukiari horo wigi sticker no ri kwina ndawa murauga atiri ndawa ino ndikae gwikirwo sticker kana ndawa o irio ngikorwo kihura ndawa cio thiria twina cio tuthondekete undu cingingirana na sticker na Integra sticker yothe ni Integra so riria twa ndawa citu ciothe ona ngikorwo ni riku wahura hamwe na Integra ndawa yo ndingithambio na ni kwinyitirira wega hari hari mumera one uguo riu ni weka wega ni guturirikania haria twatigitheirie tukiri horo wigi benzoron na riu ni tutonya atiriri urimi wa kindu gigwitwo vegetables kurutia nyeni guthie kabici vegetable carrot vegetable ni kana ndiri carrot niko kuringana na uri uramiria tauga biu wameruga ni vegetable wameria kau ni fruit oh okay by the way karithi carrot yeku aketuga carrot ni vegetable carrot ni classified vegetable ni fruit na rege tukigira urimi-ini wa vegetables reke juge gutiri muci ona muthenya wa umuthi utarugagwo kabici ngukuma hoho na mimera yo yothe kana miji na ni ndina uhakika muno riria karwimbo kwa marathi gwika uthoni kana no nginya gukorwo na miji kana njahi kana njugu no nginya so nikio umuthi uyu ri ndirenda turore uhoro wa vegetables na vegetables tugucikava kana tugucirora ciri ciothe hamwe tondu wa mbere ri vegetables ni kona tutambi tuthite gukuhaniriria ciothe na tutambi gutwikira group igiri ya mbere ni ria twitaga piercing and sucking kana tutambi turia tunyonyaga mathangu na turia tuongaga mathangu na turia tutafu na irie na turia turiaga mathangu gukaria ithangu turia tunyonyaga mathangu twina ndawa njega muno itagwo billionaire billionaire ina ndawa igiri iria teithagiriria iria igagira thiini wa mumera gatambi gaka giuka kuonga mathangu maya ri gakonga mathangu mena ndawa na tutambi tutu ni ta turia twitagwo aphids ni ume kana hari ingi twitagwo thrips tungi tutonekaga wega na maitho na ni tuingi na ni turagagwo tuothe ni ndawa ino itagwo billionaire na billionaire uri rutaga thrips ni muthemba wa ume ni ketuge ni ta muthemba wa ume no ti ume ni ta nda one kanini makiria na uria gekaga ri twihithaga rungu rwa thi wa mathangu so murimi nikio waigwa tuga ni wega gatumagira sticker nigetha ndawa ino ri wahura ithangu mwena wa iguru tondu ngwiciria tuhuraga ndawa mwena wa iguru ikaingira nginya mwena wa ki nginya nathi na billionaire ri uria ikaga ri ingira thiini wa mumera itwikaga part of the plant kana igatwika imwe ya
nĩ ta thakame ya mũmera ũcio ũguo gatambi gaka rĩrĩa goka kũnyua mathangũ maya gakunyua mathangũ mena kĩ mena ndawa billionaire na billionaire nĩ riũragaga gatambi gaka karĩa gothe goka kahutania na kĩ na mũmera ũcio ũguo nĩkĩo tũrera mũrĩmi nĩ wega rĩrĩa weciria kũrĩma vegetables tondũ nĩ wamenya vegetables nyingĩ rĩ itirĩ goro ũguo nĩ wega ũkarĩmaga profitably kana ũndũ ũgũkũhe faida na ũgagĩtũmĩra ndawa ĩyo ĩtatũ kĩ billionaire na billionaire rĩ nake mũrĩmi akaingĩra wega agakoria atĩrĩrĩ billionaire ekũmĩhuhĩrĩria o thutha wa ihinda rĩigana atĩa nĩ tondũ no uga atĩrĩrĩ ĩthiaga ĩkahana atĩrĩrĩ nĩo maĩ marĩa me thĩinĩ wa mũmera egweterera ihinda rĩigana atĩa gatagatĩ wa ihũra rĩrĩ na ihũra rĩrĩa rĩngĩ because hau nĩho rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ the economic concept ĩngĩagĩrĩra hau frequency ta rĩu ũguo rĩ ũngĩhũra kuma ihũra rĩmwe nginya ihũra rĩrĩa rĩngĩ rĩ wagĩrĩire gweterera thikũ 14 ũguo gũtara wiki cigana wiki igĩrĩ angĩkorwo nĩ matharũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũtuĩte angĩkorwo nĩ kabici rĩ nĩ ũgũkorwo yanjĩrĩria gũkũmba so rĩrĩa wahũra billionaire wĩna guarantee atĩ wiki igĩrĩ kana thikũ 14 nĩ gũkorwo ũgitĩrĩte mũmera waku kumana na tũtambi tũrĩa tuothe tuongaga mathangũ na tũrĩa tuothe tunyitaga mathangũ na gũkũ thĩ tondũ ingĩ twĩhithaga na gũkũ thĩ okay nĩ weka wega tũtware atĩrĩrĩ mũrĩmi wa gĩtũngũrũ na mũrĩmi wa waru na mũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo nyanya na mũrĩmi wa mboga na mũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo nyeni rĩ othe marahũthĩra billionaire nĩ tondũ rĩrĩ wathiĩ nyanya-inĩ kwĩna tũtambi tũu twĩtagwo thrips wathiĩ gĩtũngũrũ-inĩ tuna nĩ tũkorwo twĩ tũtambi tũrĩa twaganu mũno gĩtũngũrũ-inĩ nĩ tũingĩ makĩria gatagatĩ ka mathangũ ma gĩtũngũrũ harĩa ndawa ĩtakinyaga wathiĩ wakoni ta hoho-inĩ tũtambi tũu nĩ tuo tũingĩ mũno na ũndũ ũmwe arĩmi mariganagĩrwo rĩ gatambi gaka getagwo aphids kana thrips he mũrimũ tũsambazaga mũrimũ wa virus na wamenya mũrimũ wa virus rĩ ndũrĩ kĩhonia kamũira mũrimũ ũyũ ũingĩrĩte rĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ mũrĩmi rĩ oke agũrĩre billionaire athiĩ ahũre mũgũnda wake one ũguo na atĩrĩrĩ na kũringana na ũrĩa rĩu kũraura rĩ mĩmera yothe nĩ gũcanjamũka yonekaga ĩgĩcanjamũka ĩgakũra mĩtũkĩ no rĩrĩ mũrĩmi akoiga atĩrĩrĩ ona gũtuĩka gĩtũngũrũ gĩakwa na gũtuĩka kĩndũ gĩgwĩtwo nyanya ciakwa na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ndĩrarĩma nĩ ĩrakũra mĩtũkĩ rĩ ona ria rĩreka ũguo solution ya ria thĩinĩ wa vegetables hana atĩa harĩ vegetables rĩ reke njuge tũtirĩ ndawa ya kũrĩmĩra vegetables tondũ dawa cia kũrĩmĩra rĩ ikoragwo irĩ specific cikoragwo irĩ crop specific o cia mũmera o ũcio mũmera oro ũcio kũrĩ mbembe kũrĩ karati ũguo tũtirĩ na dawa ĩngĩrĩmĩra mĩmera ĩyo yothe aca koguo mĩmera ĩno we wĩta mũrĩmi nĩ ũrendwo ũtwarane nayo o ũrĩa ĩrakũra mũmera ndingĩkwĩra twĩna dawa ya kũrĩmĩra no mũmera wĩtagwo gĩtũngũrũ tũrĩ dawa ĩtagwo commander iria wamĩhũra iria rĩothe rĩrĩa imeru no gũkua rĩkuaga na ĩgakunĩkĩra tĩri nĩgetha no gĩtũngũrũ tu gĩkũmera kũu gũtirĩ mũmera ũngĩ ũngĩmera hau ũguo tiga gĩtũngũrũ kwa kahinda ka mĩeri 3 ta mete rĩngĩ commander na ĩhũthĩkaga kiwango gĩa 50 mils harĩ bobo ya lita 20 okay yes commander nĩ weka wega hau no atũtarĩria wega nĩgetha rĩrĩ nĩ tondũ tarĩu ona karwĩmbo rĩ ngoro-inĩ yake no kwendete kũmenya atĩrĩrĩ mboga-rĩ nĩ cirĩ ndawa koguo mĩmera ĩno yothe ĩno nĩ rĩngĩkorwo ĩna tũtambi rĩ ũrĩhũthĩra ndawa ya kũnina tũtambi nĩguo tũtikae kũgwatia nyanya ciaku kana mboga ciaku no ti ria rĩrĩ ũrĩnina no ti ria no nginya ũrĩmunya tondũ rĩu rĩ tũmĩtaga good agronomical practices no nginya ũhakikishe mũgũnda waku ndũrĩ na ria akorwo nĩ mboga rĩ kaingĩ rĩ ũrĩa twĩkaga rĩ kũrĩa arĩmi mahandaga irĩ ndumanu nĩgetha ria rĩu rĩkaga gwa kũmera na kũrĩ angĩ mahandaga irĩ ndaganu no akamenya atĩrĩrĩ ndahanda irĩ ndaganu rĩ nĩ ngekĩra andũ a gwĩka atĩa akũrĩmĩra one ũguo au nĩ weka wega tũtware ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa foliars kana thumu kana bataraitha iria tũrahũthĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo vegetables harĩ vegetables rĩ ciothe rĩ twĩta green leaf tũthondekete foli ĩmwe ĩrĩa ĩtagũcanganya mũrĩmi nĩgetha athiĩ nduka-inĩ akauga arenda lavender
lavenda ĩno rĩ ũrĩa ĩkaga ĩna nutrients ciothe irĩ balanced cia mĩmera yothe ũguo gĩkorwo nĩ gĩtũngũrũ gĩaku bwana Karwĩmbo kĩu wahũra lavenda ũkorwo balanced ũkorwo hete mũmera ũcio irio iria mũmera ũcio ũrabatara wakorwo nĩ nyanya yaku ĩnayo wahũra lavenda ũkorwo hete nyanya irio iria ciothe reka atĩa ĩrabatara wakorwo nĩ mũmera wa minji tondũ mau nĩ makĩhandaga minji mũno na kĩna ngobu wahũra lavenda ũkorwo hete minji yaku irio iria ciothe ĩrabatara no irio ici rĩ harĩ mĩmera ĩno tugaga nĩ irutaga kĩro harĩ handũ hakinyaga ĩgabatara irio ingĩ ciĩna potassium ya igũrũ na hau rĩ na ithuĩ tugacoka tondũ mũmera nĩ ũhana mwanadamu o kiwango mwana arĩ mũnini no nginya arĩbatara irio hihinya no rĩu mũmera naguo wathiĩ gũtuĩka nĩ wanjia gũkũra kana kũruta kĩro rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũbataraga potassium ya igũrũ mũno na ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa ndamwĩrire kĩro kana rangi wa ũrĩa wonaga karati-inĩ umanĩte na potassium rangi ũrĩa wonaga kabici-inĩ ĩno ya twĩtaga red cabbage umanĩte na kĩ na potassium so twĩta kambuni ya Green Life tugacoka riko gathiĩ tugathondeka dawa ĩtagwo Gold Chance Flower and Fruit ina potassium ya igũrũ mũno ya gũteithĩrĩria mũmera ũyũ hĩndĩ ĩno wakinya nĩ wakũruta kĩro rĩ wamĩhe potassium ĩno ũkũruta kĩro kĩingĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere wakerĩ ũgitĩre kĩro gĩkĩ gĩtigaitĩke na wagatatũ rĩ wĩkĩre matunda macio cama tondũ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũgũre itunda ũkore itunda rĩu rĩtirĩ na cama na kĩrĩa gĩkorwo rĩagĩte rĩ nĩ potassium so rĩrĩa wahe itunda rĩu potassium ya kũigana hĩndĩ ĩrĩa wararuta kĩro nĩ kũmaanisha hĩndĩ ĩyo rĩ mũmera ũyũ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthondeka itunda rĩna cama wakerĩ ũngĩthiĩ thoko ũkore kũrĩa kũthia tukarora itunda akorwo nĩ ta itunda ũgathiĩ ũkoya ũkarora ũrĩa rĩhana na haha nginya kahũa-inĩ ũthiĩ ũkerwo kahũa gaka ithura gaka twara harĩa nĩ kũringana na rangi ũrĩa kenaguo na rangi ũcio umanaga na potassium na rĩu potassium itũ ĩrĩa tũheaga mũmera hĩndĩ ĩyo rĩ ĩtagwo Gold Chance Flower and Fruit nĩ ũhoro mũnene mũndũ gwĩtwo Karĩithi ũyũ twĩnake etagwo Karĩithi Harrison wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Green Life Crop Protection Africa agĩthiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte mahutainĩ na ũrĩmi na we mũrĩmi kĩũria gĩaku nĩ tũgũkĩoya nĩ tũgũcokeria ciũria iria ũngĩkorwo ũrĩ nacio gwĩtũkĩra SMS namba ya 22989 o tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya cũa rĩu gũtũranĩria thinacara ya hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 37 gũkũ nakuo nĩ mũciĩ wa tũgĩra ũtana ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũmatia thiritũ yaguo ya kĩwonjoria na bũrũri wa China ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩrio hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ ũcio na rĩrĩa arĩkĩtie kwambĩrĩria hamwe na marĩa bũrũri wa Kenya ũratanya gũkinyanĩria nĩ ngirimiti ciĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũigithia oro ũndũ ũmwe na wonjoria President atanyĩtwo gũtongoria kĩgomano gĩa kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ga bũrũri wa China na bũrũri wa Kenya na kĩrĩa gĩkũrehe hamwe makĩria ma kambuni 100 magĩcirĩra ciĩgiĩ ũkũria wa wonjoria ũthundũri gatagatĩ-inĩ ka mangĩ hamwe na mangĩ President erĩgĩrĩirwo gũkinyanĩria nĩ kũrugũrio gwa gĩceceni gĩa thũgũrĩ ya macani taũni-inĩ ya Fujian muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra macani ma bũrũri wa Kenya nĩ marĩkinyaga thoko-inĩ ya Asia muoroto-inĩ wa kũhũra njeki arĩmi anini ngorono ya wonjoria rũhonge rwa kũramata ngirigaca na irio nĩruo rwa AFA nĩ rwanĩrĩire gũthengia igoti rĩa ũrehi wa indo kũrĩ iceceni cia kĩwonjoria cia EPZ harĩ ũrehi wa nathi cia kũhihwo maguta kuma mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro gũthengio kwa magoti macio kumanĩte na kũberegenywo kwa watho wa mĩmera wa mwaka wa 2020 na nĩguo ũringane na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũgacĩrithia thũgũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ngorono ya wonjoria
na muthia minister wa kigina John Mbadi ni atafanĩtie mĩario na atongoria akaru a bengi ya thĩ mũciĩ-inĩ wa Washington DC muoroto-inĩ wa gũcirĩra ciĩgiĩ ũkũria wa wonjoria wa bũrũri oro hamwe na mĩeke ya ũthii wa na mbere. Hamwe na angĩ mauma gĩikaro-inĩ kĩu nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kigina Ndagĩtarĩ Chris Kiptoo, gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Kamau Thuge. Bengi ya thĩ ĩtongoretio nĩ Amit Dar hamwe na arũgamĩrĩri angĩ mathurimĩte mũtaratara wa ũkũria ũĩkaine ta 7DPO7 na magatarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩgacĩrithia ũkũria wa bũrũri. Minister John Mbadi akiuga bũrũri wa Kenya nĩ wĩhandĩte na kwarĩra mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga waguo. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Murorete kuinyuothe muiyũĩte ũguo. Tutengenete guthi gwetha ndawa. Nyanya waru na itũngũrũ citũ rĩ, kaitarorete guthira nĩ mĩrimũ. Wona to wakuhira ndawa na ihenya. Mama tutikagethwo naki. Ona ndũke tutwarane nĩguo rĩrĩ. Twĩgitĩre hamwe. Niĩ nĩ ngitĩrĩte mĩmera yakwa. Atĩa ningĩ? Ũgitĩri mwega ũrĩa njĩtĩkĩtie harĩ kũhonia na kũgitĩra mĩmera yakwa kumana na mĩrimũ ya fungus na bacteria nĩ Trinity Gold kuma Green Life Crop Protection Africa Limited. Nĩ ndawa ĩhonagia mĩmera hau na kũmĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya leaf spot, botrytis, down mildew, early blight, fusarium wilt, late blight, rust na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Na nĩkĩ ũtũhithĩte thiri ya maũndũ mega ũguo? Githĩtio ĩno ndĩramũhe ta hiũkai Agrovet mwĩtie Trinity Gold. Ũhoro makĩria hũra 0800 721 495 kana ũcerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Harĩ thiracera hwaĩ-inĩ tũkĩtia ndagĩka 42 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, tũrĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Harrison Kareithi, ũcio no kuma kũrĩa kwa Green Life Crop Protection Africa, ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũthomithia maũndũ matiganĩte na marĩa mahutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo vegetables na rĩu ningĩ tũgĩtanya gũthiathia tũgĩtanya o gũthiathia na kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No mbere no twambe tũgũtware kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi. Nĩ tondũ gwa Pepsi no tũrakũririkania tũgakwĩra atĩ we are thirsty for more, atĩ nĩtũnyoteire gũkenera ona makĩria na soda cia Pepsi, na igũrũ rĩa ũguo hĩndĩ yothe twathĩngĩrĩria gũcanjamũka kana gũcanjamũra family citũ tũreciria ũhoro wĩgiĩ soda cia Pepsi. Ciothe ciumagarĩtio nginyagia nduka-inĩ kũrĩa tũgũraga indo citũ cia mahũthĩro, tũgĩciona na ithimi citiganĩte, tũgũkenera tũrĩ kĩũmbe ona kana hihi tũrĩ hamwe na family citũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twagĩtonya nduka-inĩ tũretie soda cia Pepsi. Pepsi, we are thirsty for more. Ũyũ nake tũrĩ nake hetagwo Harrison Kareithi kuma kũrĩa kwa Green Life Crop Protection Africa. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Kareithi rĩ, nĩ wekaga na gũtũthomithia maũndũ mahutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera, mũhĩrĩga wa vegetables, na hihi ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩcihe kĩndũ gĩgwĩtwo foliar, na toguo wika watũtwara nginyagia ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi. Na harĩ kĩũria ndona kĩũrĩtio haha nĩ mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, etagwo Alex, arauga atĩrĩrĩ, kĩgunyũ kĩa mbembe na nyanya gĩtũngũrũ mwena wa Rumuruti gĩtiraigua ndawa, tũhũthĩre ndawa ĩrĩkũ? Kĩgunyũ kĩa mbembe, kĩgunyũ kĩa nyanya na gĩa gĩtũngũrũ mwena wa Rumuruti
Kigunyũ kĩa mbembe nĩkĩo twĩtire fall armyworm kĩa ngũnga. Kĩu nĩ kigunyũ kĩrĩa kĩa ngũnga. Na kĩu nĩkĩo tugire tũhũthĩre ndawa ĩtagwo benzoron. Nĩ ndawa njerũ na gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte tũrehe ndawa ĩyo nĩ gũkorwo ndawa ikoretwo kuo thoko na igatuĩka igunyũ nĩ iramenyera ndawa ĩrĩa twĩtaga resistance. Rĩu tukarehe ndawa ĩyo ĩtagwo benzoron ĩrĩa ĩna ndawa igĩrĩ ya kuhota kũraga kigunyũ kĩrĩkũ. Kigunyũ kĩrĩa. Na ndawa ĩno ĩtagwo benzoron no ĩkũhota kũraga kigunyũ kĩu kĩa nyanya gĩtagwo tuta absoluta. Na no kigunyũ kĩu ũguo na ndawa ĩyo ũguo yoraga kigunyũ kĩu gĩtagwo tuta absoluta ũgacoka rĩu tũgagĩkũrehera billionaire nĩgetha ĩhote kũraga kiu kia gĩtũngũrũ gĩtagwo thrips. Tondũ thrips nĩkĩo kigunyũ kĩrĩa kĩgia mũno mũrĩmi wa gĩtũngũrũ especially mwena wa Rumuruti tondũ kũu nĩ ngĩgĩthia mũno. Kũu nĩ njũĩ icio nĩcio tondũ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo kuo thrips nĩ igiaga mũno arĩmi a gĩtũngũrũ. Na nikio tuthondekete ndawa ina ũbacĩrĩri mũnene mũno tukarehe ndawa ĩyo ĩretwo billionaire. Okay, na tatwĩre atĩrĩrĩ kwĩna mũrĩmi ũkũragia atĩrĩrĩ niki egwĩkĩra nĩ hihi kana nĩ foliar kana nĩ granular fertilizer ĩrĩkũ egwĩkĩra ĩngĩkorwo ina gĩthimi kĩingĩ gĩa potassium ĩngĩkĩrwo thĩinĩ wa avocado? Avocado no ndĩmwe advice ahũre egatanga Mũrang'a. No ndĩmwe advice ahũre ndawa ĩtagwo Gold Chance Flower and Fruit. Ĩyo ĩna potassium ĩ igũrũ mũno na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũri ũguo nĩ tondũ avocado nĩ ciaraga mũno na ũgakora oguo yaciara mũno nĩ cokaga ĩgeka abortion ĩngĩaga irio cia kũigana ĩgaita matunda mau. Mũmera matunda marĩa wathondeka ũngĩkorwo ndũkũhota kũrera no gũita wĩitaga. So nĩkĩo agĩrĩire kũhũra Gold Chance Flower and Fruit nĩgetha ĩteithĩrĩrie mĩtĩ ĩyo ya avocado ndĩgaite kĩro. Okay, koguo ekũhũra Gold Chance Flower and Fruit. Okay, nĩweka wega. Twĩre atĩrĩrĩ tũrĩrie mũtaaramu atĩrĩrĩ ndawa ya marĩndĩ ya kũmanina biũ ikoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ gũkũ Gatundu South marĩndĩ nĩ maingĩ. Marĩndĩ nĩ ũmoĩ? Marĩndĩ wakorwo ndirahĩtia mũno rĩ nĩ iria twĩtaga chafer grubs na gĩthũngũ. Yes. Na marĩndĩ nĩ tũrehete ndawa ĩretwo billionaire. Ũrĩa mũrĩmi ekaga rĩ rĩrĩa wahanda wako nĩ waru ciaku kana mĩmera yaku hau ũguo gĩtina-inĩ ũkamba ũgekĩra maĩ ũgacoka ũkaringia billionaire ugathiĩ ũkĩhũraga kũ hau gĩtina-inĩ. Marĩndĩ macio mothe no gũkua magũkua na kĩgunyũ kĩrĩa kĩngĩtagwo cutworm no gũkua kĩgũkua. Koguo no mũhaka wambe ũhuhuyie hau ũrahũra. No nginya gũkorwo na ũgunyu hau ũrahũra. Koguo ndũgũthiĩ kũndũ kũniaru no rĩu toguo kurĩte no ũhũre. Ta rĩu kurĩte nĩ kwega mũno. Ta rĩu mũrĩmi no athiĩ ahũre ũguo kurĩte na ekũraga ndawa ĩyo kũingĩra thĩinĩ wa tĩri ya harĩa ĩrĩhutania na kĩgunyũ kĩu no gũkĩũraga ĩrĩkĩũraga. Okay, nĩ wacokia wega kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa kũrĩa Gatundu South. Rĩu tũtware atĩrĩrĩ ũrĩmi wa kahũa. Kahũa kĩmera gĩkĩ kũratuĩka atĩ o kuma Januari gũka ũguo rĩ gatina gwa thogora. Arĩmi a kahũa tirauga marauga gatiriĩte ũru mũno. Na ningĩ nĩgetha mũrĩmi arĩgomana na kĩrĩa ũngiuga quality coffee kahũa ga kĩrathi kĩa igũrũ ga gĩkĩro kĩa igũrũ karĩcoka kwendeka wega thĩinĩ wa thoko local na international. Mũrĩmi wa kahũa egwĩka atĩa? Before tuthiĩte he kahũa rĩ mĩmera ĩyo yothe ya vegetables twagweta nĩ wega kũgweta atĩ yothe nĩ hũragwo nĩ heho especially minji mboco mĩmera ĩyo yothe vegetables na nĩ tũthondekete ndawa ĩtagwo Trinity Gold ya kũhũrana na heho na bado no tũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo Absolute Star ya kũhũrana na kĩmũhu. Ũguo ũngĩgũthiĩ mũgũnda gwaku ũkore kwĩna heho no gũthiĩ ũgũre ndawa ĩtagwo Trinity Gold ũke wĩke atĩa ũhũre. Na wega wa Trinity Gold nginya mĩrimũ ya bacteria nĩ ĩkũgitĩra. Rĩu tũgĩcoka he kahũa rĩ quality ya kahũa ĩthũkagio nĩ indo igĩrĩ. Wa mbere nĩ kĩgunyũ na wa kerĩ nĩ heho. Rĩu twĩta kambuni ya Green Life tũgathiĩ tũgeka research tukona hari igunyũ kadhaa ciko iki affect mũtĩ wa kahũa. Kĩa mbere nĩ aphids. Kĩu nĩ kĩro tugire nĩ gĩkaga atĩa kĩongaga mathangũ. Gĩa kerĩ nĩ thrips. Gĩa gatatũ nĩ mealybugs. Na hari kĩngĩ gĩtagwo stem borer. Na hari kĩngĩ gĩtagwo coffee berry borer. Igunyũ icio especially rĩrĩa kwagĩa na ũgunyu ta rĩu ũguo kũrĩ kana rĩrĩa riũa rĩara mũno no kũrĩko na thĩna wa igunyũ icio. Na rĩu tuthiĩte tugathondeka ndawa ĩtagwo billionaire. Iyo noyo ndawa ĩrĩa mũrĩmi arĩhũthĩra harĩ kũgitĩra mũmera wake wa kahũa kana mĩmera ĩrĩa yothe nayo kumana na igunyũ icio.
na billionaire agwikira kiwango gya 2.5 ml harĩ bobo ya lita 20 na akiririkana nitugire agatukanagia na Integra nigetha dawa inyitirire mathangu ma kahua tondu ungirora mathangu ma kahua makoma mahana ta mari na wax uguo dawa ungihura dawa itari na Integra dawa yo ni guitika na riu tondu niturenda dawa ino iteithie murimi tukauga ni wega ahuthire Integra na uria dawa ino ikaga ingira thiini wa mumera ucio ikuraga aphids yurage mealybugs tuko tuhana ta kena kamurengeti uguo na dawa nyingi itingagira no riu ino billionaire uria thondeketwo ingiaga kuingira through ngothi-ini ya kiunyo giki gakumionga na mathangu konga na mathangu konga kuma mathangu-ini igunyo icio ciothe no gukuigukua wako ni kiria kiu gitagwo coffee berry borer kiu kirathaga mbegu ikaingira thiini na wahura billionaire kigunyo kiu uguo gigukaba ngothi iyo yothe ya kahua na dawa gukaba ngothi ya kahua na kigunyo kiu gitikuona ha kuingirira uguo riria kiriuka kihutanie na kahua kau uguo no gukua gigukua okay na kaega mundu gwitwo Karithi ne gutucokeria kiuria kiu ne tukwamba kuya buriki nini wana tucokereria tuthie onginyagia ikereka ria gutiri hatu na mundu gwitwo Harrison Karithi wa kuma kuria gwa Green Life Crop Protection Africa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Etekia nĩ magomanĩte kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica kuheana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ Pope Mũhurũku Francis. Andũ arĩa macenjirio ciĩga Eldoret rĩu maraikara marĩ na wagagu. Andũ atatũ maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa kũnyua njohi cia ibango Mwea, Kirinyaga. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo. Tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a Inooro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na niĩ the Super Lady mugure wa Karuiro. Itamine rĩa kuharĩrĩria arutwo arĩa marĩ na iheo cia mathako marĩ o mathukuru-inĩ. Rũhonge rwa Kenya Academy of Sport nĩ rũtabanĩtie mathomo ma kiumia kĩmwe kũrĩ anyabari arutwo aya kuma kaunti-inĩ 12 cia gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, irathĩro na rũgongo rwa bũrũri. James Theuri no nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkũria wa taranda thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, akiuga njĩra ĩno nĩ kuhotithia nginyagia timu cia bũrũri gũkorwo na njamba mathako-inĩ matiganĩte ta ũrĩa Theuri wa Bogora tarĩria kuma Nyĩrĩ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Moi Complex mwena wa Nyĩrĩ nĩkuo arutani aya arĩ nĩ anyabara arutwo mathako-inĩ matiganĩte makoretwo makinorwo nĩguo kũmahotithia kuharĩria arutwo mathukuru-inĩ. Rĩu ithuĩ ta Kenya Academy of Sports tũraingĩrĩra hau nĩgetha tũgerie gũteithia na kuona ciana citũ iria ciothe cirĩ na iheo cia mathako nĩ ciateithĩka. John Theuri mũrũgamĩrĩri wa ũkũria wa taranda thĩinĩ wa Kenya Academy of Sports akiuga njĩra ĩno nĩ kũhotithia timu cia bũrũri mĩthako-inĩ ĩtiganĩte gũkorwo na athaki manorekete wega. Timu citũ nĩ igũcenjia. In fact ũndũ ũrĩa tũrenda mũno nĩ tũgĩe na ũteithĩrĩrio harĩ kũ make sure atĩ ciana citũ iria irathiĩ kũ form teams. Coaches aya mathukuru makiuga rĩu nĩ mekũhota kuharĩria arutwo ao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na muoroto wa kũmahambia ngathĩ mĩthako-inĩ ĩtiganĩte. Na nĩ ndeithĩkĩte mũno na knowledge tondũ tene mũndũ arathiĩ o gũkochi ũguo hatarĩ na method, no rĩu thaa ici ndĩna knowledge ya ũrĩa ndĩrĩkoragwo ngĩkochi ciana ciakwa, no bado wana ciana igĩthoma tuhote kũmateithia. Tufa mathako kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo.
Na kio kirabu gĩa Kabati Youth makenanio the Bees kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a rĩu marabatara ũhotani wa wikendi ĩno mbĩtĩka-inĩ ya rigi ya FKF gĩkĩro kĩa Division 1 na Zone A gũkorwo maikĩrĩte mũhuko tigiti wa rigi ya National Super League kĩmera gĩũkĩte. The Bees magatũngana na Kibera Soka arĩ thutha wa kũurĩra Kibera United wikendi thiru na bao 4 hatarĩ macokio ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ gacũmbĩrĩ ka rigi na pointi 54 gũkũ Nyanake cia University wa Strathmore marĩ akerĩ pointi 14 thutha wao. Marafiki FC ya Rware ni akenda na pointi 35 gũkũ Kajiado FC na Young Bulls ya Gĩcũa-inĩ makĩharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte. Na rĩrĩ gĩthurano gĩa kamĩtĩ ya mathako ya bũrũri ya NOC gĩbangĩtwo kana tabanio aramithi ĩno ahũranĩri a iturwa ana amaya kũingĩrĩrio nja kumana na gũkorwo matakinyanĩrĩte ikĩro. Kĩama kĩa mũthako wa tennis nĩkĩo kĩandĩkĩire kamĩtĩ ya IABC gĩkĩenda anaya kũgirio kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo ya kiumia gĩkĩ. Kũringana na gacunjĩ ga 17.3 ka watho wa NOC, president wa kĩama gĩa tennis Andrew Mudibo na ũrora mathaa gĩturwa kĩa Mwandĩki Mũkaru arenda IABC ĩhingĩrĩrie Francis Mutuku ũrĩa nĩ SG wa ihinda rĩrĩ, Anthony Kariuki ũrĩa nĩ mũigi wa kĩgĩna, mũnini wake John Ogola na mũikarĩri gĩtĩ wa mũthako wa beach volleyball Moses Buthia akiuga matikinyanĩirie ikĩro. Kũringana na Mudibo, Mutuku no ũrĩa ũrarũĩra gĩturwa kĩa president wa NOC arĩa maneanĩte rĩtwa rĩake nĩo proposing James Kenani na mwandĩki wa Federation ya ũrũi wa Good David Munuhe etiaikia a kura kuona matirĩ na ũhoti ũcio. Gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ya IBC nĩ ĩratanywo gũkorwo ĩkĩrekereria marĩtwa ma ahũranĩri a iturwa itiganĩte ũmũthĩ. Muthia nja wa bũrũri tũmũrĩke mũhuhu wa thama na thũgũrĩ ya athaki kĩmera agĩgĩthira akũra kĩrabu kĩa Manchester United kĩramereria mata mũthaki wa gĩkĩro gĩa forward akuma kĩrabu-inĩ kĩa Wolves Matthew Cunha ũroratanywo kumagara mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ akĩrekererio na kĩmanjĩka kĩa euro mirioni 62.5. Mũthaki ũngĩ United marahenyũkania nake nĩ mũgwĩmu wa bao kuma Ipswich Town Liam Delap wa ũkũrũ wa mĩaka 22. Nakĩo kĩrabu kĩa Arsenal kĩrerĩka gũkorwo kĩambĩkĩte mĩario ya kũmũgucia mũthaki na forward wa kĩrabu gĩa Sporting Lisbon Victor Gyökeres ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26. Oho nĩ marahenyũkania na winga Nico Williams wa Atletico Bilbao na Spain ona gũtuĩka aronekana atarĩ na bata wa gũcenjia kĩrabu mũthia wa kĩmera. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Ndoro FM. Haya, rĩu tũrĩ ndagĩka ithatũ tu itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ nĩndero ngũgeithie mũno mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo kana towe wika. Mwageithio inyuĩ rĩ hamwe na mũthuri ũgwĩtwo Karĩithi. Mwageithio nĩ Njoroge, mũthuri ũyũ wĩtagwo Njoroge rĩ. Njoroge nĩ ũrĩa mokĩte nake hĩndĩ ĩrĩa kuma kwa Green Life nĩwageithĩka bwana Karĩithi. Na no ngwĩrĩtwo ngũria atĩrĩrĩ, mũrimũ wa CBD thĩinĩ wa kahũa nĩ ũthĩnĩtie arĩmi na njĩra nene mũno na especially akũrĩa gwĩtagwo Gatũndũ. Mwena ndawa yaguo? Mũrimũ wa CBD kana coffee berry disease nĩ tũkoragwo na ndawa yaguo. Ndawa ĩtagwo Absolute Star. Na kahũa karĩa gatagiagwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa CBD no karĩa getagwo Ruiru 11. No kahũa karĩa kangĩ gothe kahandagwo gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ gakoragwo na thĩna wa mũrimũ ũcio. Na ndawa ĩyo nĩ ndawa ĩtagwo Absolute Star, ĩhũragwo na gĩthimi kĩa 10 ml harĩ bobo ya lita 20. Na wega wa Absolute Star nĩ ndawa ya kũhonia na ya kũgitĩra. So angĩkorwo kahũa gaku ti karwaru no ũhũre kũgitĩra, na angĩkorwo nĩ karwaru nĩ ũkũhũra nĩgetha gĩake atĩa kahone. Tena nĩ tũkoragwo na ndawa ĩngĩ ĩtagwo Green Cop. Green Cop nĩ njega mũno na kũgitĩra mũrimũ ũcio wa CBD. Na ũndũ ũmwe arĩmi matamenyaga nĩ atĩ rĩrĩa wahũra Green Cop nĩ heaga mũmera waku immunity ya igũrũ nĩgetha ĩhote gwĩtiria mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩngiumana na heho. Great. Mũndũ gwĩtwo Karĩithi mathaa maitũ nĩ kũinĩkĩrĩra marainĩkĩrĩra. Rĩu nĩ wega ũmenyithie mũthikĩrĩria harĩa mangĩmũruta mwĩta kambuni na hihi we kĩũmbe angĩkorwo mũthikĩrĩria no gĩbatara gũkũria kĩũria na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Wabici itũ ĩkoragwo Mombasa Road harĩa hetagwo Mlolongo. Na no nĩ tũrĩ staff makoragwo ground na marĩ handũ hothe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũrĩ.
na tukoragwo tugaitwo icigo na o gicigo nĩ kĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo kuo na mũthenya wa mũthĩ no nyende kũheana namba yakwa ni 0797 090 396 0797 090 396 kana 0700 129 525 namba icio ciarĩ mũrĩmi angĩhũrĩra no ndĩmũconnect na mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithĩrĩria hakuhĩ nake one ũguo rĩu mũndũ gwĩtwo Karĩithi wacoka kũrĩa kwa Green Life ũririkana gũtũgeithanĩria mũno mũndũ gwĩtwo Karĩithi nĩ ngũgeithania mũno na mũndũ wa gĩthomo ndikio kana nĩ ũkwendete kũria Karĩithi ũndũ o wothe ũhutĩtie na ũrĩmi kana tumagare ndiwe ngire agĩũkania nĩ akanjũkĩra na boria ya mbembe ũhũrane na kĩũndũ kũrĩa rũgongo etha mani ndĩronire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũbebe tũtiarĩ twega ngĩũka natuo arĩ twakũhĩhagia moko ũkĩgarũra ndiume kĩbebe mũndũ arĩgarũraga arĩ o haraya na nĩ kĩbebe kĩega nĩ ũguo na rĩu tondũ ikĩrĩ hande na ikamera rĩu ithĩ toboria rĩu no boria ũkũhũra na ndawa ya kĩgunyũ ĩtagwo Benzeron thank you mũno mũndũ gwĩtwo Karĩithi wa kuma kwa Green Life Crop Protection Africa asante sana nĩ twaigua wega nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe ona ithuĩ nĩ twakena asante nĩ ũnga tũkĩrĩ na ũndũ niĩ ndirona ũndũ ũngĩ tũgĩgũcokia ngatho mũno tondũ rĩrĩ nĩ twathoma mbere na nĩ njũĩ nake mũthikĩrĩria mũrĩmi nĩ athomera o hau rĩu tuge nĩ thengiũ mũno kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie twareana ndũrĩ ũratũtiganĩria thengiũ mũno Ngai atũkinyanĩrie tũgacemanio haha njĩtagwo Karũĩbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra have a good evening na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ twagũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra ona gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro bye bye Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM Etĩkia kũgomana St Peter's Basilica kũheana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ baba mũtheru Francis andũ arĩa macenjanirio ciĩga Eldoret rĩu maraikara na wagagu na andũ atatũ gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa kũnyua njohi cia ibango Mwea Kĩrĩnyaga Wakora njobi nĩ yarugwa mũnyinyi nĩ waranyito no ũrĩa araruga njobi akathi akabana ngiri 320 mũndũ ũcio akarekererio ũyũ egũkoretwo akĩnyua agakorwo arothe-inĩ tondũ ndekĩndũ kĩngĩ magatiga maũndũ ma kaunti ciao o kũrĩa tũĩ kwĩna mathĩna maingĩ magoka kũingĩrĩra kaunti itũ tũramera macugurike na kaunti ciao Watoto wanalia hakuna sahi unga imeisha. Ilibebwa na maji. Mattress imebebwa na maji. Aha mutheru wa mwisho guthikwo thiini wa ihoero riu athikirwo mwaka wa 1903 1903. Amukira ngeithi ciakwa mathainĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a tũkwambĩrĩria kũrĩa Rome na ujumbe wa makardinali matanyihire 60 nĩ magomanire mũciĩ-inĩ wa Vatican nĩguo kwambĩka mĩtaratara ya kũhurũkia baba mũtheru Francis mũthĩ wa Jumamothi na kũringana na wendi wake Pope Francis akahurũkio kanitha-inĩ wa St Mary's Basilica kũu Vatican mũgarũ na baba theru arĩa manatungatana hau kabere aingĩ arĩa mathikagwo kanitha-inĩ mũnene wa St Peter's Basilica na mũthenya wa rũcio etĩkia nĩ makagĩa na mweke wa kuona mwĩrĩ wake na kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica na gũkũ bũrũri-inĩ speaker wa bunge Moses Wetangula nĩ atongoririe ambunge gũcakaya baba mũtheru arĩa mamũtũgĩrĩtie makiuga ararĩ rũri rwega rwa kũhĩmbĩria andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Sam Njũgũna nĩ arathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ici. Thutha wa gĩkuũ gĩa baba mũtheru Francis mũthĩ wa ira mĩhang'o ya meharĩria ma mathiko make nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ kũrĩa athikabu a gĩkĩro gĩa kardinali magomanire mũciĩ-inĩ wa Vatican. Mũthĩ wa ira
muthikabu Kamelego niwe Kelvin Farrell ni aratongoririe igongona ria kurathima mwiri wa Pope Francis na gucoka gwikirwo thiini wa ithanduku. Papa Francesco, rendiamo grazie a Dio. Muthi wa rucio naguo mwiri wa Pope Francis ukerekerio kanitha-ini wa St Peter's Basilica na niguo kuhe etikia mweke wa kuona na kumugira uhoro mbere ya mathiko make muthi wa Jumamothi. Mugaru na baba mutheru aingi an hau kabere, Pope Francis agathikwo kanitha-ini wa St Mary's Major Basilica kuria agakorwo ari niwe baba mutheru wa mugwanja guthikwo kanitha-ini ucio. Uyu ari ni Father Charles Kenyua wa kanitha Gatoreki Diocese ya Nyeri. Na thiini wa wathani wake turaririkania ati baba mutheru ni acerete kanitha kau maita 100 guthie kuhoya ni undu wa gitio kiu kinene kia maitu Maria ri. Baba mutheru arona ni wega athie athikwo thiini wa ihoero riu ria Mary Major. No ihoero riu ri ni ri baba mutheru angi atandatu mathikitwo kuo na kugutiwe wa mbere na ni ndinamatiwe gutwika wa mwisho. Baba mutheru wa mwisho guthikwo thiini wa ihoero riu athikirwo mwaka wa 1903 1903. Na kuo guku bururi-ini giikaro-ini kia bunge, speaker wa bunge ya kibũrũri Moses Wetangula atongoririe abunge ikereka-ini ria gukirana niguo kuririkana uturo wa mutigaire Pope Francis. Abunge makimucakaya ni undu wa winyihia wake oro undu umwe na utongoria wake kuri kanitha. Honorable members, let us be reminded by his example of the enduring power of servant leadership and the call to build bridges and not walls. May his soul rest in eternal peace, and I now ask you to be upstanding. Always remember him as someone who was ready to intervene in matters that really affected the downtrodden. Once again, on my own behalf and on behalf of the Catholic faithfuls, is to say pole and may his soul rest in eternal peace. Pope Francis arahurukire ari na ukuru wa miaka 88. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam. Andũ arĩa marutirwo ciĩga cia mwĩrĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu marenda ũgitĩri wao ũgacĩrithio thutha wa kuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Na ũmũthĩ nĩ megwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Smart makĩenda kwandĩkithia ndũmĩrĩri, no maobitha ceceni-inĩ ĩyo mangathie kuoya riboti ciao na mamatũma ceceni-inĩ ĩngĩ. Na nĩ ndeto ĩkinyĩte nginyagia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩambĩka ũthuthuria wa mwanya wa gũthingata ũma wa ndeto ĩno. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩerĩga kũrũgamia mĩhang'o ya o yothe ya ũrigiti wa gũcenjia ciĩga thĩinĩ wa thibitarĩ wa Medihill mwena wa Eldoret thutha wayo gũkuruhanio na ciĩko icio. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Nikitoka senta nikuja nyumbani, hao watu wananifuata nyuma, mwingine alikuwa mbele, wawili walikuwa nyuma. So mimi venye nilinotice kuna watu wananifuata, mimi nikaruka waya na nikaingia kwa kichaka. Hao watu siwajui, sijai waona hata. Ndio maana leo sasa tumekuja police station Smart kuripoti. Nimehofia maisha yangu kwa sababu nimehama kwa nyumba yangu, nimeenda kuishi mahali ingine, na baada ya kusema hii maneno kuna watu wananifuata na kuwa scared. Ni amwe andu aria matungirio unyamu wa kurutwo higo ciao kaunti-ini ya Uasin Gishu mari ceceni-ini ya borithi ya Smart kwandĩkithia ndũmĩrĩri makiuga ni makoretwo makiamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ andũ matoĩkaine. No ona thengia ya andũ aya gwĩkinya ceceni-inĩ ĩyo ya borithi, maabitha a borithi ceceni-inĩ ĩyo nĩ maregire kwandĩkithia riboti cia andũ acio na kũmoria makandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ingĩ cia borithi. Rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki, harĩa ona amwe mathamĩte mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũgerwo ngero. Mimi ni msasi ya mtoto, natetea mtoto yangu kwa sababu sasa nikikaa nyumbani na mimi ninaenda biashara, ndio huyu mtoto wa kule au nilishe familia yangu, kwa sababu msi ana kazi, mimi sina kazi, mtoto ndio huyu ana nguvu, hatuna chochote. Naomba serikali utusaidie. Mimi sikufurahia na mimi sikupenda. Na nilikuwa napika makoti, naambia Mungu unisaidie kwa sababu mtoto mwenye ninategemea ndio huyu
Sasa hata ana nguvu na yeye tena bado ni mgonjwa. Na kuona ndeto ĩno nĩ ikinyĩte mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, mũmbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur nĩ ũrĩtie makinya marĩa maratacũkio nĩguo gũtigĩrĩra arĩa marutirwo higo ciao nĩ mona kĩhoto. A report on the identity and activities of both local and international criminal syndicates involved in illegal organ harvesting, the protective measures being implemented to safeguard vulnerable populations from illegal organ trade. And number 6, the comprehensive support framework established for victims and survivors of organ harvesting, including compensation, medical care, and counseling services, along with specific rehabilitation programs currently in place. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ James Nyikal augĩte nĩ mambĩkĩte ũtuĩria arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Nyikal augĩte ũtuĩria ũcio ũkuoya thikũ 80 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Andũ atatũ nĩ makuĩte na wangĩ makĩria ma 500 magatigwo matarĩ na ũikaro kũrũmĩrĩra hathara ya mbura nene ĩrĩa yurĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Atatũ aya nĩ mũtumia na ciana ciake 2, rĩrĩ magana ma bamĩrĩ mwena wa mũkuru kwa Ruben matigĩtwo matarĩ na ciikaro. Na nĩ mbura ningĩ cũngĩrĩire gũthũka kwa mabarabara na mĩtaro gũthingwo nĩ gĩko gĩa takataka. Jathani Kamau nĩ arahinya ici. Mũtumia ũmwe na ciana ciake 2 nĩo makuĩte mwena wa Mathare 4A thutha wa kũgererwo nĩ ituĩka kuma na mbura nene ĩrĩa ĩraurire mũthenya wa ira. Aikari maugĩte mũtumia ũyũ arakoretwo ikara nyũmba ĩyo kwa ihinda rĩa ciumia 2 mbere ya mũtino ũyũ kũhianĩka. Tukiwa tu hapo kwa nyumba, mvua ikaanza kunyesha. So tukiwa hapo tukasikia sauti kubwa sana, very big bang. Kusikia nikasema tu ai, mawe imeanguka, watu wamekufa. Nikachomoka inji mbio kukuja kuokoa, nikapata mawe imeanguka, nyumba imebondwa yote chini. Tukaanza, watu wakakuja wengi, tukaanza kutoa jiwe, polisi pia wakafika hapa, tukaanza kungangana na jiwe, tukatuanga jiwe zikatoka, tukapata mama amefinywa chini na watoto 2. Hakukuwa na kichwa haikuonekana. Aikari makimeneria thirikari nĩ kwa kũmarũmbũiya makĩria kwa kũmethera ũikaro thutha wa kũmathamia hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ mwaka mũhĩtũku. Na kwa mwena wa mũkuru kwa Ruben, aikari makĩria ma 500 nĩ mathamĩtio nĩ maĩ na mĩciĩ yao ĩgatigwo ĩtarĩ na kĩndũ. James Mwangi na Margaret Wanja nĩ aikari ya mũkuru kwa Ruben. Wanaweza kukimbilia, ni kuna shule hapa inaitwa EAF na pia hiyo imefurika, na sana wakati kunatokea matatizo kama haya watu wengi ukimbilia hapo, lakini kwa sasa hivi sioni kama kuna mahali pa kukimbilia. Wale watu unaona mtu anahama, watu wako desperate, mtu anaenda kutafuta kama ni kwa ndugu yake, kwa rafiki yake, mahali anaweza akapata. Nililala kama nimesimama tu kwa maji hivi juu sikuwa na mahali kwa kwenda. Hata saa hii bado nasikia homa imeniingia kwa mwili, funga imeenda, mate imeloa, sina hata kitu yenye naweza kula. Nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ya Nairobi kuona mwaka mũhĩtũku mũtino ta ũyũ nĩ wahianĩkire na gũtirĩ makinya matacũkirio. Mwaka jana gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja alikuja mwenyewe na akasimama hapa akaahidi watu watachimbia watu mtaro, sababu the only way out ya hii maji ni kuchimba mtaro, sababu ni maji inatoka all the way from Kenyatta National Hospital, zinakuja na hizo drainage, hazijefunikwa hizo tunnels, zinatoa maji chafu inaingia kwa manyumba za watu. Si jana peke yake, hata hii mvua ya last year ilinidhuru sana. Hii maji si mara ya kwanza imekuwa ikivamia watu, inakuja inaenda, serikali inakuja inasema itashughulikia. Watoto wanalia, hakuna saa hii unga imeisha. Ilibebwa na maji. Mattress imebebwa na maji. Ngeribo Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na andũ 3 maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mwena wa Kangai Mwea thutha wa kunywa njohi cia ibango. Atatũ aya mambire kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ mũnini wa Njegas itũra-inĩ rĩa Kariĩ, Mwea ya ithũĩro, no erĩ mehĩrwo na gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Wendia ũyũ wa njohi ici nĩ gĩkũmithĩtio nĩ aikari matongoretio nĩ MCA wa Mbũnjirũ, akiuga njohi ĩno ĩranyuĩrĩrwo matuka-inĩ ma Kangai, na rĩu mũingĩ ũrorwo ta thirikari ya kaunti nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana marũa kũrĩ irabu rĩrĩ nayo mbũtũ ya ũgitĩri ĩrĩkanĩte nĩ ĩremetwo nĩ kũhĩtana na arĩa mathiĩte na mbere na kwendia njohi cia gĩkuũ. Na itũra rĩrĩ no rĩo andũ makĩria ma 20 makuire mweri-inĩ wa 2 mwaka mũthiru wa 2024 thutha wa kunywa njohi ici. Aretirwo thibitarĩ wa Njegas Health Center
na andu acio maronekana ni njobi mekunyuite na magiuka matiuma state ni njega koguo njuge ni kigiriko kinene ingiririkana mwaka muthiru mweri-ini wa keri ni twari na kigiriko gia guthika andu 17 thini wa kiria kuna nyumba 10 kuna masibo kuna kanga ini twabira OCS ni twabira nginya borithi no ni turarigwa atiriri kanda ocio marendia njobi kaithirikari remeto no kumambira mitego ya kumanyita ni njobi na iroragana ni undu wa mabaki maria makoretwo makibeanwa bakwa ni ngiuga thuri mito ne to matumberagia na gukuona mungirora kuona greens nyingi muno maene meingi na thuri mito nginyagia ni matheru athuri mito maroragwa ni njobi iria irabakanwa mabaki ogakora njobi ne yarugwa munyuine waranyito no uria araruga njobi akathia akabana ngiri 320 mundu ucio akarekererio uyu egukoretwo akinywa agakorwo arothe-ini tondu ndekindu kingi. Reke rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa ĩkũmba mũthingi wa tabarĩra itũ ya ũtaũkuhĩ-inĩ wa ũmũthĩ na bũrũri wa Kenya nĩ ũtacũkĩtie makinya manene mbere harĩ kũhĩtana na mũrimũ wa malaria. Nĩ kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũroragaga namba nene ya andũ aingĩ arĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5 na atumia na makĩria arĩa mohete nda. Na rĩrĩ kiumia gĩkĩ thĩ yothe ĩracũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa malaria. Riboti cia ũgima wa mwĩrĩ cironania andũ milioni 3 nĩ magũmagĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ oro mwaka. Na rĩu aingĩ marĩ na wagagu kũrũmĩrĩra kũrengwo gwa ũteithio ũrĩa thirikari ya Kenya ĩraheagwo nĩ bũrũri wa Amerika kũhĩtũkĩra rũhonge rwa USAID itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Moses Ngigĩ nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũringana na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ, Akenya aingĩ no mathiĩte na mbere na kũrwara mũrimũ wa malaria, na mũno makĩria kũrĩa gũkoragwo na maĩ ma kwaraha ta ngĩrĩrĩba-inĩ cia iria na ndemu, hamwe na mwena wa Mwea, Kĩrĩnyaga kũrĩa gũkũragio mũcere na kũrĩa kwĩrwagĩrwo ingĩ. Ndagĩtarĩ Inyathi Ũkibe augĩte nĩ gũkoragwo na mĩthemba ngũrani ya rwagĩ, no rũmwe tu rũkoragwo na ũgwati wa kũgwatania malaria. Rwagĩ rũrĩa rũkwĩte mbũrĩtaba na rũrĩa rũragaga andũ na rũrĩa malaria maingĩ rwĩtagwo female anopheles mosquito nĩruo carrier ya malaria. Ici ingĩ no rũkũrũme na rũkũnyue thakame no rũtingĩhota kũpropagate malaria rwa kũrĩa kwĩna ũrugarĩ na maĩ maingĩ. Tarĩ maeria marĩa makoragwo kuo ta maeria ta ma coast, ona coast ya kũrĩa gwĩtagwo Kisumu ya Lake Victoria, kũu nĩ gũkoragwo na malaria maingĩ mũno. No rĩu nĩ ũndũ wa transport na ihenya rĩrĩa andũ mathiaga cio ona matatũ cianoneka ikuĩte mũrimũ, ikuĩte rwagĩ rũkehitha kũu mĩrigo-inĩ, rĩu ũkagwatwo nĩ mũrimũ na mũrimũ ũcio ti endemic. Akenya makĩũria thirikari kũhĩmbĩria teknolojĩ harĩ kũhũrana na mũrimũ wa malaria, na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wa Amerika ũreheririe na gũkanja ũteithio wa USAID kũrĩ mabũrũri mothe. Mũrimũ wa malaria na hau kabere nĩ ũrakoragwo ũkĩhũranwo naguo na njĩra nene mũno kũhĩtũkĩra rĩngĩ kĩgĩna kĩu kĩrũmaga kwa USAID. No ningĩ he bata twĩre bũrũri witũ kana twĩre thirikari itũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra Akenya othe marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo nĩ gũkorwo ĩkĩigithia mũno na ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ, ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria nĩguo tũreta research, na mũno thĩinĩ wa ma-university, thĩinĩ wa mathukuru ma medicine. Mũno tũbataire kũgitĩra handũ ha kũhonia. Ũndũ wa mbere twambe tũmenye nĩkĩ kĩrehaga malaria. Nĩ rwagĩ rũrĩkũ rũrehaga malaria, na rwagĩ rũrũ rũkoragwo kũ? Akorwo nĩ rũkaga hĩndĩ ya mbura nĩ tũgerie kũgitĩra drainage, kũndũ guothe kwĩna maĩ me open magĩkavwo na andũ maheo ndawa cia kũgitĩra malaria. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Yes, na nĩ gĩthomo tũgũkorwo tũgĩthoma hwainĩ wa ũmũthĩ tũgĩthomithio ũhoro wa kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ wa malaria, na mũno makĩria ihinda ta rĩrĩ kũraura, ũhoro wa maĩ kwaraha, ũhoro wa gũceha ithaka, nyeki na kũrĩa kũngĩ rwagĩ rwĩhithaga. Nĩ ngwenda ũkuhĩrĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma makĩria, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga kwĩrĩkane atĩ rwagĩ ta rwa kũndũ ta Nairobi kana kũrĩa kũngĩ hihi rũtikoragwo rũkĩhe mũndũ malaria, no wathiĩ kũndũ ta na gũkũ Western kuo ũgakora nĩkuo malaria mehĩrĩirie. Mau mothe nĩ tũgũthoma nĩ amu tũrĩ na mũtaaramu na no tũgũcera kũrĩa hihi gwĩkoragwo na rwagĩ rũingĩ mũno, na nĩgetha tũmenye aikari akuo maikaraga na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha matige kũrũmwo nĩ rwagĩ na matige kũnyitwo nĩ mũrimũ wa malaria. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM.
Gikundi kia ajumbe kuma kaunti ya Kiambu ni moritie maheo wiyathi wa kuruta wira wao wa kunyabara gavana wa kaunti iyo matekuingirirwo. Maugite kuri na abunge na ateti thirikari nene marenda kurehe mugayukano niguo kwagagia thirikari ya gavana Kimani wa Matangi. Riu marakiuria honge cia thirikari rurute wira wacio ciirugamitie kiumbe na ite kuhuthirwo ni ateti. Charles Gikuga Kariuki ni aratariria. MCA emwe kuma kaunti ya Kiambu nimeyumiretie gutetera gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi makiuria maheo wiyathi wao wa kunyabara na kuruta wira wao matekuingirirwo. Skimu ino tondu wa gukorwo abunge itu manageria hindigira makaremo riu majitie kurikurutia runao a National Assembly na ndutigo kuona mundu ta mubunge ugwitwo Osoro ariwe majority whip mena mundu ugwitwo minority leader witagwo Junet Mohamed maratiga maundu ma kaunti ciao o kuria toi kwina mathina maingi magoka kuingirira kaunti itu turamera mashugurike na kaunti ciao ona ni mari kundu mangithie guthurima maundu makuo na gutmatiathurite gavana uria wikuku mathurite gavana wakwa otaniwe maikeirie kura koguo mathi makaruta wira kaunti ciao. Matongoretio ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini ino Godfrey Mucheke. Ma MCA aya marauga makoretwo makigomithanio micemanio ya utuku niguo kuhwo kiuteti na niguo kwamuka gavana wa Matangi makiuga kwena njama ya kumurituhiria wira. Turoria itengo iria ciretwo wira ucio na tunagitio kinene muno nao IACC, DCI na ona ofisi ya prosecution na magoti maitu tumahete gitio kinene muno matigetikire kuingirio siasa-ini metikire kuruta wira wao kuringana na hakira mahetwo thiini wa katiba itu na tukiingirirwo ni thu cianaja muno makienda kuharagania thirikari ino itu ya kaunti ya Kiambu. Ndagika muthia twarikia guikara na MCAs aitu na tweka mathabu othe makihinguka maitho na tukinyitana riu turutaga wira twi kindu kimwe na nikio Kiambu yonete uthii wa na mbere uria yonete. Ona kuri uguo MCA marenda bunge ya Senate kugitira thirikari cia matura iria kuringana na Mucheke thirikari nene ni irageria kuhotomia mirutire ya wira na kurituhiria magavana wira. Remetikiria ati devolution iria twahitukire tomire 2010 tugithie guikia guikiria katiba njeru wira metikire ati devolution itutumite tere kwina maundu mangi maingi maria mekuo ta besha cia fuel levy ta besha cia KISIP besha KUSIP besha cia Froka kwina maundu maingi maria makoretwo mataguthie wega. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tukurekereria kuria Nyandarua na riri mbura nene ethiete na mbere kura miene tiganite. Ikundi cia andu a kwirutira kuma kaunti iyo ya Nyandarua nigete ngwataniro na honge cia githirikari niguo kuhanda miti mutito-ini wa Olborosat itura-ini ria Gathanji. Ni mwandiki witu Peter Mwangi uratutirihira na icio. Ari njira ya gucokia riri mutito-ini wa Olborosat uria ri wodi-ini ya Gathanji kaunti-ini ya Nyandarua. Ikundi cia andu a kwirutira ni nyitanire na ruhonge rwa kuramata mititu KFS hamwe na thirikari ya kaunti ino kuhanda miti mutito-ini uyu thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok. Makiria ma miungura ya miti ya kimerera 2,000 ni handitwo guku muingi ugithingatwo gwikirira handi wa miti migunda-ini. At the moment, the forest cover in Nyandarua County is around 26.7%. Nayo tree cover is about 27.1%, which is a very good effort. Not to read by 2032 tuko twina around 36%, which is possible kuringana na wirutiri uria wina thirikari ino. Toria moe twanina miti ni ithio twenina ndina gikeno gukorwo hamwe na inywe na ta KWS tugothi na mbere na kunyitanira na inywe nigetha tugitirire maria maturigiceirie na nigetha maisha maico mariu ona maria maroka magakorwo mari mega. Tukiona ni wega tumethere ajira niguo twambiririe kuhandaga miti tukamahe nafasi magoka miti-ini ya makaruta irio cia kuria magacoka nao nigetha makonge mahanda miti wega teithiriria mai uhoro wa kugeria munyoko wa udongo kugeria ku reduce mai tiri gukuo twaro iria-ini. CC wa mai na maria maturigicirie thirikari-ini ya Nyandarua Simon Mugo mari na murugamiri wa gikundi gia Copycard niwe Thomas Nderitu makimeneria uhandi wa miti ya mifao makiuga ni cangire unyihi wa mai na njui nyingi kuhwa. Kama hiyo lake imezungukwa na eucalyptus trees ambayo ina abstract water.
instead of conserving water. Ndio sababu sana tunasema tupande indigenous trees. Na tuseme hata hii nyingine ni mbaya, cypress sio mbaya, pine ni sio mbaya. Uhoro wa mifao niwe tureheire thina muno guku tondu niwe nyuaga mai maingi muno. Mufao umwe nigetha utuike wa gukura ugukorwo muthenya umwe waneneha ni ukorwo gukinywa ndiramu nyingi cia mai na ugacoka ugakorwo ati ugathukia nginya tiri. Kwa siku ya leo tumeweza kupanda miti 2000 ambayo ni variety, indigenous variety, na tumejumuika pamoja na wanarika ambao ni youths ili tuweze create culture ya encourage wana youth kupanda miti katika eneo zetu. Tabarĩra ĩno ĩrehetwo rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio ona kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio na ũtonga. Fatĩino FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho muno Peter Mwangi, riboti ĩrĩa gũtũtirihĩra ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro maitũ, na rĩu ngwenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya tabarĩra-inĩ itũ ya ũtaũku. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na muthenya wa Friday ino iroka tariki 25 ni wa ina ni muthenya uria ukoragwo igitwo keheri thiini wa thĩ yothe wa gwicurania ciĩgie murimu wa malaria, murimu uria twi wanoraga andu aingi muno makiria thiini wa thĩ. Na tugicoka guku bururi-ini ni ati bururi wa Kenya ni utacukitie makinya manene muno mbere hari gutigirira ni wahitana na murimu uyu, na otoria tugaga hari murimu wa HIV ona murimu wa malaria ni wakorirwo ukinyiha na njira nene muno makiria kumana na mitaratara iria thirikari yagikorirwo igitacukia unyitaniri-ini na honge ingi cia kiuteithio na cia ugima wa mwiri. Na in fact bururi wa Kenya ni wathondekire njanjo ya murimu wa malaria ikinyitetwo mbaru ni honge ingi cia ugima wa mwiri na cia kimabũrũri, na ni koretwo igitacukia makinya manene okorwo ni uhoro wa kunyagia neti cia kwigitira rwagi ruria twi niruo rukoragwo rugitambia murimu ucio wa malaria. Thikũ icio na ni kwagire maguta ma kwihaka tariu kaingi riria mundu araumagara na guthii handu akona rwagi ruingi mundu ni akua tumaguta twa kwihaka ugakihakana nigetha rwagi rwagiuka rugatwika rwa kurira munungo ucio metagwo mosquito repellent. Na tugakora ati kundu kuingi ona kuria kwi rwagi tariu kihinda ta giki kuraura kwina rwagi ruingi muno ona ni riu guku ndingiraraite humbikite na neti kihinda ta giki tondu utinda ugikaigua kwanja twendete gukaha gutu-ini muno akigamba zzz na nginya ndungikoma uguo. Kihinda ta giki rwagi ni rukoragwo ruingi muno makiria, na ngwicira riboti ino itu no twaigua tukirwo uhoro wa gutheria kuria mai marahite to kou nikuo rwihithaga, uhoro wa gutheria ithaka na ngiri kufieka nyeki na nigetha rwagi rukaga kundu rungikihitha. No uhoro hihi uturigithagia ni ati ni haha kinyire gugituika he rwagi tutiaga kurumwo ni rwagi wi kurio ri rwagi rutiaga guturuma itondu ngitinda wihumbirite rungu rwa neti no ri gibata neti uthiaga ugikoma. No tugakora ati rwagi rwa kundu ta guku Nairobi, kundu ta Mwea kwi rwagi ruingi muno ni undu wa ukuria wa mucere, na itui kuu mai no nginya makoro marahite tondu mucere ugikuragio mai-ini marahite. No ugakora murimu wa malaria ni wacokire thi. Na hoino wa umuthi ni ngwenda turanie ni makinya mariku mau matacukirio gugikinya murimu ucio no wathie thi, na hihi ni mariku mangitacukio muno makiria na nigetha na kuria utigaririre kundu ta guku tana guku Western kuu nikuo murimu ucio ukoragwo wi munene muno. In fact mundu utamenyerete riera ria naku twiragwo ugithie naku wambe umerie dawa na makinya mangi maria ndagitari egututariria ungikorwo ni ura travel kana ni urathie kundu kuikaine na rwagi ruria rurehaga malaria. Na ne matindikaga mundu muno tondu ngithikiriria andu aingi mundu wanathama hihi kuma Nairobi agathie guikara kundu ta Kakamega ni akoragwo na ihinda iritu muno mwiri wake ungikagacira tondu ungikorwo nduri wamenyerana na rwagi ruu rukurume ni rukuigaga thi na njira nene muno
na ũngĩgagĩkinya nĩ kũmenyera. Ũguo nĩ ngwenda tũthome maingĩ megiĩ ũrĩa tũngĩgita mũrimũ wa malaria tũkĩmũrĩkaga mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩtacũkĩtie. No hihi harĩ na ũndũ ũkoretwo ũkĩagagia andũ aingĩ atĩ ũguo ndauga mĩtaratara mĩingĩ na mĩega thirikari ĩkoretwo ĩtacũkĩtie harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Rĩu nĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria ciũria tondũ nĩ tũĩ mũrimũ wa malaria nĩ ũmwe wa tabarĩra iria ciaheagwo mbeca kũhĩtũkĩra rũhonge rwa USAID rũrĩa tũĩ rũkoretwo rũnyihĩirio kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ harĩ tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ. Na rĩu tũkoria kana thirikari nĩ ĩkũhota gũ-sustain kana gũthiĩ na mbere na mĩtaratara ĩrĩa ĩranyitagwo mbaru nĩ mbeca icio ya kũgitĩra mũrimũ wa malaria ta kũheana neti. Na gũkũ mwena wa Mwea nĩ tũkũigua ũrĩa andũ makoretwo makĩheo neti na ũrĩa imateithĩtie. Ũhoro wa ndawa cia kũrigita mũrimũ wa malaria nĩ ironekaga na njĩra ya raithi mũno makĩria na mĩtaratara ĩngĩ teyo hihi gũcoka gũthiĩ atĩa. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Ngwendaga ũnjĩtĩkĩrie twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Mwea tondũ nĩ ngwenda twaranĩrie na aikari akuo. Gũkũ nĩ ndakwĩra nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩ rwagĩ rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũkũria wa mũcere na maĩ marĩa makoragwo marahĩte. No nĩ tũĩ no kũndũ ningĩ gũtacũkĩtio makinya maingĩ gũtigĩrĩra mũrimũ wa malaria nĩ wakorwo ũkĩhĩtanwo naguo. Nĩ tũĩ tene andũ mwena ũcio nĩ makoragwo magĩtindĩkwo mũno nĩ mũrimũ ũcio, no thikũ tũrĩ mũrimũ ũcio rĩu ndũkoretwo kuo, na no twende kũmenya hihi nĩ makinya marĩkũ matacũkirie kana mahotaga kwĩgitĩra mũrimũ ũcio wa malaria na njĩra ĩrĩkũ. Noguo kũnjĩtĩkĩria nyambe nyitanĩre na Johnson Mũrĩithi atũnyitithanie na aikari a Mwea na nĩgetha tũkorwo tũkĩamba kũigua kũu ũrĩa andũ makoretwo magĩikara na ũrĩa marahota kũhũrana na mũrimũ wa malaria. Karibu sana Johnson Mũrĩithi. Ndakunyita na njĩra yagĩrĩire Findere Swanga kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo akorwo gũtaria mũthenya ũmwe tũkorwo tũkarĩrĩria ciĩgiĩ malaria, muthenya wa gukungwira kuvura na malaria muthenya wa thi. Ukiririkanaga ati kaunti ya Kirinyaga ni imwe iria ikoragwo ikigumiro ni murimu wa malaria tondu guku ni ukorwo gwikurio mucere kwa wingi. Ndinage ndeke makoro magitambura kwa marito tego fodo kwa Kamau. Njitaga Anastasia Wangithi kuma Kirinyaga. Karibuni. Guku mwene mukorwo mukigumiro ni murimu wa malaria. Ungiuga atia kwa ivinda rĩrĩa ũkĩririkanaga gwatĩ covid gwakoragwo na tukerago wathi mũndũ oneka mũrimũ wa malaria na no twarĩkanĩra wagĩ. Thĩna tukorwo mũnene atĩ malaria matũrĩte na mũndũ mwĩrĩ na wathi mũrĩngĩ ũkaĩrwo ndũrĩ na malaria na ona rĩmwe ũgakĩrigwo kũhũthĩra ndawa irĩkũ kama umeambiwa una malaria na ugonjwa unatuzidi tu. Ndaranyitwo nĩ mũrimũ wa malaria na nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩka nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩheo nginya neti thĩinĩ wa Mwea County na tugateithĩka muno mwena-inĩ wĩgiĩ mũrimũ ũcio. Twathi thibitarĩ twathimwo tũkerwo atĩ malaria nĩ mekirwo research na makĩgĩa na ũndũ wa gũthira. Rĩu twĩragwo Mwea atĩ gũtirĩ malaria. Ũndũ ũcio makorwo mũkiuga nĩ mwĩrwo gũtirĩ na malaria, nĩ muonete kana kuna ũgarũrũku ũrĩa wakorwo na malaria tene na ũrĩa gũkorwo kwa ihinda rĩrĩ? Omane atĩ malaria ti maingi muno ũrĩa kwarĩ tene, yalipungua kiasi hata kama ingali iko na reke njuge nĩ tũteithĩkĩte toguo mwari agweta na gũteithio na neti icio cia tũteithagio nacio. Drainage nĩ akoragwo problem makĩria nĩ ũndũ wa maĩ gũstagnant, maĩ makaravaga na magatake wrong na istoshe mĩgũnda kũrĩa tũrathiĩ no ũraciarana na gũtwarana na maĩ. Nĩ mũkorwo mũkĩamũkĩra neti gũkũ na mũciĩ mũthagĩra atĩa? Nĩ tũkoretwo tũkĩamũkĩra neti nĩ tondũ nĩ tũheagwo rĩngĩ thutha wa mĩeri 3 tũkaheo neti na nĩ tũciĩkĩraga gwitũ mĩciĩ tũkamba tũgacianĩka tondũ nĩ twĩragwo nĩ irabatara kũnina mathaa 24 nĩgetha ndawa ĩrĩa ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa neti ĩtigatũ affect. Ũguo neti icio nĩ itũteithĩtie mũno na mĩciĩ itũ tũgaikara twĩna thayũ nĩ tondũ nĩ twagaga gũkĩrĩkanĩrwo wage nĩ ũndũ wa kũhũthĩra neti icio. Tugaciara kana ikambo gĩtanda-inĩ na reke njuge ikoragwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩa tũrĩ. Cio ta tene ũrĩa twabinyĩrĩrĩkaga nĩ malaria nĩ rwagĩ rũingĩ hata kama rĩrĩa tũtathiĩte toro. Rwagĩ no rũtũrĩaga bado no tũgitagĩrĩra twagĩthi toro, lakini wakati ingine no rũragĩtũrĩa.
etanjira tiri mwikaga atia tariria mukiburana rwagiru tondu neimba waku riengia bota gukorwo kwina mai bakorwo ni matwika stagnant although ni murakivutana ti mwikaga atia nigetha mukapata gutithania mubana ta community tweka tukageria ku drain mai mau tukageria gutheria compound icio na kunyibia ginya ngiriria tuirigite nacio cia its life isi rugirwa wa mawana na tukariaria tunapunguza tugacoka githaka kiria kiku protein tunajaribu kufieka ndegetha rwagiru rutigako na kundu gwa guciaranira mwikaga atia ringi gukorwo remo na majirani maku kana ma neighbors nitugiaga na undu wa gutheria drainage iria cikwo tugaci drain nigetha rwagiru rutigaciarane kuria kwina ithaka andu magatheria kana kuria kwina mai andu makadrain mai macio nigetha andu maitura tugia na thayo tugukorwo na drain kida drain ciaga twacitheria nigugukorwo gutari na rwagiru ingi thiini wa micii itu nyonaga mundu guku andu bikara makiburaga rwagi na rubi utuku ange mangira ngijagia bakubi makoro makigura micinga gicagi-ini ici citu nyurona tuthiini gatagati ka migunda ya mucere na rwagi ni ruingi muno mwigaga atia kuburana rwagi ruru otho ni murakiboneti ni tugeria gugakia tunyamu twita tu mosquito coil o tura tuko tu yani healthy no do to breathe the small dog well na of course ona wakamunde tia tigage gukaba the whole area kara kaboka area kanini na sana na tuikarete ginya metha-ini kana twija tuko especially tuzo na tutubota kwirigiriria tugeria kwirigiriria twaingira tukamundia ka mosquito niguo tuona ka at least ni ukubwa no tiate no la rupunguite bile tututaithika ri mundu aingira gitanda-ini ni ati ni tukoragwo na thina mwingi ni tondu riu ona tuikarite nja mundu uria akoragwo na freedom mundu ungikorwo nayo tondu ni kwambia kurika although ni tugite tumaguta turerwo ati ni tupungucaga rwagi tumaguta tuu twatwibaka ni tuiguaga atirisi riu ni urabota guikara nja kana ugaikara nyumba kana ringi kumuithira mururagia agakwira wakia ubani uyu ati ni ukuingata rwagi ruu koguo rimwe ni tugitikagia ni tondu ni tunyamu turia turakiheo twa kukigitira riu ni tukigeragia kuhurana na rwagi ruru na njira teyo ya gukiro na tugagitikia ati ni tugugiteithika uko na utaru twambia kurima taru ni turarima season ithatu tukarima kimara kimain tukarima mucoka na tukarima off season riu ni kuonania mai mau maturite tuite kwi mai ugu rwagi no ruraciarana na immediately twagetha off season tugekira mai ma kwambiria kimara once again ugu rwagi kupungua ni ngumu no akigua Finderesi wanga mani wa mathira makoragwo na aikari amwe makivura na murimo wa malaria rengo cokeri mwaro kuma guku gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kiriga studio mwena wa Nairobi njitagwo Johnson Mureithi. Asanti ni ngatho muno Johnson Mureithi mwena aikari acio a Mwea na nitwakena ni kuigua ati murimo wa malaria ni wa cokire thi pio mwena ucio wa Mwea na twakena ni kuiguona ni mukoragwo mugi supply ona neti cia kwigita ona mitaratara ingi mugikoretwo mugika ya gutigirira mutina kirumwo ni rwagi ruu ni twero uhoro wa koiro ona gutwika muthuri ucio ni atwira yo ningi tijega muno tondu gatogo kau ningi kaya kurehera mathina mangi ma mwiri nake mutumia ucio atwira uhoro wa tumaguta turia ngukugweteire twitagwo mosquito repellent mundu ehakaga muruke wa mosquito ya kuhiriria ikora ihenya na ni magitwira uhoro wa uria tukugite gutigira gutire mai ku micii-ini mararaha uhoro wa gutheria ithaka iria ikuhiriirie micii kurenga nyeki uhoro wa kunyihia ngiri na ni ngatho muno no twakigua mitaratara iria mugikoretwo mugitacukia gutigira murimu ucio nduna ni wakorwo gicoka thi tondu na thirikari ikirutaga wayo ona we gwiraga wina itemi ndungieterera thirikari igwikire mothe ni thirikari ni gukuhe neti na hihi ngikihotithio no iheage arimi acio nginya tumaguta tu no nawe no nginya utigirire ni wa maintain utheru na weheria maundu maria makirehaga rwagi gukuhi na gwaku. Asante sana ni nguoya thimu imwe kana igiri no ndona na kwa SMS ukinjira ati taru John irauga ndi ha nie tuthome na nigetha tukorwo tugitaukirwo thirikari ni heane neti cia kuigana niguo kuhitana na rwagi kama ukuma kuria iria ndunyu ya Chege. Haya, watu wapewe net na wale wagonjwa wapate madawa. Ucio nake ni mutheki wa Kiajata nake
he mundu ngwanjira hindi teno kwina mbura rwage ni ruingi muno rurarara rugitugia ni mahau ngekira mukonde ni ruingi muno mahinda ta maya. Reke njoe thimu njigue we gwaku uragiririria rwagi na njira iriku. Hi. Hello. Daddy. Yo. Where was ya? Ndi mwega muno my brother. Hi. Mundu no. Ai. Ehe. Eu dia cia terere. Ehe. Eu horo ati horo gari na ndiraigua ta thimu turaigua na wega. Reke ngerie kuoya ngemwe njigue kana line yake kiuma na thina. Hello. Hi. Hello. Yay. Hello. Hi. Wakamano kuma Kirere. Yes, wakamano kukwanyu rwage ni kuri. Uko rwage ni rukoragwo kuo. No tiro ingita mwena wa Maragwa. Aha. Maragwa ni kuo kwe rwage ruria ruingi muno tondu ni thi gwe guku ni iguru hanini. Koguo rutimugiaga kuu. Utimutozia muno no ni tuteithagio kigumo twa andu aria mena ciana nini na aria aritu ni maheagwo neti. Aha. Riu andu aya akuru nao ingimera tondu no marakiheo mbeca ni thirikari mundu akageria kugura neti ya rwagi tondu ruria kuo niguo nigetha andu matige kurwara malaria merutire na guthengia mai ma makoragwo marahite guku nja angĩ tũcuba-inĩ gũkũ mĩciĩ niguo na nigetha twĩgitĩre mũrimũ ũyũ wa rwagĩ tondũ no twagĩtarĩrio hau nĩ rũrakorwo rwĩ rũritũ mũno. Sawa sawa, nĩ ngatho mũno wa Kamano, nona nĩ mataro maku mega. Asante. Nĩ ngatho na ndikuoya gĩtoo nĩ ndĩenda kũrehe ndagĩtarĩ Ngigĩ kuma kũrĩa Maragwa agĩtũtarĩrie makĩria ciũrĩa tũngĩgitĩra na ona kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akinye atĩ nĩ anyitĩkana na mũrimũ wa malaria. Mwangi wake arutara studio njĩra thirikari nĩ kĩrĩa gũthomithia andũ ũrĩa mangĩgitĩra. Panel wa inaina wa Karatina University akauga nĩ ngatho kũrĩ Inooro nĩ gũtũthomithia o muthenya. Asanti sana. Njĩtĩkĩria rĩu tũnyitanie na Joseph Wachira nigetha atũrehere ndagĩtarĩ Ngigĩ tondu nĩ tũkwenda gũthoma maingĩ ta rĩu mũndũ angĩenda kuoha thabarĩ athiĩ kũrĩa gũkona malaria maingĩ rĩ agĩrĩirwo kwĩgitĩra atĩa, nĩ kĩndũ ekũnyua kana nĩkĩ egwĩka, na ekũnyua mbere kana ekũnyua thutha wa gũcera. Karibu sana Wachira mwina ndagĩtarĩ. Fidelis, nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma gũkũ mwena wa Maragwa, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na gĩtĩo kũnyita ũgeni ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ kuma thibitarĩ-inĩ wa Maragwa. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku Inooro hwainĩ ndagĩtarĩ Ngigĩ. Thengiũ mũno Wachira wa Inooro, amarĩtwa njĩtagwo Dr. Stephen Ngigĩ, Deputy Director of Medical Services kuma kũrĩa Murang'a County. Na hihi tũkĩambĩrĩria malaria makoragwo magĩtambio na njĩra ĩrĩkũ? Ũrehagwo nĩ protozoa ciĩtagwo Plasmodium. Plasmodium nĩ kũrĩ mĩthemba ĩna, nĩ kũrĩ Plasmodium falciparum ũrĩa ũĩkaine kũrehe malaria marĩa complicated ta cerebral malaria kana algid malaria kana malaria marĩa makosaga tropical pulmonary syndrome kana marĩa mangĩkosi malaria na severe anemia. Nĩ kũrĩ mosquito transmitter Plasmodium vivax, Plasmodium ovale na malaria hii nĩyo yonekaga kũrĩa mwena wa Western Highlands iria ci west of the Rift Valley kana kũrĩa Turkana. Female Anopheles mosquito nĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ mũno kũrĩa Western region na Coastal region hakuhĩ na Victoria orodo na kũrĩa Western Kenya. Kwĩndĩ kwĩragwo rwagĩ rwa kũndũ ta Nairobi, Mwea, Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ rũtingĩkorwo rũgĩtambia malaria ĩndĩ mĩena ĩngĩ ta na kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri o hamwe na kũrĩa Nyanza ũkaigua kũu nĩ rũkoragwo rũgĩtambia malaria na njĩra nene. Hihi no ũhote gũtũthathaũrĩra gĩtũmi? Nĩũndũ ũrĩa gũthĩmio kũraiga mbura nene mũno, ndĩgacoka gũkaga riũa inene, gwatuĩka kaũndũ kau nĩkarabĩba gũkũra kwa mosquito ũcio wa Anopheles
Anopheles stephensi niliona najua ati yuko Nairobi na mwena wa mwea ukikoragwo muno na female Anopheles mosquitoes ile transmitaga malaria na mundu urauma hihi ta Nairobi uguo agithimie neno igumagirwo ni malaria na njira nene agirirwo gukorwo agithaya na njira iriku na agirirwo gwithaya rini atanakinya kana akinya kuwa guthiaga mwega gukorwo kindu gitagwo intermittent presumptive treatment kana korwo na dawa icio cia malaria kugitira kuronekana ni immunization niwega andu kumenya ni kuri vaccine ya malaria itegoretwo ni thirikari nyitanĩire na CDC na arĩa angĩ World Health Organization vulnerable groups nĩmakoretwo makĩheo vaccine ya malaria the 5 the sickles, pregnant women, andũ mena mũrimũ wa cukari, high blood pressure, renal disease, connective tissue disease, cancer patients. Ũhũthĩri wa mosquito repellent gel nĩũteithagia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũtravel ũkehaka ciĩga cia mwĩrĩ iria itahumbĩrĩtwo nĩ nguo nĩgetha hĩndĩ ya mosquito ũyũ gũka ndũkahote gũkũrũma tondũ waigua hena mũrukĩ ũcio wa repellent muteithio ta wa USAID uria onaguo wakoragwo ukirua na malaria hihi uhoro uyu ugukorwo ukihutia Kenya na njira iriku ni wega andũ aitũ kũmenya atĩ mũrimũ wa malaria nĩ tũkoretwo tũhũrĩte mũno na ũgacoka na thutha na effort ĩyo ndĩrĩ handũ ĩcenjetie the average Kenyan family nĩ wega kũmenya atĩ nĩ kũrĩ malaria vaccine nĩ kũrĩ ndawa iria cikoragwo cikĩheanwo kũrĩa mathibitarĩ-inĩ cia kũgitĩra andũ kana cia gũthondeka malaria ta artemisinin ona quinine nĩ ĩhũthĩragwo na icio ingĩ ngwetete ta Parudrin na nĩ kũrĩ thibitarĩ citũ nĩ equipped na laboratory test cia kũhota gũ-pick out malaria parasite modern tests iria irekwo nĩgetha kũmenya mũndũ wĩna malaria na agathondekwo narua na family na makiria muno iria cia gikiro gia thĩ guoka nĩ kĩmbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmenyerera na njĩra ĩrĩkũ guoka nĩ ũhoro wa rwagĩ na makiria muno hĩndĩ ĩno kũraura na kwĩna heho rĩrĩa tũkĩũĩ nĩrĩo rwagĩ rũkoragwo rũgĩtamba na njĩra nene nĩ ũndũ wa mbura ũguo ĩroira nĩ itũmaga mosquito ũhote gũkũra na nĩ waigua kwĩna mutations cia Anopheles stephensi ĩrĩa ĩratuĩka nĩ ĩraspread malaria ma Plasmodium falciparum ningĩ ũhoro ũguo ndagweta wa gũspray kũrĩa kũrĩkorwo na stagnant water ũcio nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo mũno na gũkiria bushes iria ikuhanĩrĩirie na mĩciĩ kana macukuru kana kũrĩa andũ mangĩrwara mũrimũ ũcio thengi muno ndagĩtarĩ na Fidelis utakorwo na kĩũria kĩngĩ ngũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Asante sana Wachira mwina ndagĩtarĩ Ngigĩ na nĩ ũndũ arĩa mekũragia mũndũ agĩ-travel kana akĩoya thabarĩ gũthiĩ kũrĩa kwĩ malaria maingĩ twerwo no unyue dawa no ũthecwo njanjo ĩyo ya developirwo nĩ thirikari ya Kenya ũnyitanĩri na honge cia kĩmabũrũri na no wĩhake maguta mau tũreta mosquito repellent gel kana oil. Asante sana. Njoroge Junior Photos arauga the Ministry of Health should supply more nets to hospitals, riparian areas and in slums where needy families are in dire need of them. Asante sana kuliwe wothe wanyitania nani hwaini wa umuthi thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ no twathoma kaũndũ. Ngatho cia mwanya kũrĩ Moses Ngigĩ, Wachira Joseph ona Johnson Mũrĩithi nĩ ngũcoka wona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Hello Johnny. We mwega. Wetagwo John yo. Wetagwo John Mburu. Na nĩ gĩtwa mũturu wa mũirũ na ndĩragwetha kuma kwa Inoro. Wĩ mwena ũrĩkũ? Na nĩ ũraiguĩka mũthuri kagetie tũmatukũ mũrathime na tũmatukũ. Mĩaka 88 itaitia. Ngai arogathwo. Rĩu ndakũhũrĩra tondũ nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kware mbeca. Na rĩu ndakũhũrĩra gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million. Amina ũthiaga kanitha kũ? PC kũrĩa Gĩtengera. Kajiado yes.
na Kiserian. Thank you and God bless you na gwike maundu mega. Amen amen amen. No cione bwana Johnny Bro 1.5 million wa muthuri murathime oikangetie matuko ena miaka 88 na ni aririkanwo ne mwathani. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩnjĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 241. Gũra voucher yaku o rĩu kugerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩnjĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 241. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungithini kuria tiga okomboka watara expenses ya production uragutingiria kindu kiegega gukira basmati maito meri na mburi cia Hampshire na rutha istumi na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twigugu Kirinyaga na ndirenda kumurika uhoro wa kahua twiguku thiini wa thothaiti ya Mutira na guku thiini wa thothaiti ya Mutira mwaka muthiru kwari bara mwaka muthiru kwari nyitanyitano na gitumi ni tondu kahua ni karihitwo na njira njuru muno ona factory iria yarihite uru muno thiini wa Kirinyaga factory itagwo Kiagundu yumite guku Mutira gwagikinya hau ni makorirwo makieheria management iria yariho na gugiuka urugamiriri mweru na riu rate ni ireketie kuma na ndirenda kuga urugamiriri ni kindu kia bata. Njitagwo Maina wa Murage na ni chairman wa Mutira Farmers Cooperative Society no muthi ni twaruta rate tukoragwo na ithei mugwanja na factory ria atongoria ni ya Kagumo na ciringi 148 na mang'otore 8 kithei kiu kingi gia keri ni kia Mutwira na 141 na gatururu tukathie mugaya ni oyuma namba 3 yaruta na 138 na king'otore kimwe na gatururu gikathie Mutitu na 127 na 15 cents tukathikarie na 123.70 ngorano igoka 119 ikarigia na Kiangundu na 115. Riu uhoro niguo cio ati factory iria tongoretie guku Mutira ni factory ya Kagumo na irarihire na ciringi 148 na mang'otore 8 jokere 148.80 ici ni ta ciringi 149 hari oro kilo. Undu uria ingenda gutariria na njuge niguo tumite hihi meke wega ni uria marakoretwo makigaya mbeca tondu o factory maraheaga murimi 95% mbeca iria ciendetio ni gicunji kia 95% igakinyira murimi. Ni wega wambe umenye kwanyu hihi ri murarengagwo percentage iriku na niki. Ni njui kundu kuria gukorwo na mathina maingi ma ukorwo makirengwo gicunji kia 20 na marihwo gicunji kia 80 no guku Mutira ni waigua mararihite na 95% noguo twaiguire riria twari kuria mwena wa Gacatha. Tareke twarie na chairman. Chairman, mwaka muthiru ri guku kwari bara. Mwaka muthiru ni kwagire na thina munene ta Kiangundu yenyewe yarutite na ciringi 52 na arimi aku ni makuire ngoro muno aingi makimunya kahua ni makiwa matigukenda ringi no tukimahe mwihoko riria twokire twi bodi njeru gucenjia monere wa kahua na nikio umuthi uyu tura celebrate ati ni twahota gucenjia rate ya ciringi 52 kinya 115 an improvement ya gicunji kia 120 kuma rate ya last year. Ni wega njuge ona nie ta mucwe kuri hindi ndiratwaraga kahua gakwa guku na ndimwe waria makurite na magakura eka 3
igua haha tukemanage kiria kiothe turi nakio tutegukoba indo cia murimi twacimenyerera nikio murona kuna muumirira meru ona tiga ni gukurana tumathire twatigitio ni andu aria bodi ira yathire tungirari tutari thiri ni tungiakota kuhana riti njega makiria eyo na riu tondu tutiri thiri twina uma arimi mathi na mbere na gukurima kahua wega riti ya mwaka uyu turathie igukorwo njega makiria na ni magakena tondu ni kahituka ino turaruta thaici chairman factory no ya Kagumo ri nirihite wega muno ciringi 148 na mang'otore 8 niki kiratumire irihe wega oguo thiini wa economy kugendo gitagwo economies of scale kuga rira muri ingi cost cianyu ni ithiaga thi githi kiu yakinya 148 na mang'otore 8 kirari na production ya 1,320,000 na production hiyo ni yateithia muno ku improve rate yao tondu twekira wingi utumaga cost ciayo ithiire koguo price yayo irathie iguru no njurie arimi mongerere production yao nigetha kahua karia karoka thiini wa factory gakorwo na wingi nigetha cost ciacio inyihe nigetha tuhote kuona rate njega makiria mwaka twerekeire ha ni wega ngwire ugiko factory yanyu iraruta kahua kilo 100,200 na ringi ona ndikinyie hau mahuthiro maringithanitio na kahua karia mwinako nigagukorwo kari iguru na marihi manyu no manyihe chairman thirikari ungimira atia kiria tungiuria thirikari na nitui no irageria through intervention ya go subsidize fertilizer nitukuria marehe fertilizer yo factory matiga gututigira fertilizer kuria thagana tondu ria tuna fertilizer ya thagana itirihotaga gukinyira murimi na njira ya njega koguo fertilizer ya 2,500 ingikinya thiini wa factory itu nitukuhota kuheana mbegu njega na mbeca cingire mihuko ya andu tariu ndaikeno kwina thina wa CN na nitukuria thirikari iteithiririe kwaya fertilizer icio mbura nituhitite tondu twagirwo gukorwo twikirite fertilizer thaici no titine na fertilizer thiini wa mathito maitu koguo nitukuria o ringi tuteithiririo kure fertilizer na ihenya nigetha oguo muona ritioka igakorwo njega makiria chairman tacokerera thirikari haha kiria tungiuria thirikari na nitui no irageria through intervention ya go subsidize fertilizer nitukuria marehe fertilizer yo factory matiga gututigira fertilizer kuria thagana tondu ria tuna fertilizer ya thagana itirihotaga gukinyira murimi na njira ya njega koguo fertilizer ya 2,500 ingikinya thiini wa factory itu nitukuhota kuheana mbegu njega na mbeca cingire mihuko ya andu tariu ndaikeno kwina thina wa CN na nitukuria thirikari iteithiririe kwaya fertilizer icio mbura nituhitite tondu twagirwo gukorwo twikirite fertilizer thaici no titine na fertilizer thiini wa mathito maitu koguo nitukuria o ringi tuteithiririo kure fertilizer na ihenya nigetha oguo muona ritioka igakorwo njega makiria nie ndiciragia ati thirikari ikoragwo kuo ni undu wa mabataro ma muingi na muingi wothe wa kahua ona to guku mutira ni murimi wothe urimaga kahua angienda fertilizer areherwo factory ikae na inyue thirikari mwiciragia atia kai mukuaga murimi wa kahua atia hau reke ndige kuongerera no ni wega njire thirikari murimi wa kahua ti kirimo murimi wa kahua ti mukegu na hau ndikuongerera ngiamukira muthingi urimi kuma guku mutira njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu ruo nao moragia atiriri eka nyamu neto finance bill ri kayauga atia kawari tungirarigita wega makiria korwo gia kilo nyingi ni ndira yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu munathime na
Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Lilia niwe mwega. Nitwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Lilia niwe mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Bariso. Wĩ mwena wa Bariso Kĩrĩnyaga? Lilia niwe wahotana ciringi milioni 3. Oh my God. Jesus. Thank you. Kwanyu nĩ ha? Ukiambata mwena wa Gĩtuya nĩ ũkora kanitha wa Full Gospel People Church ũgũikũrũ kwa Bani University nĩ nĩkuo gwakwa. Rĩu kugu andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga nyina Njeri wa gwa Kĩbanga. Koguo ngĩũka hau njũrie nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Nginya kana kanini. Nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga wĩkaga atĩa? Nyendagia ta green grocer. Nyendagia vau taũni Bariso. Harĩ mũndũ mũkwaragia nake hau? Nĩ mũthuri wakwa. Mũnengere thimũ rĩu. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Imagine last Saturday. Turarĩ kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari kũrahikanĩtie. Na tũrahoerwo mũno twerwo indo igũka tondũ I'm retiring this month. I'm a teacher by profession. Ũthomithagia thukuru ĩrĩkũ? Gwĩtagwo Karĩma-inĩ Kahuku-inĩ rĩa Kĩania. Nĩ hega, cokeria mũtumia. Hello. Rĩu wĩharĩrie Jumatatũ ndĩ hau Bariso. Amen. Thank you Jesus. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Mũrĩmi wa mbembe, waru, oro ũndũ ũmwe na mboco, ihinda nĩ ikinyu rĩu ũgitĩre mboco ciaku ona irio ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩhanda na ndawa kuma kũrĩa kwa Green Life. We nawe mũrĩmi wa mbembe, nĩ tũrĩ na ndawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa cia kuma kwa Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana Inoro FM, na ni karibu sana uri haria hothe uri amukira ngeithi cia wendo wa mwathani ndi mwega ndi na kauru njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na ndoka nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio na ngĩhoka ndũkĩrĩ na kauru tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ mbura na twĩmenyerere tondũ nĩ ĩrakuua andũ kwĩna kũndũ kwĩna mũihũro na matuĩka, na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe tũkĩmũhoka na tũkĩmwĩtĩkia. Na wagĩthiĩ harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored nĩ ũkora ihũa rĩa ũtukũ ũmũthĩ ũgayane na andũ arĩa angĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere na kũrũagĩra o mũno makĩria. Agĩkũririkania voucher ciaku ũgũre biũ, ririkana rũciũ kwĩna nuthu milioni rũcinĩ kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro, weterere mbeca baribari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi nuthu milioni. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkwambĩrĩria na imenyithia cia maũndũ matiganĩte, na nĩ ngũcoka nĩgetha njũke ngũthomere imenyithia cia ikuũ. Chairman Patrick Wamatu na mwenyenyi wake Reverend Joyfrey Thaitaega wa 1948-1963 ex-freedom fighters Gatodo South Self-Help Group hamwe na wafishi ni Chairman Patrick Wamatu Thaitaega and wa 1948-1963 ex-freedom fighters Gatodo South Self-Help Group hamwe na wafishi yao ni maretera members mushamanio wa bata muthenya wa Jumatano rũciũ mweri 23 yo wena kuma thaa 4 kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa ACC office Kongoni Moidafi Sero Village. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0728087633 kĩbũgo mũgwanja igĩrĩ inyanya kĩbũgo inyanya mũgwanja ithathatũ kana 0724092640 nayo kĩbũgo mũgwanja igĩrĩ inya kĩbũgo kenda igĩrĩ ithathatũ inya kĩbũgo naigua kĩmenyithia kĩmenyithio cio ngĩ inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Chairman wa Gonyomo Housing Company Limited niwe Martin Njega na directors othe. Ni chairman wa Gonyomo Housing Company Limited niwe Martin Njega na directors othe ni maramenyithia members othe ni gwakorwo na mũcemanio wa mwanya
muthenya wa rucio gatatu mweri 23 uyu wena ofisi-ini ya kambuni Kariobangi Cooperative Bank Building second floor room 16A kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 mukoria mugoka na certificate na gĩbandĩ gĩa bũrũri wa igua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ hũra thimũ namba 0721 238 kifungo mũgwanja 2 1 238 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Na Reverend Ruben Keige na Board of Elders Geta LCA. Reverend Ruben Keige na Board of Elders Geta LCA ni maramwetera gĩthomo gĩa Pasaka kuma Aramithi mweri 24 mweri wena nginya Jumamothi mweri 26 wena kanitha-inĩ wa FGCK Geta Town na geni ndungata cia Ngai ni magatungata mũcemanio-inĩ ũcio Korintho wa mbere 18 no harĩ ithuĩ tũrĩ njĩra ya kũhonokio nĩguo hinya wa Ngai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Na Chairman Patrick Wamato na mũnyenyi wake Reverend Joyfrey Thaitinga wa 1948-1963 ex Freedom Fighters Gatundu South Self Help Group hamwe na ofisi yao ni maretera members mũcemanio wa bata muthenya wa Jumatano mweri 23 mweri wena ni rũciũ kuma thaa 4 kĩwanja-inĩ gĩa ACC office Kongoni Moidafi Sero Village. Kwa uhoro makiria hura thimu 0728087633 kifungo mũgwanja 2 kifungo mũnyanya mũgwanja 333 kana 0724092640 kifungo mũgwanja 2 kifungo kenda 2 kifungo aigua kĩmenyithio ũcio ngĩnyuothe mũrĩ anyite ũgeni nocio nĩguo aratuĩka mũthia wa imenyithia cia maũndũ matiganĩte kuma gũkũ Inoro FM mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana na nĩ wega ũgĩciĩkĩrĩra na ũgĩthingate maũndũ macio toguo waigua ndarĩkia kwanĩrĩra na no wega kũririkania wĩna kanya ga gũcenjia mũtũrĩre waku na mbeca baribari ciringi nuthu milioni rũciũ rũcinĩ na nĩ ũgũre voucher yaku na voucher no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number nĩ ciringi igana shiri ne Inoro rĩtwa account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 na weterere ũhotani wa mbeca baribari rũciũ rũcinĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra nĩ ihinda rĩngĩ rĩega na mweke ũngĩ mwega rĩu ngorwo ngĩgũthomera imenyithia cia ikuo na nĩ atĩ mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ arĩa marendete Ngai amũmĩrĩrie amuhoreria mugirie maithori na muhe thayũ wake na okage kumurora maũndũ-inĩ marĩ mothe na waya marĩkĩtie kũhurũka marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Amen amen amen. Nĩ imenyithia cia ikuo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Njoroge Kĩarie arĩ mũruti wĩra wa KPLC Parkrats Procurement Department. Simon Njoroge Kĩarie arutaga wĩra na KPLC Parkrats Procurement Department nĩ ahurũkĩte. Simon Njoroge Kĩarie nĩ mũriũ wa tigaire Stephen Kĩarie Kĩniaru na Naomi Wanjirũ Kĩarie Agacio Village Gĩthũngũri. Simon Njoroge Kĩarie nĩ mũthoniwe wa tigaire Hamani Gĩcũrĩ Nding'ũri na Hana Gathoni Gĩcũrĩ Akanjai. Simon Njoroge Kĩarie nĩ mũthuri wa Elizabeth Wanjirũ Njoroge wa Gĩkomba. Simon Njoroge Kĩarie nĩ ithe wa Hamani Gĩcũrĩ Njoroge na Lydia Muthoni, George Muchai na Faith Wangui Muchai. Simon Njoroge Kĩarie nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Stanley Maina na Esther Wangari Maina kana wa Jaki wa Kangari, Samuel Moko na Esther Wanjirũ, George Mujuga na mũtigaire Hana Waceke Mujuga akia Bororo, James Kĩarie wa Royal Media Services na Monica Kĩarie, Fauro Wainaina na Jenny Nyambura, mũtigaire John Karanja, Ibrahim Mathenge na mũtigaire Janet Mathenge akianyaga, Arani Kiuna na Ruthu Kiuna a Texas USA na Eunice Wanjikũ Kĩarie. Nĩ brother-inĩ wa Agnes Wambui Nzova na John Nzova Mũringi a Roitoktok, mũtigaire Gideon Nding'ũri na Jenny Jerry Nding'ũri, Daniel Njoroge na Jenny Jerry Njoroge na Charles Foro Hamani. Mũtigaire Simon Njoroge Kĩarie nĩ guka wa Shriel Wanjirũ, Auriana Nyambura Muchai na Era Wendo Wanjirũ na nĩ mamwe na cousin wa aingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Jamaica Gĩthũngũri harĩa Jamaica kwĩna kanitha wa ACK kuma thaa 10. Mwĩrĩ wa mũtigaire Simon Njoroge Kĩarie ũkarutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri wa kana mweri 24 wena thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko nĩ kanitha-inĩ wa PCIU Fukenyua Memorial Church Gĩthũngũri na thutha mathiko nĩ mũgũnda-inĩ gwa ithe Gaciĩ Village kwĩna St Joseph High School
Githunguri Kiambu County ni gikuo gia Simon Njoroge kiri na pore kuri family no kuri mutumia wake Elizabeth Wanjiru Njoroge bagikomba pore ciana hama ni gicuri Njoroge na Lydia Muthoni George Muchai na Faith Wangui Muchai na aria macianirwo nake matongoretio ni bwana James Kiarie kana tumwe muno Kiarie wa account wa kwa Royal Media Services na family yanyu yothe mahinda ma marito makiana maithori mutigetwo ni your brother mugiana thao na mumererio ni Ngai na ni ate ni konago mandogo wake mucie Jamaica ni hakuwe na kanitha wa ICK Jamaica kuria Githunguri kuma thaa 10 na mwiri wake wakirutwo Mukoe Funeral Homes Githunguri waka na mweri 24 mweri wena thaa 3 igongona ria mathiko rigako kanitha-ini wa PCI Youth Kenywa Memorial Church Githunguri acoke athikwo mugunda-ini gwa Ithega Cie Village akuwe na St Joseph's High School Githunguri Kiambu County. Ni turakwendete Simon Njoroge Kiarie no mwathani Ngai witu arakwenda makiria huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Father John Ngethe Ngugi. Father John Ngethe Ngugi ni atetwo ni mwathani niguo akahuruke. Father John Ngethe Ngugi ni muru atigaire James na Rakeri Ngugi ni muthuri wa mundu oneire Nanso wa Maitha Ngethe ni ithe wa Rachel Njoki Grace Ani wa Boy mutigaire Ngugi Bogua na Salome ni muru muthani wa Irene Njoki ni muthani wa Martin mutigaire Brown Ngethe mutigaire Karioki Joshua na Wahu ni muru wa nyina na mutigaire wa Gunyo wa Johe wa Boy Dora wa Jiko mutigaire Karoki na Kinyanjui na Rariguka Shukuru mama muihwa wa ciana nyingi ni ithe wa kiroho wa St Constantine na Helen Orthodox Church na kanitha ciothe cia Orthodox family na arata maracemania gwake mucie Kirigo Village ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Bagathi Road wa kana mweri 24 wena ni gwakorwo na overnight vigil kanitha-ini wa St Constantine na Helen Orthodox mahoya makoro kiarani gia Kirigo Primary School wa gatano mweri 25 mweri uyu wena kwambiriria thaa 4 cia rucini na thutha mwiri ukahurukio kanitha-ini wa St Constantine na Helen Orthodox Church Grounds. Gikuo gia Father John Ngethe Ngugi pore kuri family yake pore kuri ari othe meta ino na Father John Ngethe Ngugi kanitha wa Orthodox ona kuri St Constantine na Helen Orthodox Church poreni sana na Father Ngethe agithikwo Friday no mweri ukarutwo wa kana mweri 24 nigetha kugia na overnight vigil kanitha-ini wa St Constantine na Helen Orthodox na akihorwo kiaro-ini gia Kirigo Primary School wa gatano mweri 25 wena kwambiriria thaa 4 agicokia thikwo kanitha-ini wa St Constantine na Helen Orthodox Church Grounds na kiririkano gia Father John Ngethe Ngugi kirogitura huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Eunice Wanjiru Kinothia hurukiire Aga Khan Hospital Nairobi kiumia mweri 20 wena ni mwari watigaire Patrick Getau na Ruth wa Boy ni mutumia mutigaire Johnson Kinothia Getau nyina wa Ruth Oyire na nyina wa Ruth Oyire George Getau Monica Njoki Patrick Ndirango na Mosi Njoroge ni nyaciaro wa Benjamin Oyire Susan Naomi Gladys Catherine Moindi na Christine Wago Shosho wa Johnson Oyire James Johnson Getau Caroline Ara Nashri Ryan Lincoln Jaden Jasmine Tania Haire Tyron Daria na Age Ashianirwo na Rosemary Wago ya Isaac Waweru na Florence Jerry ni mware muthoni maramutata kazi ni maito na murata wa aige andu maracemania muthenya St Andrews PCA Church Nairobi thaa 11 na nuthu nginya thinasha na nuthu hwaini kuhoya na kuhariria mathiko na mwiri kwatwo wa Aga Khan Hospital Funeral Home Jumatatu mweri 28 uyu wena mahoya na mathiko marumire pia Vejoro Eunice Wanjiru Kinothia huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Mirejeri Bogua Kafote kana wakaru ni ahurukete Mirejeri Bogua Kafote kana wakaru macianirwo na mwandu oneire Ruthunduta atigaire Gitono Karu na Kamau Karu na Keroto Karu ni nyina munini wa mwandu oneire Teresia Wairimu Macharia mutigaire Zakaria Disho Bogua endu oneire Margaret Wachege Kuria na Mwire Nyambura Wainaina mwiriko tujenu kagothika gatano mweri 25 uyu wena mahoya na mathiko marumirire gaitagi kigio Mirejeri Bogua Kafote kana wakaru koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Miriam Wangari Kimani kana nyina wa Kongo wa Turuturu Village Githima Kigumo Murang'a Miriam Wangari Kimani kana nyina wa Kongo ni ahurukite ni mutumia mutigaire Kimani Kongo wa Turuturu Village ni nyina wa Wanjiru wa Kongo Kamau mutigaire Karioki wa Ithera na Mugai ni mwari watigaire Kamau Karioki kana Besha na Wanjiru Gaithuma kana Maitau Mushatha Village kia Baasha ni rona Wanjiko mutigaire Karioki Gaithuma mutigaire Geshiga Njoroge Mugure na Wanjeri
nĩ step mamwa wa Ngari Kũng'o Mũtigaire wa Ithera Mũtigaire Gĩthahu wa Njirũ Mũtigaire Njoroge na Wambui Kĩmani nĩ Mũthoni wa Tigaire Charles Kĩnuthia na Faith wa Njirũ Karĩma Mwaro Village atigaire Solomon Shege Kariuki na Njoki Shege Mathare-inĩ Village Mũtigaire William Maina na Phyllis Nyambura Maina Mathare-inĩ Village Daniel Kitheka na Mĩrĩ Kamene ya Kĩũ atigaire Joel wa Icere Kamau na Tabitha Mũthoni wa Njerere Village na atigaire Kang'ethe Kamore na Grace Mwerwa Nyaga Village na atiga Tũcũcũ na Tũcũkũrũ tũingĩ nyũmba na arata maracemania mũthenya Buruburu phase 4167 na gwake mũciĩ Turuturu Village kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩkotwo Montezuma Kavati wa kana mweri 24 ũyũ wena thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Turuturu Secondary School thaa 5 mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Turuturu Village Gĩthima Kĩgumo Komathayo Miriam wa Ngari Kĩmani kana nyina wa Kũng'o nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce Mũgũre Kamoshe nĩ atetwo nĩ mwathani akahurũke na nĩ mwana wa Tigaire na Hashon Kamoshe na Esther Wachera Kamoshe akĩvicoi Mũthithi nĩ nyina wa Eunice Nyoka George Kamoshe na ũmwe wa Mbũi na Mũtigaire Johnson Gĩkenye nĩ nyina Mũthoni wa Paul Kĩmari na Jane wa Cuka aciaranĩirwo na Mũtigaire Samuel Kareri Mũtigaire Sara wa Njikũ Ngero Mĩrĩ wa Njikũ Mũturi James Kariuki Mũtigaire Purity wa Ngũi Tabitha Mũthoni Karanja na David Kĩrũthi nĩ cũcũ wa Charles Kĩoi Timothy Gũtũna Baraka mwĩrĩ kotwo Kĩambure Fofo Hospital mochari gatano mweri 25 ũyũ wena thaa 3 thutha igongona rĩa mathiko rĩumĩre Kaburi-inĩ cia Kamũthithĩka Komathayo Ruce Mũgũre Kamoshe nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Chairman John Mwangi Njũgũna Chairman John Mwangi Njũgũna nĩ ahurũkĩte aciari ake nĩ atigaire Paul Njũgũna na Tabitha wa Mbũi nĩ mũthuri wa Nancy Kĩrigo Mwangi the wa Evelyn Wanja Tabitha wa Mbũi Paul Njũgũna na Caroline Njeri nĩ ithe Mũthoni wa Joseph Kĩrĩma James Njau na Mĩrĩ Mũthoni mahoya ma macakaya ma Chairman John Mwangi Njũgũna marakorwo gwake mũciĩ Gĩthũrai 45 mũthenya kwanjĩrĩria thaa 11 igongona rĩa kĩririkano nĩ wetatu mweri 23 ũyũ wena kanitha-inĩ wa Hũrĩmĩrĩ Gĩthũrai Parish thaa 10 mũrĩkotwo Kĩiyũri Fano mochari gatano mweri 25 ũyũ wena igongona rĩa mitha nĩ rĩgakorwo Hũrĩmĩrĩ Catholic Church na thutha hurũkio mũgũnda-inĩ gwake Ngegũ Kĩambu Chairman John Mwangi Njũgũna Komathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joramu Mwangi Batia wa Gĩtũi Village Kahuya Location Murang'a County Joramu Mwangi Batia nĩ mũriũ wa Tigaire Samuel Batia Kamuto na Irene wa Mbũi Batia nĩ ithe wa Mbũi wa Njikũ Batia Kuria wa Ithera Mũthoni wa Ngari wa Tũi Sabina Kamuto Kĩmani na Kabura nĩ mũrũ wa nyina na Njeri Kĩmani wa Njirũ Mũiga Margaret na Tigaire Mũnene Njoroge na Mũcoki nĩ Mũthoni wa Kuria na wa Njikũ na nĩ mamawe wa Batia Kũhũtha wa Mbũi Joyce Kagiri na Ngenge na nĩguka wa Wafũrĩ Lewis Travis Pius Caro Eunice Vanessa Kelvin Michelle Pauline Agi mwĩrĩkotwo Montezuma Monarisa Funeral Home Kabati gatano mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ wena thaa 2 rũcinĩ namo mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtũi Village Gathero Sub Location Kahuya Location Murang'a Joramu Mwangi Batia Komathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Gĩcia Ndafa kana Njenga wa CD wa CD Enterprises Simon Gĩcia Ndafa kana Njenga wa CD wa CD Enterprises nĩ ahurũkĩte nĩ mũrũ wa Mũtigaire Joseph Ndafa Gĩcia na mwendwo nĩ Peris Gacambi nĩ mũthuri wa Maria Goreti Mũthoni Njenga ithe wa Thomas Ndafa Njenga wa DLR Group Eric Ng'ang'a Njenga wa KDF Ruthu Njenga wa KU Referral Hospital na Margaret Njoki Njenga wa Strathmore nĩ mũrũ Mũthoni wa Abe Turere Ndafa Mashenwa na Janet Nyoka Fiboro Mũtigaire Samuel Ng'ang'a Peter Shege mwendwo nĩ Hana Mwĩhaki Ndafa mwendwo nĩ Hana Mwĩhaki Ndafa Joseph Garoya Ndafa Sara Jerry Ndafa na Mĩrĩ Njoki Ndugo nĩ maramua wa Joaki Mũmũnga na Agnes Nyambura nĩ mamaguka na baba rĩa kerĩ wa Aige kũracemania gwake mũciĩ Thĩndĩgua thaa 10 mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩkotwo Kĩiyũri Referral Hospital mochari wa gatano mweri 25 ũyũ wena thaa 3 mahoya nĩ magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPC Gathaithi Ikino mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Mũtuya Gathaithi Ikino Sub Location Kiambu County na pore kũrĩ family na Simon Gĩcia Ndafa kana Njenga wa CD wa CD Enterprises na mũgĩe na thayũ nake Simon Gĩcia Ndafa kana Njenga wa CD aroma makwega kuraga nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jeffrey Kĩmarũ Gathuri Jeffrey Kĩmarũ Gathuri nĩ mwana wa Gathuri Ngofu na Grace wa Irimũ macianĩirwo na Mwangi Kanda atigaire Mũgo Gathuri na Njũgũna Gathuri mũthuri wa Lilian wa Mbũi Kĩmarũ ithe wa David Irongo Julius Macharia Winnie wa Njirũ Caroline Njeri Emma wa Itherero Cyrus
Mwangi neguka wa ciana nyingi kuracemania gwake muciĩ Buruburu phase 1 na muciĩ gwake Gatumbi Kandegwa village mwiriko tuke yumo cha Thika Road ramithi ya mweri 24 uyu wena thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Kandegwa village Gacocho sub location Kiguma Murang'a county mutigaire Joyfrey Kimaru Gathuri Roma makwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia John Maina Mahita wa Mukoine village Murwathia location Kange Murang'a ni ahurukite ni murio watigaire Maheta geciana wa geci wa Riada muthuru wa mutigaire Peris Kahaki the waruthu wa Ngare James Maheta Margaret wa geci Arisinya Bura Hezron Ruona na Naomi wa Boi ni murwanyina na atigaire Joki Geshia wa Jiro Jambi na Waiyego either muthoni wa Maina no Ngari wa Ithaka Ndongo wa Jiko na Muongera ni maramwe warahavu atigaire Kimani na Jeruruo arari mama na guka wa ige family na rata maracemania gwake muciĩ Mukoine village Kangema na Roiro kama Kiss 1.7 lounge mwiriko to Montezuma Funeral Home Kavati gatano mweri 25 uyu wena thaa 2 mahoya makorwo mihoteci ke church thaa 5 mathiko marumirire gwake muciĩ Mukoine village Rwathia sub location kuria Murang'a county John Maina Mahita komathayo nimukumenyithio gikuo kia Herina Jerry Kenyanjui ni ahurukite kone miretho ndeia Kiambu county ni mutumia mutigaire John Kenyanjui Njoguna macianwo na Jedida Karira wa Rwakavete na atigaire Penina wa Irimo Joyce Nyariara Robert Dogi wa Nyua Kavisho na angĩ aingĩ nyina wa Peter Njoguna Ruso wa Boi Junge Steven Goge Jane Muthoia Penina wa Irimo Komo Joyce Nyariara Neri Karira wa Inaina na atigaire Nancy Mukamina Aresi Gathoni ni nyaciara wa Mirima Teta na Lilian Njeri ni cũcũ wa ciana nyingĩ na tũcũkũrũ ni kũracemanio kwa muciĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkaũtũtigwo ni mochari wa gatano thaa 3 wa gatano ni mweri 25 ũyũ wena thaa 3 mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya koma thayo Herina Jerry Kenyanjui ni mũkũmenyithio gĩkuo kia Francis Mwangi Shege ni etetwo ni mwathani niguo akahuruke Francis Mwangi Shege arekaine wa Murago ni murio watigaire James Shege na Jenny Jerry ni muthuri wa Ana wa Irimo aciaranĩirwo na Ng'ang'a Shege na atigaire Tabitha wa Geci Peter Ndirango na James Shege na ithe wa Peter Kagema Jenny Jerry James Shege Faith Muthoni John Irogo Nancy wa Jiko na Simon Maina na ithe Muthoni wa Margaret wa Jiro Francis Kamau Rose wa Heto Hana wa Jiko na Peter Joroge neguka wa Purity Pius Wycliffe Annie Joy Ruthu Fidelis Johnny Christine Francis Emmanuel Vincent Aaron Maria Anesterine Blessings na Bridget kũracemanio gwake muciĩ Kiambu Driveway Street na Nyagacogo Village Murang'a county na mwĩrĩ nĩ ũkarutwo kũrĩa Kenyatta University Referral Funeral Home muthenya wa gatano mweri 25 ũyũ wena thaa 1 mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Nyagacogo Village Itaga sub location Karurumo location Murang'a county Francis Mwangi Shege kana wa Murago huruka thayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kia Mirika wa Ngũi Kogi ni gĩkuo kia Mirika wa Ngũ Kogi Mirika wa Ngũ Kogi ahurũkire kiumia mweri 13 mweri wena akĩrigitwo Kenyatta Hospital na aciarirwo mweri 18 wena na 1978 Mirika wa Ngũ Kogi ni mwana wa mbere wa Robertson Kogi Theuri na Charity Nyambura Kogi acianĩirwo na Frederick Gashehe Eustace Theuri Charles Karafa na Virginia wa Keni ni maramuwe wa Maria wa Ngari Betty Fore Nancy Ntambo na Thaddeus Moindi ni nyina wa Robertson Kogi ni nyina wa Robertson Kogi Grace Wadai na Johnson Gathaga ni tata wa Ide Robertson Chanel Chantal Nikita Vanessa Skyra Maya na Kyle ni cũcũ wa Wangũ Travis na ni nyina Muthoni wa Ken ararĩ mwendwa wa Gĩthaiga Gathaga ni gacũcũ katigaire Mr na Mrs Eustace Theuri Kogi na Mr and Mrs Felix Gashehe Kanyi ni muiho wa Nyoka Vikariuki Maina Nyambura Jogo Mohoro Patricia Munyige Jerry Joki Munyere Nyarwai Geshini Wajiro Degwa Margaret Victor Kamau Penina Kamau na mutigaire Mobi wa Geshu wa Boi na Kanyi nyumba na rata maracemania KK Restaurant CBD thaa 11:30 hwainĩ na kwa nyina muciĩ Kayore Estate mwĩrĩ kwa Kenyatta University Funeral Home
wa kana mweri 24 uyu wena thaa 1:30 rucini mahoya na mathiko marumirire kwa mucii Karati na Gadu Village Mirika wa Gukoge thiaga thayo ni mukumenyithio gikuo kiani wa Boy Mushiri ani wa Boy Mushiri wa Kamba Village Kitiri location North Kinangop ahurukire wa kana mweri 17 mweri wena kumana na ndwaria na ihenya ni mutumia wa Charles Mushiri ni mwari wa Tigaire wa Gare Kariuki na Kariuki wa Mishuki Ashianirwo na Mutigaire Kamau Kariuki Mutigaire Bogua Kariuki Mutigaire Karanja Kariuki Mutigaire Gige Kariuki na Cecilia Wajiko na nyina wa Peter Maina Rafael Kariuki Sister Josephine wa Goi Agnes Waithira na Zakari Theuri Susan Wajiro na Samuel Geshana Jennifer Mwihakire Chomuthoni na Michael Wakanyi Shosho wa Bridget wa Shiga Paura Mora Joy Ann Wamboi Ajera Wajiko Brian Mushiri Francis Idhu Isaac Theuri Austin Geshana Thadi Azmushiri na Geige Nyubanara Tamarashamania kwa Kemushio muthenya thaa 9 mwiriko North Kinangop Catholic Hospital Funeral Home gatano mweri 25 uyu wena thaa 2 mahoya na mathiko marumire kwa Kemushio Kamba Village kuria Kitiri location Engineer North Kinangop kwambiriria thaa 4 ani wa Boy Mushiri thiaga thayo ni mukumenyithio gikuo kia Rusa wa Boy Kihoro Rusa wa Boy Kihoro ni ahurukite arari mutumia Mutigaire mwarimu James Kihoro wa Shira arari mwana wa kana wa Tigaire Mukiri wa Kahuthia na Joyce Wajiro Mukiri Ashianirwo na Agnes Jerry Mutigaire James Kagoda kana Kahuthia na Mutigaire Kariuki Kiogora arari nyina wa Jesse wa Shira wa Kihoro Morito Advocates and Nile Appraisers East Africa Limited Grades wa Goi Mutigaire Samuel Mukiri Mase Wajiro Anthony Dua Minister of Interior na Edwin Mwagi wa MK Construction Mutigaire arenya Shiaroe wa Beatrice wa Boy wa Shira wa National Treasury Rita Makena Dua wa Poro Agriculture Mere wa Boy Mwagi Monica wa Geshi Mwagi na Justus Mwagi ni ararathimetwo na Toshosho Kerin Alvin Lewis Merisa Vanessa Valeria Bramwell Nora Nina Maina Nyobanara Tamarashimania mushie gwake bari yake yo Village Kagumo-ini location Mathioya Sub County Murang'a County wa muthenya kwambiriria thaa 10 hwaini mwiriko twakiriaine Mission Funeral Home wagatano tariki 25 uyu wena thaa 2:30 kiroko mahoya na mathiko magakorwo mushie gwake kwa bari yake yo Village maito ni orowete bara ria jaga ihenya ria kuni ukinyetie muthio na weteki waku ni orometie otamarwa make ari kuri mafauro kuri Timotheo Muragwenya muhari wa mugwanja kwa mathayo Rusa wa Boy Kihoro ni mukumenyithio gikuo kia Benson Mushiri Muriuki Benson Mushiri Muriuki kana Mr Muriuki BM kana mwarimu wa Moya Gurufani na Farisho Kirinyaga County ni ahurukire wa gatano mweri 18 uyu wena ni Murio wa Tigaire Ezekia Muriuki na Esther Muriuki ni muthuru wa Monica Mushiri ni itha wa wakiri Esther Mushiri Kirinyaga County Service Board Thairo Mushiri Nyabura Mushiri na Goro Mushiri ni gukama Elvis Ethan Kasi Naira Tasha Mari na Nina ni muru wa ithe mama murata na mutari wa igena andu maracemania gwake mucie Farisho kuhoya na kuhariria mathiko kwambiriria thaa 10 gongona ria mathiko rigakorwo gatano mweri 25 uyu wena ACK St Philip Farisho kwambiriria thaa 3 mathiko marumirire gwake mucie Farisho Benson Mushiri Muriuki kana Mr Muriuki BM kana mwarimu koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Mirika Waithera wa Weru wa Modern Iranet na Ikuru Mirika Waitherero wa Weru ni ahurukite ni mwari wa Tigaire Joseph Muhoi na Elizabeth Waitherero ni mutumia Mutigaire Wilson wa Weru Mushijo nyina wa Dr wa Weru Kamau wa Boy na wa Jiro wa Gare Muhoi Jerry Nyabura wa Jiko Joroge na Muthoni ni Nyashiara wa Towet Mutigaire wa Irimo Githiji wa Nyoike Shitera Maina Arusa na Duta ni Shosho wa Mase Purity Kevin Dr wa Weru Junior Kelvin Collins Peggy Brian Cynthia Ryan Skita Calvin Twigi Renon Tiffany Zuri Zawadi Nathani Zakia na Prince ni maito wa Iden Tahavi Awel Zara Aluel Maira na Cohen akaruto mashi na Ikuru Jumamothi mweri 26 uyu wena thaa 2 mithe gakorwo ya IC Bodeni na Ikuru thaa 4 kahurukio gwake mucie Bodeni kuria mucie Modern Raneti na Ikuru Mirika Waithera wa Weru koma thayo ni mukumenyithio gikuo gia Samuel wa Iganjo Mahugo Samuel wa Iganjo Mahugo ni ahurukite ni muthuri wa Modwo ni iremere gashiko wa Iganjo ni ithe wa Elizabeth Nyaguthie Jonathan Maina Modwo ni ire Grace wa Gare Modwo ni ire Esther Jerry Jane wa Jiro Rea Muthoni Sara Nyaruguru John Kihara Rebecca wa Jogo Rose Ann Nyabura na Janet Joki ni Shiara wa Francis Derito Joyce Muthoni Joseph Maina Newton Mureithi Reverend Amos Maige Mutigaire Samuel Mwangi Rose wa Jiro
Rafael Kingora Joseph Mwagina Makwa Jageni atiga tuguka thate faina tushukuru tuingi kurashamanio mwanzo Eldoret radio Thayana Mawaga na Ikuru Memorial Service ni aramithi mweri 24 mweri wena thaa 8 ACK St Paul Kidiwa Eldoret igogona ria mathiko rigakorwo ACK radio thaa 4 Juma mweri 25 wena mathiko marumirire gicagi radio Thaya Samuel Waiganjo Mahogo kwa mathayo ni mukumenyithio gikuo kia Josephat Njoroge Gicuhi wa Gesha Isobea na Ikuru Josephat Njoroge Gicuhi ni murio watigaire Crispo Gicuhi Njoroge na Zipora Wanjiku Mwenyeri muthuru wa mundu ni iremire wa Boina Sara Nyambura ithe wa Elda George Mushai wa Mangu PCA na Ikuru Joseph Ugoge Zipora Wanjiku Jona Jega Fires wa Dr. George Gatoha Joseph Kenuthia Atha Mushai na Jona Jega Mashianirwo na Jona Jega Gicuhi Erija Ginyo Gicuhi mutigaire Peter Kangethe Gicuhi na Elizabeth Njoki Githegi Niciana wa Ideth Wangui Beatrice Gogi Assistant Chief Menegai Dr. James Meso Jerry Gatoha atigaire Beatrice Riambera na Moses Kamau kurashamanio gwake Sobea Karuto Mashi na Ikuru Juma mweri 25 yo wena thaa 2 aurukio gwake Gesha Sobea na Ikuru Josephat Njoroge Gicuhi koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia mwarimu Jane wa Njirogige mwarimu Jane wa Njirogige ni ahurukete arari mutumia wa mutigaire Stephen Ngige Kirika arari nyina wake Kennedy Moi Irene Mago Anthony Kenywa Edwin munene wa South Sudan na Frank Warwe wa USA arari nyina munini wa Rosemary Simon Josephine wa Shira Monica wa Ruguru na Kagera ashianirwo na Ngare mutigaire Leonard mutigaire Shadrack Jacob Evanson Johnson Edwin Purity Gathe mutigaire wa Shira Betina wa Irimo rari mathaino wa ani wa Irimo Mwai Michael Mwangi Rosemary Wanjiku munene Elizabeth Wanjiku wa Rwe yarari muiru wa Sarafina wa Rwe Kiringa na mutigaire Francis wa Rwe Kirika ni atiga tushosho na tushukuru tuigia andu a nyumba na arata maracemania gwake mucii Gituamba Village farisho wa muthenya kuma thaa 9 ni undu wa kuhariria mathiko mwiri ko Catholic Funeral Home kirugo ya ramithi mweri 24 wena na thutha mahoya na mathiko ni gwake mucii Gituamba Village farisho dia Kirinyaga mwarimu Jane wa Njirogige huruka thayo imukumenyithio gikuo kia redia Ngema Muiga kana nyina wa Gacanja wa Matanya Laikipia East redia Ngema Muiga kana nyina wa Gacanja wa Matanya Laikipia East ni ahurukite ni mwari wa atigaire Joseph Gathefo Muiga na Mary wa Ngui Gathefo maciaranirwo na Esther wa Maitha Muchemi mutigaire Jackson Gatia na Jane wa Hitoka Modo ni mutumia mutigaire Samuel Muiga wa Goshi na nyina wa Christopher Jaraba wa USA mutigaire Mwangi Muiga mutigaire Joseph Mureithi Johnny Derito wa Ebu James Githaiga wa Jafine Peter Gesho wa Matanya Charles Gacanja wa Botswana na Regina Gathigia wa Ramu ni mathaino wa Shomitho wa Boijana Bariria wa Boi Mureithi Margaret wa Boi Derito Magdalene wa Moyo Githaiga ya Jajo Gacanja na mutigaire James Kariuki Donga kurashamanio gwake mucii Matanya wa muthenya thaa 10 kuhoya na kuhariria mathiko na mwiri ni ukandutwo na Nyuki Teaching and Referral Hospital mochari aramithi mweri 24 wena thaa 2 thutha mahoya na mathiko marumire gwake mucii Matanya Laikipia County koma thayo redia Ngema Muiga kana nyina wa Gacanja ni mukumenyithio gikuo kia Mr Washington wa Bugunguri Mr Washington wa Bugunguri kono wa Machatha Village Karede sub location Gikodi location Mukuru-ini Nyeri ni mwana wa tigaire Nguri Tanu na Ruth wa Njiro muthuru wa Joyce Wanjiku wa Mbogo ithe wa Wilfred wa Shira Julius Kanyari mutigaire Harrison Kehia Simon Getheji Ruth wa Njiro Kimani na Veronica wa Ngari maciaranirwo na mwendwa na ire Agnes wa Boi Muturi Esther wa Boi Dishon Ruso wa Hito Waite na mwendwa na ire Florence Jerry wa Jau ni father-in-law wa Millicent Njoki wa Shira Agnes Mbura Kanyari Jane Kadogo Kehia Catherine wa Ngui Getheji na George Kimani ni atiga tuguka 13 na tushukuru twiri mahoya na mifango ya mathiko rathi na mbere gwake mucii wa Machatha Village o muthenya kwambiriria thaa 9 mwiri ko tumwikivake Funeral Home thaya Jumamothi mweri 26 yo wena thaa 2 igogona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa PCA Karede kwambiriria thaa 4 thutha mathiko ni gwake mucii wa Machatha Village Mr Washington wa Bugunguri koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Richard Martin Kariuki Rogo thutha wa mutino wa barabara Richard Martin Kariuki Rogo ni ahurukite na arutaga wira na Kiambu County arita afitha wa maria maturigiceirie kwao ni Irewa Village kuria Mugoiri Murang'a County ni mwana wa Fantasy Rogo na Elizabeth Jerry kana mwarimu Bethi
nĩ mũthoni wa Cecilia wa Ngũi wa Karatina, mũthuri wa Catherine wa Njiro wa Mũnyutha Primary, ithe wa Lewis Kariuki, Resre Jerry na Frankie Geshohi. Macianĩirwo na James Shege, Nancy wa Mbũi, Michael Demi na Nelson Gĩcure. Nĩ mamwe wa aingĩ kũracemanio gwake kĩama Njogu Gĩkandu Biri Location Kĩharo Mũrang'a o mũthenya thaa 11 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkoto Montezuma Funeral Home Kabati wa gatano mweri 25 yo wena thaa 2 igongona rĩa mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ kĩama Njogu Gĩkandu Biri Mũrang'a kuma thaa 5. Richard Martin Kariuki Rogo kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Njoga Kanyere kana Anko. Joseph Njoga Kanyere kana Anko nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũriũ wa Tigaire Kanyere Njoga na Kabura Kanyere nĩ mũthuri wa Salome. Wajiko Njoga nĩ ithe wa Bernard Shai wa Germany, Boniface Kanyere wa UK na Michael Ndung'u wa UK. Maciano na Mũtigaire wa Ithera, Mũtigaire Hana Wombi, Michael Ndung'u, Mũtigaire Edward Baiko, Vauro Buthia, Pauline Wambui na John Kimani. Nĩ mũthoni wa Mũtigaire Bidani Shai na Teresia wa Maitha Shai, Shiciara we wa Alfonso Wajiko wa Njohi, Eguka wa Sarume Shai na kũracemania gwake mũciĩ ka Mwangi o mũthenya. Mwĩrĩ ũkotwoke Yurifaro Hospital mochari wa gatatu mweri 23 yo wena igongona rĩgakorwo ka Mwangi Catholic Church ithenya mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ ka Mwangi Gatundu North. Joseph Njoga Kanyere kana Anko kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Janet Wainoi Ng'ang'a. Janet Wainoi Ng'ang'a nĩ wa Koimogo Ebu, mũtumia wa David Ng'ang'a wa Mini Inn Hotel Ebu, nĩ mwana wa John Kenyua na Mũtigaire Margaret wa Mbũi, nĩ nyina wa Patricia wa Mbũi, John Mũigai na Collins Kenyua, nĩ cũcũ wa Sabrina Nyakĩo na Shanice Nyambura, nĩ mwarĩ wa nyina na Mũtigaire George Karemi, Ruben Muthie, Beatrice Gacoi, Mũtigaire Robertson Muriuki, Richard Munene, Jane wa Geshi, Jude wa Njiko na Catherine Muthoni. Nĩ Ndotaino wa Mũtigaire John Mũigai na Naomi wa Mbũi, nĩ maramu wa Mũtigaire Peter Maina, Susan Ijabi, Rachel Muthoni, Jesse wa Tene, Joseph Kuria, Mũtigaire Grace Mwihaki, Isaac Mwangi, Ruse Nyambura, Mũtigaire Penina wa Mbũi na Bethu wa Ngari. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ Koimogo thaa 10 na Mini Inn Hotel Ebu thinacara hwainĩ mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict 16th Funeral Home Nyahururu wa gatano mweri 25 yo wena thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Kaimbaga Gĩtuamba Village Oro Karau. Janet Wainoi Ng'ang'a koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane wa Ngeshi Macharia. Jane wa Ngeshi Macharia nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke na ararĩ mwarimũ Ngai Secondary School. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Philip Mago na Margaret wa Njeri. Nĩ mũtumia wa Simon Macharia, former principal Kĩũmba Secondary Kahuro Mũrang'a, nyina wa Edwin wa Mbogo na Njera Mũgũre, aciarwo na James Maina, Jacinta Njoki, David Gatundu na Mũtigaire John Kariuki, cũcũ wa Michelle Njoki na Maxwell Muthe. Famĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Barĩ Mairũ-inĩ o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko na mwĩrĩ ũkotwo Pope Benedict Hospital mochari wa gatano Friday mweri 25 yo wena thaa 2. Igongona rĩa mathiko nĩ St Bakita Catholic Church Demi Mairũ-inĩ, mathiko nĩ gwake mũciĩ Barĩ Mairũ-inĩ. Jane wa Ngeshi Macharia mwarimũ wa Ngai Ndeithia Secondary School kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lydia wa Mbũi wa Njohi kĩonekanire mweri 16 wena nĩ wa Ndumanu Village Muthea Gathehu Mathĩra East Nyĩrĩ. Lydia wa Mbũi wa Njohi nĩ mwarĩ wa Tigaire Kang'ang'i Hiyohu na Mĩrĩ wa Njogu Kang'ang'i, nĩ mũtumia wa Mũtigaire Dominic wa Njohi, nĩ nyina wa Simon Kimaru, Mĩrĩ wa Mũyũ Masemũmbi wa Naroko na Michael Kang'ang'i wa Nakuru Rockets. Aciarwo na Tigaire Esther Gathigia na Agnes wa Irĩma na Naftali Hiyohu, Teresia Gathoni, Mũtigaire Francis wa Shira na Grace wa Shuka. Nĩ nyaciarwo wa Freshia Wanja na Grace Njoki. Nĩ cũcũ wa Imelda, Adrien, Bridget, Bryson, Brian, Travis, Tayden na Taraya. Nĩ kũracemania gwake thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya. Mwĩrĩ ũkotwo Jamii mochari wa gatano mweri 25 yo wena thaa 2. Igongona nĩ kanitha-inĩ wa PCA Ndumanu thaa 4 thutha hurũkio gwake Ndumanu. Nĩ mwathani waheanire Lydia wa Mbũi wa Njohi na nĩwe wa mũcokera rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mũciri Kĩmari kuma Murera Village Gĩtugĩ Location Mathia Sub County Murang'a County na arutaga wĩra KCB Nairobi na Jim Karo Makandara. James Mũciri Kĩmari nĩ mũriũ wa Tigaire Stanley Kĩmari Mũkonyo na Egra wa Mbũi Kĩmari, nyina mũnini nĩ Winnie Njeri Kĩmari, nĩ mũthuri wa Nerias wa Ngari Mũciri, nĩ mũthoni wa Tigaire Solomon Theuri na Mĩrĩ Njeri, ithe wa Egira wa Mbũi Kiprangat, Mĩrĩ Njeri, Josephine wa Njirũ Ruheni, Stanley Kĩmari wa Umoja One Market, Pauline Mũkami Gunyi,
Fita Theuri Charles Mwangi na George Githige ni mũrũ wa nyina na Helen wa Irimũ Kimani na atigaire Bida ni Mwangi, Joyce Wanjiru na John Gatere ni mũrũ wa ithe na Charles Mwangi, Gideon Masharia mutigaire Christopher Mushiri Fantasy Shage na Peter Maina ni Shishiara wa Moses Kiprangat, Nicholas Roheni, Esther Kimari, Arubati Gonyi, Juri Theuri na Florence Mwangi. Andu maracemania gwake Pioneer Estate Phase 2 house number 84 Utaringi Road na Jim Karo Makadara. Mweri ukatwa Montezuma Funeral Home Kavati mweri 24 mweri wena thaa 2 mathiko marumirire gwake Murera Village Gitugero Location Murang'a County. James Mushiri Kemari koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia retired elder mwarimu Priscilla Wangui Kareti kana madam retired elder mwarimu Priscilla Wangui Kareti kana madam konesha mara mukuru Nyeri County mashino na tigaire hana wa Muyobiri Hawadhiha Nancy Muthoni Merigo na Joshua Mutahi mutumia mutigaire mwarimu Francis Kareti Buthia ni nyina wa Miri Muthoni mutigaire Anthony Buthia Irini Wadhiha na mwodo na ire Jennifer Wahito ni mathaino wa Daniel Kemaruka gwene shosho wa Miri Wangui Rineti Priscilla Rosarini na Gashokoro Buthia mahoya na mifago ya mathiko irathi na mbere gwake mucisha mara kwambiriria thaa 10 mwiri kwa Mutumo Hospital mochari wa gatatu mweri 23 uyu wena thaa 2 na rigo gona ria mathiko rigakorwo PC Shamara kwambiriria thaa 4 thutha hurukio mugonda-ini wake mwarimu elder retired mwarimu Priscilla Wangui Kareti kana madam kwa mathayo ni mukumenyithio kukia Judith Wangui Karegi wa Mongaria Village agothi kuria agothi location Teto Nyeri County ni atetwo ni mwathani niguo kahuruke ni mutumia mutigaire Joshua Karegi Njora ni muirwe wa modo na ire Royce wa Boy kana Muguru Karegi ni mwari wa tigaire Felix Masharia Keruthu na Mirania wa Jiro Masharia Kareti mukoro inenyi na wa James Gojiri Karegi Robert Mwangi wa Roru mutigaire wa Jiro Karegi Julius Theuri Karegi na Hashon Masharia Karegi Joseph Keruthu Karegi Davis Mutahi Karegi na Mire Muthoni Barire Nenyina munyenyi wa Edward Neire Gladys wa Karima Keji na Esther Wajiko kana Nyagiko wa Mai Nenya Shiara wa Caroline Kafura Gojiri Esther Jerry Mwangi Eunice Jerry Theuri Gladys Jerry Maina Beatrice Mobikerudu Jude Joki Mutahina Peter Barire Derito ni mwana wanyina na atigaire Anselm Kerudu Masharia Victoria wa Goitunya Charles Gethaiga Masharia Samuel Maina Masharia na Thomas Murio Kimasharia tigato shosho toshokoro na toshokoro kotoige rari murata wa ige family na arata maracemania muthenya gwake mucie mongaria ni undu wa kuhoya undu umwe na kuhariria mathiko mwiri ni gugakorwo na mahoya mari kuo kiumia ono muthe wa keri ni kuma namo kwa Mr and Mrs James Gojiri Karegi Kahawa Sukari thaa 1 hwaini na mathiko na mawaka na mweri 24 mweri wena gwake mucie Mongaria Judith Wangui Karegi uroma makwega kuraga no turathi na mbe na kwera thaa na kumiriria aya maracaka ya mahinda ma marito make na maithori Ngai amaririkania monekanire na mahethayo na waya mareketie kuhuruka marohuruka uhoro ni gutuike guo amen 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 na ukiririkane ucenjia muturire mabiro mathiri uhorane namo kuria kwa guthakaria muturire rebesha maisha na paybill number ni 525241 account number kwa rekaretwa Inoro na ugieterere nuthu milioni rucio rucina kurwagira maundu-ini mari mothe atugithia na mbere na kumiriria na kuhoera thayo ya maracakaya aya mareketie gutigwo ni endu ao Ngai amaririkane na maiguire tha na tugithia na mbere na menyithia sheku ni ati ni mukumenyithio gikuo kia retired subdeacon John Kiforomation wa Nyaitoga Gorika retired subdeacon John Kiforomation ni murio atigaire Meshino Githega na wa Jiro muthuri wa Miri wa Boy the wa Esther Kiforo wa Naikuru PGH Pauline Kiforo wa Kiogo Pastor Dorcas Kiforo wa JCM Gorika Peter Kiforo wa Ministry of Water Simon Kiforo wa Tadare Primary Maruse Kiforo wa Ministry of Finance Joroge Kiforo wa Kajuere Juad na ni Kiforo wa Ministry of Interior Either Muthoni wa Maina Karaja Gashaja Nyokafi wa Shuka Getao na Jerry Mashianirwo na Jerry wa Jiko atigaire Mogore Mukuhe na Githega ni atiga tuguka tuingi kuracemania gwa Kenya Itoga Gorika karutwo PNN na Ikuru arutirwo mothe mweri 22 thaa 4 Memorial Service Juma ya IPCA Gorika thaa 7 na gathikwo rucio Jumatano mweri 23 ena gwa Kenya Itoga retired subdeacon John Kiforomation koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Rufus Ndirango Masharia Rufus Ndirango Masharia ni ahurokire Jumamothi mweri 12 wena rari mwana watigaire Samuel Masharia na Naomi wa Shera rari muthuru wa Jenu wa Jiko na Miri wa Jiro ithe wa Naomi Jerry na Samuel Maina
Samuel Masharia na Rosa Nyambura, Fauro Makumi na Catherine Wangari, Rebecca Wanjiro, Damaris Wangui na Henry Mwangi, Cecilia Nyagothie na Bill Chamigich, Kelvin Waigi na Janet Nyokabi na Isaac Jahudira Gomasheno na Damaris Wangui wa Muhoteto, Peris Wangeshu wa Kinamba, Esther wa Darasha, Herina Moyeria wa Mutathine, Mutigaire Simon Gakuo, Steven Getheju wa Muhoteto, Mutigaire John Waithaka wa Jigare, Beatrice wa Baire wa Muthaiga, Rebecca wa Gare wa Kagaita ni Muru Waitha na Damaris Wangui wa Jigare, Mutigaire Joseph Kafoga wa Munyange wa Jira wa Joyce wa Gitoiga na Dwanyo Banara Tamarashimonia Bruce Prince Hotel Thika Road Dinashana na nuthuhoine kuhariria mathiko meriko toke You Funeral Home Aramithi tariki 24 wena thutha mathiko ndi gwake mucina iruti ya Karigo-ini ni araruite bara njega ya witikio ni Ngai wa muheanire Rufus Ndirago Macharia na niwe wa muoya ritwa ria mwathani rirogocwo ni mukumenyithio gikuo gia Caroline Wambui Wanja. Caroline Wambui Wanja ni mwari wa Irene Wanja Mariga ni nyina wa Tara Wanja, Rain Mariga na Lia Wanjiro. Aciano na Ruthu Wanjiro Irene kwao ni Kihoya Village Rwathia Kangema Murang'a. Mwire ni ukarutwo Montezuma Mona Lisa Kavati Aramithi mweri 24 wena thaa 1 igongona rigakorwo CK St Barnabas Kihoya kiharo kwa Wafiro thaa 5 mathiko marumirira mucie kwao Kihoya. Family na arata maracemania Silver Mine Nairobi, mucie kwao Nairobi kuria Greenspan Estate Nairobi na Kihoya thaa 11 wa muthenya. Teithio waku no tume kuri Simon Mariga kugerera 0713 727912 kifugo mugwanja imwe ithatu mugwanja igire mugwanja kenda imwe igire oro mama kwega kuraga Caroline Wambui Wanja. Ni mukumenyithio gikuo kia Mary wa Irimo getawo Mary wa Irimo getawo ni ahurukite ni mwaro watigaire Samuel getawo Ngaro ya Nare ya Wanjiko getawo kana wa Kare ni nyina ware ya Wanjiko na Samuel getawo kana wa Jeso ni mware wa Itha na Mary wa Irimo Muigai. Steven Getahina Nancy wa Irimo ni tata na shosho wa Ige. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ kia Waira Village o muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri kwa Githumo ya IC Hospital mochari wa gatatu mweri 23 uyu wena thaa 2 ruciini mahoya na mathiko marumirire kwa muciĩ kia Waira Village gia Shuki Sub Location Kigoro Gatanga Sub County kurigania na kia Waira T-Bank Center. Mary wa Irimo getawo kwa mathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Helen wa Moyo Mwihia. Helen wa Moyo Mwihia ni ahurukite ni mwaru watigaire Riwero Gicina na Rea Nyamashaki ni mutumia mutigaire Jason Maina ni nyina wa mutigaire Edward Mwihia na Anthony Irogo macianirwo na Jerio Thiwa Mbura. Mary Gatheru Daine na atigaire Mwangi mwarimu Gaho wa Jauna Grace ni sister in law wa Mung'ao Jeni mutigaire wa Ken wa Jikona wa Ngoi. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Kahara Village kuria Gacuku Sub Location ya muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko murikotwo Jamii Nursing Home Karatina wa gatatu mweri 23 uyu wena thaa 3 ruciini igongona rikorwo PCA Church Kahara thaa 4 ruciini mathiko marumire gwake muciĩ Kahara Village Gacuku Sub Location Mathira Nyeri County. Helen wa Moyo Mwihia kwa mathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Anthony Ng'ang'a Muchoi. Anthony Ng'ang'a Muchoi uria wari wa Irene ni ahurukite thutha andũ arinini ni morio watigaire mwarimu Peter Ng'ang'a Muchoi na Mary Murugi Ng'ang'a ni muthuri wa Hana wa Huitha wa Iani Ng'ang'a na Clara Murugi gukawa wa Castiano Muchoi Ng'ang'a. Anthony ni mũrũ wa nyina na Rose Mugure Ng'ang'a mutigaire Susan Wanjiro, Caroline na Martin Mugai na James Kimotho. Ni mũrũ mũthoni wa Stephen Bogwa Muigai na Jen wa Sheke Bogwa. Ni maramwe wa Mr and Mrs Muigai, Mr and Mrs Kefe, Mr and Mrs Dirago, Mr and Mrs Waweru na Mr and Mrs Muhinde. Kuna shamania gwake muciĩ Shura Main Nazarethi thaa 9 murikotwo Thogota Mission Hospital mochari gatatu mweri 23 uyu wena thaa 2 igongona ria mahoya na mathiko ni gwake muciĩ Shura Main Nazarethi kuma thaa 5. Anthony Ng'ang'a Muchoi kwa mathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Hana Wanjiko Ndegwa. Hana Wanjiko Ndegwa ni ahurukite kana wa muthakari ni gwekaine na ahurukire mweri 15 wena arari mwana watigaire wa Nderi wa Gathemba na Mirikero. Hana aciaranirwo na Josphat Kabiro, John Macharia mutigaire Charles Getheji mutigaire Esther Wanjiro mutigaire Julia wa Ruguru na mutigaire Elizabeth wa Njogu. Hana ni mutumia wa mutigaire John Ndegwa Mathenge na nyina wa mutigaire Peter Kabore. Margaret Jerry mutigaire Munyua Ndegwa, Michael Mureithi, Irene Wambui, Stephen Getheji, Moses wa Mai mutigaire Sami Murioki, Mathio Mushiri, Mary Jabi na Robert Kabiro. Hana ni nyaciara wa Redemptor na Hashon, Jacinta, Elizabeth, Mary Nancy, Purity na Agnes. Arari shosho atu shosho na tushukuru tuingi
Family na arata maracemania gwake Muragara kuma thaa kenda kuhoyana kuhariria mathiko. Mwere kwa tuomere Immaculate Hospital mochari kirogo ya mweri 24 mweri wena thaa 3 igogona thaa 3:30 igogona ria mathiko rumire Sacred Heart Church Muragara kwambiriria thaa 5 thutha hurukio gwake mucii mugundaini Muragara rohuruko horohana waji kudegwa kana wa muthakari mukumenyithio kukia David Nyingi wa Miti. David Nyingi wa Miti ni otetwo ni mwathani neguo akahuruke na hurukire kuri mweri 16 wena ararutaga wira kwa EABL na kwa Ngaro Village Shigotha ya Nyeri County na araikaraga mugutha Desturi Estate Roiro. Ni mwana wa tigaire James wa Miti Macharia na Sabina Jerry wa Miti. Muthuri wa Mire wa Ngare Nyingi wa MKU ithe wa Idan wa Miti wa MFAL na Jeremy Kamau wa Tumaini Spire School. Macianairwo na Macharia wa Jiko na Thuku ni muthoni wa tigaire Kamau Mwenda na Teresia Mobia Kamushege Kiambu arari mama na menta wa aingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ mũgũtha Roiro Bruce Prince Hotel na kwa mũciĩ Ngaro Village thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatũke Referral Hospital gatano mweri 25 ũyũ wena thinacara rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo thukuru-inĩ wa Ngaro Primary thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Nyakone Ngaro Village Shiga. Mwathani waheanire David Nyingi wa Miti na nowe wacokera rĩtwa rĩa mwathani rĩrogathwo amen. Ni mukumenyithio gikuo gĩa Samuel Kagwe Nyamu. Samuel Kagwe Nyamu mwarimu Samuel Kagwe Nyamu no amukoredia Kirinyaga ni muru watigaire Gilbert Nyamu Karimi na Janet Wairimu Nyamu ni muthuru wa Cicero Waino Kagwe ni macianirwo na mutigaire Savania Karimi Nyamu Zipora Muthoni Murimi Cecilia Majogo Geshera Faith Ngema Nyamu Johnson Karimi Nyamu Kevethi Nyamu Kenyua Nyamu Muge na Mathenge na ithe wa Thomas Karimi Kagwe Gilbert Nyamu Kagwe na mutigaire Sisa Mwangi Kagwe ni ciciano wa Idethi Njoki Mwangi na Teresia Jerry Nyamu neguo kwa Prudence Waino itha ni Kagwe Chanel Zawadi Waino na Ruru Waino arari mama na murata wa aingĩ family na arata maracemania muciĩ gwake Kĩambagathio muthenya kuma thaa 10 kuhoyana kuhariria mathiko mwĩrĩkotwo Jamii Nursing Home Karati na Jumatano mweri 23 ũyũ wena thaa 3 mitha mathiko ĩkorwo gwake muciĩ Kĩambagathi Mũkũrĩndia Kĩrĩnyaga mwarimu Samuel Kagwe Nyamu koma thayũ. Ni mukumenyithio gikuo kia Jane wa Gũthua. Jane wa Gũthua ni wa kuma Kĩangwa Nyikere Magĩcũgũ Kĩrĩnyaga ni mwana wa mutigaire Thomas Daniel Gũthua na Grace Muthoni ni nyina wa Doreen Muthoni ni shosho wa Collins Kamau Maciano na Redia Gĩthĩnji na Msemwagi Agnes wa Wĩra Isaia Kamau Bibiani Njoki Joseph wa Weru Anthony Mushagi na Lawrence Kariuki ni maramuwe wa Gĩthĩnji Mwangi Mary na Christine arari tata kazi na murata wa aingĩ. Family na arata maracemania kwa Kĩangwa nyina Nairobi Castle Gardens Hotel kuhoyana kuhariria mathiko. Mwĩrĩkotwo Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital mochari Jumaa mweri 25 ũyũ wena thaa 1:30 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwa Kĩangwa Nyikere Magĩcũgũ Kĩrĩnyaga thaa 5 Jane wa Gũthua koma thayũ. Ni mukumenyithio gĩkuo kĩa Beatrice wa Njirũ Mũnyere ahurũkire mweri 19 wena Beatrice wa Njirũ Mũnyere ni wa Mukonya Village Tiate Konyo location Mathira East Nyeri ni mwarĩ wa tigaire Mũnyere wa Iragi na wa Moyo Mũnyere mutumia mutigaire Samson Mũnyere nyina wa Mwai Nyawĩra Mũriũki Ngure Mwangi Njogu wa Ngũi wa Ngeci munene wa Moyo na Ngũnga cianĩirwo na atigaire Iregi Mũnyere na Anu wa Ngũi na wa Njĩra Mũcemi ni tata shosho na Cũkũrũ wa Aingĩ ni aretetwo maitũ rĩa kerĩ na ni kũracemania gwake thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya. Mwĩrĩkotwo Karati na Sub County mochari rũciũ wa 3 mweri 23 ũyũ wena thaa 2 igongona ni kanitha-inĩ wa IPC Gacũĩro thaa 4:30 thutha hurũkio gwake Mũkonya. Ni mwathani wa muheanire Beatrice wa Njirũ Mũnyere na nowe wa mũcokera rĩtwa rĩa mwathani rĩrogathwo. Ni mukumenyithio gĩkuo kĩa Michael Kamau Ndirango. Michael Kamau Ndirango ni mwana wa mutigaire Onesmus Ndirango na Mobi Karori ni mũrũ wa nyina na Lawrence Karori atigaire Charles Gĩcũkĩ na Josephat Wainaina na Teresia Wangari na Veronica Nyambura na ithe wa Cecilia Kamau mutigaire Catherine Mobi Joseph Ndirango na John Kĩmarũ. Mwĩrĩkotwo mochari ya Immaculate Hospital Mũiga wa kana mweri 24 mweri ũyũ wena mathiko marũmĩrĩra muciĩ gwake Mũiga Sub County Nyeri County. Ni mwathani waheanire Michael Kamau Ndirango na niwe wa mũcokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ni mukumenyithio gĩkuo kĩa Benson Weru Mũnyua wa Gĩthũngũri Village Rũgĩ location Nyeri County. Benson Weru Mũnyua ni mũriũ wa mutigaire Nelson Mũnyua Kagendo na Mĩrĩ Gaceke Mũnyua ni muthuri wa Agatha Priska wa Kĩũrũ ithe wa Kennedy Mũnyua Weru na Derrick Mũcerũ Weru macianĩirwo na Peterson Mwangi mutigaire Newton Gĩkonyo Humphrey Mũgo Francis Wahome mutigaire Charles Gĩthaiga Daniel Macharia Anthony Gathemba mutigaire Tom Mwangi
Grace wa Moyo Mase Muthoni na Waithera ni Muro Muthoni wa Mutigaire Jamreki Musheru na Julia wa Moyo Musheru ne brother no wa Mutigaire Rastas Moya Mutigaire Anthony Dei Catherine Musheru na Rebecca Musheru ne kazi ni wa Jackie Mogo Karia no Tony Gatheba Gasheke wa Shira Gathima Geshoke na Geige ni mama wa Winfred Gasheke Immaculate Duta Patrick Geshoke na Nse Gasheke Gekonyo Margaret wa Gare Dennis Mogo Dorini Gasheke Bidan Kereka Rex Munyu Stacy Gasheke Nanse Gethaiga Victor Munyu Abigaro Gasheke Muthoni Gatea Wabui Gatea Vincent Munyu wa Weru Gatheba na Precious Gasheke ni muihwa wa Mugo Kagedo na niguka wa Priska wa Keiru Munyu kurashamonio gwake mushio mukuru ine Githunguri Village Magomano Hotel Nairobi barabara-ini ya Tomboya Street Lang'ata Stage Davis Road mukuru ine tauni na Kasarani Mweki Ben Bros Uniform Shop Building kwambĩrĩria thinashara hwainĩ kuhoya na kuharĩria mathiko Mĩrĩkoto Montezuma Mona Lisa Kavati Funeral Home Aramithi mweri 24 wena thaa 2 igongona rĩa mitha rĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Gĩathũgũ Catholic Parish na rĩkambĩrĩria thaa 4 na thutha hurũkio gwake mũciĩ kũrĩa Gĩthũngũri Village Gĩathũgũ Sub-location Rũgĩ location Nyeri County Tunakwendete Benson Weru Munywa Ngai arakwenda makeria huruka thayo Mukumenyithio gikuũ kia Nahashon Njũgũna Kabi Nahashon Njũgũna Kabi nietetwo ni mwathani akahuruke ararĩ mwana wa Tigaire Kabi na Gakuhi ararĩ muthuri wa Mutigaire Beth wa Mbui Njũgũna ithe wa Joseph Kabi kana Buraki Njung'e Gaturi Mboka Kabugi wa Njiko wa Njoroge wa Njiko wa Kinuthia Gonga Kamau Atigaire wa Irimu na Kimani ni mũrũ wa nyina na Jerry Munio Atigaire wa Njiro wa Njiko wa Ngũi Gaturi Kamau Gonga na Mwaniki ararĩ baba mama na guka wa Tucukuru na Tucukuru Kũtũingĩ Mwĩrĩkoto Gĩthumo Hospital Mochare muthenya wa gatatũ mweri 23 mweri wena thaa 3 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kiambati Village Kanuga Sub-location Kigoro location Gataga Sub-county Murang'a County ni mwathani wa heania Nahashon Njũgũna Kabi na noe wa mũcokera rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo amen na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inooro FM kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ amarendete Ngai amũmĩrĩrie amũhorerie na amũgirie maithori na ũkae kũmũrora mahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩguo tuĩke guo family ya Simon Njoroge kiarie poreni sana kiarie wa accounts poreni sana na family ya nyundo gũtigwo nĩ your brother na kahoro PC ya Yufu Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri Aramithi mweri 24 wena na gĩcokia thikũ kũrĩa Gacie Village mũgũnda-inĩ wa ithe hakuhĩ na St Joseph's High School na family ya Simon Gĩcianda Vakana Njenga wa CD wa harĩa Mũtuya-inĩ kahoro ya IPC Gathaithi wa gatano mweri 25 wena gĩcokia thikũ Mũtuya Gathaithi Kino Sub-location na rohurũka ũhoro na angĩ othe matigĩtwo nĩ andũ anyu Ngai witũ agĩthiĩ na mbere na kũmũhe thayũ wake na kũmũmĩrĩria na kũmũhoreria mahinda ma maritũ makĩhona maithori hena family ya Wanja kĩoĩkaine Nancy Wanjikũ Kimani na agathikwo Thursday Nancy Wanjikũ Kimani kana Wanjaki nyina wa Gakuru na Wanjirũ harĩa muoroto Kĩibabu ha wa Kende na agathikwo Thursday mweri 24 wena na agekĩrwo igongona na gũthikwo harĩa kaburi-inĩ cia Kĩibabu nĩ Kanabai na rohurũka ũhoro Nancy Wanjikũ Kimani kana Wanjaki na gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana Inooro FM na haha David Kigomo na rwĩmbo rwake rwega mũno ũgũra kũhũragĩra thimũ kũnjũria wokĩra atĩa nĩ tondũ na manati itherũ ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ na manati itherũ Bata wa muturire angĩkorwo gũtonga na gũthĩna nĩ ũndũ ũmwe tondũ wagĩa indo ciothe igakũruta muoyo na ningĩ wagĩa thĩna ũgakua nĩ mathĩna wĩ mũthenya mwogoka na mũtikanyona
tuthira iwega riria turi na inye tujeragira kaingi uragira thimu unjuria hokera atia utukuwi maguru uturire wa mundu ni muritu muno nagikwa turagateng'eranagia naguo onongiakaya ihiga na uige ubwakari atonyanagia nawe agatwarana nawe agikuoya ndungiona wi muthenya mugoka na mutikanyona uthira iwega riria turi na inye unjeragira kaingi uragira thimu unjuria hokera atia utukuwi maguru ndairie mwaki mundu niakomaga na kaga gukira ukahurirwo thimu korio kana ni waigua ukoria ndakiigua atia ati ng'anie barafu ugathanda ngwiguru wi muthenya mugoka na mutikanyona tuthira iwega riria turi na inye tunjeragira kaingi uragira thimu unjuria hokera atia utukuwi maguru urumwe ni uri bata ciana cia Jakubu ciendire kuraga Jusufu werũ-inĩ mũrũ wa ithe akĩmenya akiuga ndakoragwo akĩmwendia Misiri niwe wamateithirie wi muthenya mugoka na mutikanyona tuthira iwega riria turi na inye tunjeragira kaingi uragira thimu unjuria hokera atia utukuwi maguru wamwambithirie Jesu na mukimura mukimuneana bo mutharaba-ini ruo rwa kigongona wonire na mukiigua ukiria nduma nene gitama gigiatoka na mwarega kwirira wi muthenya mugoka na mutikanyona tuthira iwega riria turi na inye tunjeragira kaingi uragira thimu unjuria hokera atia utukuwi maguru unjeragira kaingi uragira thimu unjuria hokera atia utukuwi maguru unjeragira kaingi uragira thimu unjuria hokera atia utukuwi maguru kujeragira kaingi kuhuragira thimu kujuria ndokira atia utuko wi maguru ni rwimbo rwega muno rwa David Kigomo na guku ni kwa Inoro ni mucie wa tugi notana na nitugitwaranite wega tukomaniriria ona tugathi na mbere na kuhoera thayo amatigitwo ni andu ni ndona ndanu wa wandu akiomereria ria matigitwo ni andu ao mahinda maya marito makieha ruo maithori na mitangiko na mitandiuko ona kunyamara kuingi na gugithaitha Ngai akiririkane ayothe matigitwo ni andu ao na githi na mbere na kumatirira githithi giake giatha ona ningi atume magie na thayo na amukinyagiria wega wake mugia moja Mwangi Macembe wa kuria Githabai ni ndamwona kijira na nyumirerie aria othe matigitwo ni endwa ao Ngai akimaririkane na monekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe
tugakimuhoera thayo na hinya wa Ngai no hoti wa Ngai ogia igoro rianyu mahinda maya marito mutigetwo ni aria murendete. Solomon wa nyina wake mani wa Rwanyambo kina ngofu pore kanitha wothe wa Gathore Kirimani utigetwo ni Pope Francis. Poreni sana Kamau kuma iria ndonyo Shege Shada Kozige wasubugia kwamireria ramatigetwo ni edo ao ona Pastor wa Johi kuma Thoita ona Maina wa Ngara wa Gitoiga kiuga poreni sana ayothe mareketie gutigwo ni edo ao mahinda maya marito makiha aruo maithori ona ninge mitangiko Ngai akimuririkane na muonekanire maundu-ini mari mothe. Yo, kama ulikuwa off game, rudi soko na patapata.com. Juu on patapata.com, options mpya zimeingia na hautakosa type yako. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Inoro. Shesheni hakuwe nawe. Bye bye, bye bye, kwaheri. Urokoro na tukwendete urokoro gaienda na tukona na kuiguru. Bye bye, bye bye, kwaheri. Urokoro na tukwendete urokoro gaienda na tukona na kuiguru. Bye bye, bye bye, kwaheri. Urokoro na tukwendete urokoro gaienda na tukona na kuiguru. Bye bye, bye bye, kwaheri. Urokoro na tukwendete urokoro
gaienda na tukona na kuiguru. Bye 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 bye, kwa heri. Ehuruka uhoro gaienda no tukona na bye bye, kwa heri. Kuri aya othe matigitwo ni andu ao, poreni sana. Ngai amuhe thayo na amuonekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Guku ni kwa Inoro, mucie naguo ni Wotugi no Tana. Tutwaranite wega wega kurikanie kuria kwa shabiki.com kwina vieta nikwambukia ndege iguru makiria ino rero kwonjorithia mbeca ciaku thirine gukasha out muira ndege yaku yumbuke na muthenya wa Jumatano ni kuracokanirio 5% hari igana hari beti ciaku iria utarite na wira waku riu niwe top pilot na wihotanira vieta ndigatha kwa mutakithi me 18 ni njitikirie nega telefo ni BCLB license number 428 na rĩu hatiri ũndũ ũngĩ kũrĩa nda gũcera nĩ gũcera na View Travel na tondũ marakuhe mweke wa gũkenera mwago ũtakariganĩrwo hamwe na family yaku wa buku thabarĩ na View Travel. Kũrenda gũcera White Sands Beaches gĩcũa-inĩ kana gũthiĩ kwĩrorera nyamũ nyanjara-inĩ ona kana gũcera kũndũ ta Dubai kana Cape Town holiday no hatiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũkenera holiday magũbangĩre na hatiri ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu View Travel marakũbangĩra holiday no ũndũ ũtakariganĩrwo gũcerera viewtravel.com kana ũhũre 0703 254 254 0703 254 ubuku wa rĩu View Travel Dream Explore Discover. Oh yes, ina gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ Wotugi no Tana Inoro FM na nĩtũtwaranĩte wega na nĩtũthiĩtio wega na hatiri ũndũ ũngĩ rĩu maundu-ini mari mothe. Samiro ngwiha ngita ya Daudi. Daudi atũraga gĩthaka kĩrĩa ena kĩnanda tũtigoga na thutha Sahoro nake akĩnyitwo nĩ kĩũndũ wende akiugaga koimone ngoma gũgĩtuĩka gwetha mũrimũ geka Daudi akahũra ngoma ikahorera ũrĩa imĩkĩrĩra kĩũngoro-inĩ kĩrĩa Ngai angĩhũthĩra kũrathime nĩamũmĩkĩte rĩrĩa Daudi ahũraga
Ene mana tithero gita ya Daudi gita ya Daudi ahura ni atumire atonya kwa Sauro kameriga genya ngoma cia Sauro ikahorera ni mitambo-ini ya Inoro FM thaa ithatu cio tugucina ndagika 14 uyu ni mucie wotugi no tana na ni tuthiete wega maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe twaoka mwathani na twetikia mwathani Ngai no ari turumbuyagia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni mwega na mutugi na ni aritha na ni mwihokeku na ni ari turumbuyagia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na gukagira tuthi na mbere na kuhoka Ngai na tuthi na mbere na gwitikia Ngai tuthi na mbere na kwirekereria kwe mwathani maundu-ini mari mothe ni tondu Ngai ni mwihokeku tukiringithagia ruru rwa mwari wa Zayuni rwetagwo Ngai wa riri guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana na tutwaranite wega na tugathi na mbere wega na kwihoka na gwitikia mwathani tugatigana na mathina na kiaga tutongoria na gaturumbuya na gatuhotanira Tarereka doge twereka todo wewe wa mwanya woyore tariri wewa gwetiyero woyore tariri wewa gwetiyero doge taokeka doge tareka doge twereka todo wewe wa mwanya uyore tariri wewa gwetiyero uyore tariri wewa gwetiyero doge twereka todo wewe wa mwanya woyore tariri wewa gwetiyero woyore tariri wewa gwetiyero odama kagara
Kiria inya waku Dogeta okeka Mwani dogeta reka Dogetwereka Tono wewe wa mwanya Oyore tariri Wewa gwetigero Oyore tariri Wewa gwetigero Mwani dogetareka Dogetwereka Tono wewe wa mwanya Oyore tariri Wewa gwetigero Oyore tariri Wewa gwetigero Oh yes, thank you. Mwari wa Zayuni we wa gwitigirwo uyure tariri we wa mwanya Ngai wa riri mitambo-ini ya Inoro FM mucie naguo ni wotugino tana Ngai ni mwega na ni mwihoke kuna ni atwendete na ni aturumbuyagia na agatwiciria meciria mega na mathayo na riu ari na riithe witu Ngai mwega na mutugia roririkana andu ake omiriria mena kiana maithoria mahe thayo na mahurukite mahuruki horo riu ningiahonia ari arwaru atuhere na aturekere mehia maitu ne twahera ona atutongorie thengio ni kirathimo kia mbura athina bena guturiria gutuigana mwathani muigwatha na mutugiririkana andu aya akuothe maroe na ritho ria tha matongorie matereve marangire magitire mareithie maruirire marumbuie matongorie magitagire twanaga hamwe na ithuo umwe witu mwathani onekane ona aria meja wa bururi mwathani Ngai niwe tuhokete niwe tweteire niwe twirigeire niwe tutanyite niwe mwihoko na mwigitio witu na thayo witu mwathani Ngai ona rikane uturumarete gucoka thuku kimia turoretio maikire gothe marabatara ona ningi gwatona bithi na sheria monekanire ona utu university mareka igiranio na college cio maririkane tu moko-ini maku Ngai tukwenda gutongorio niwe mwathani rathimo na bururi witu no uririkane na maundu maitu mothe twamaniana kuri riu ningi turangire no tugitire tuhetha cia ruga tukima tukihunduka mwathani rathima ino na tho makuruhaine na rio na ni ndungata yaku na nyumba yakwa nitugubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen, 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 amen. Otukiringithagia rwe haha rwa tabikei ruru rwetagwo ritwa-ini no ni mucie wotugi no tana Inoro FM na Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni atwenda na ni aturumbuyagia maundu-ini mari mothe. Jesu ne muthiriri ngomurumu aria theru moragira makahonoka ona matengerio nero shumete miena na miena matengera harewe matihotaguo matengera harewe matihotaguo
Ritwa rehinya Jesu Ritwa rehoti moige Gutwete wehitho wako Gutwete wehitho wako Ngai Watimayo mukera-ine wa njira aiguire ukihituka gigukaira ona nduma mwira kire ndatigire gugwita Jesu atengera hariwe ukimuhonia atengera korewe ukimuhonia Jesu ritwa rehinya moige Jesu ritwa rehoti moige Gutwete wehitho wako Gutwete wehitho wako Ngai wehitho wako Tikyo naoru tahitha waku wehitho wakwa moromo Neodo waretwa riaku ngoro yakwa ni ihonete ngariganirwo ni ruo ndahitukiire riria ndakuriragira njioirwo ni kigiriko ndatengera hariwe ukinyamarura ndatengera hariwe ukinyamarura Jesu ritwa rehinya Jesu ritwa rehoti moige Gutwete wehitho wako Gutwete wehitho wako Ngai Jesu ritwa rehinya Jesu ritwa rehoti moige Gutwete wehitho wako Gutwete wehitho wako Ngai Gutwete wehitho wako Gutwete wehitho wako Ngai Jesu gutwete wihitho wakwa Ngai mitambo-ini ya Inoro FM uyu ni mucii wa tugina utana na nituthiite wega na tugatwarana wega na nigukwagira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na Ngai ni mwega na ni wa kwihokwo na ni atwendete etagwo Tabi K Kamejo na rwimbo ruru rwitagwo ritwa-ini tagwo Tabi K ugethi kuria ugethi kuria gwa TikTok Tabi K akoragwo ecocio commentator ugatungagio ciugo nduru no kwiyumiriria na kwihe hinya iyo kaundu kahane kogwa kahiuha agaguchambua agagachambua na netugithwaranite wega na tugathi wega
Ndito ihora ni aroka na nimegukorwo na mheshimiwa Jeremia Kioni hwaini wa muthe hindi ya gukera Fidelis Wang'ani ukatha inya cio tuko nigetha tuthomere mohoro mainoro hwaini matha inya cia utuko na niĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ raria thayo nĩ kwendete nĩ ngũhoyagĩra Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi ona magegania rĩu na hingo ciothe nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrania nawe gũkĩrania nawe na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene ameni. John we mwega Nĩkwega mũno. Wĩtagwo John yo? Wĩtagwo John Mbũrũ. Na nĩ njĩtagwo mũturu wa mũirũ na ndĩragwetha kuma kwa Inoro. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩkũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Gĩtengera. Na nĩ ũraiguĩka wĩ mũthuri ũkagĩtie tũmatukũ mũrathime na tũmatukũ. Mĩaka 88. Mĩaka 88 itaitia. Ngai arogathwo. Rĩu ndakũhũrĩra tondũ nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kwa Rebesha. Na rĩu rĩ ndakũhũrĩra gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million. Oi mwathani nĩ mwega. Amina ũthiaga kanitha kũ? PCA. PCA kũrĩa Gĩtengera. Isinya Kajiado. Kajiado, yes. Ũrorete na Kiserian. Thank you and God bless you na gwĩke maũndũ mega. Amen. Ũcio nĩ Bwana John Mbũrũ 1.5 million. Wa mũthuri mũrathime ũikangĩtie matukũ ena mĩaka 88 na nĩ aririkanwo nĩ Mwathani. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Gũra voucher yaku o rĩu kugerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Jerry, githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu? Bye mam, ngorire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo? Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ũreka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thĩka rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. No wende gũtwara biashara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no wende kwandandũra biashara ĩyo yaku, ta thikĩrĩria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Rĩu marĩ na ofa ya mwanya kũrĩ ahũri othe a biashara kana andũ mangĩenda kũgũra Toyota Hilux nĩ ũndũ wa matũmĩro mao ma o mũthenya. Kũmenya ciĩgiĩ Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Lilian wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Lilian wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa Bariso. Wĩ mwena wa Bariso Kĩrĩnyaga? Lilian nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Oh my God. Guy. Jesus. Guy, thank you. Kwanyu nĩ ha? Ũkĩambata mwena wa Gĩtuya nĩ ũgũkora kanitha wa Full Gospel People Church. Ũgũikũrũka kwa banini bau ciande-inĩ nĩkuo gwakwa. Rĩu kugu andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga nyina Njeri wa gwa Kĩbanga. Koguo ingĩũka hau njũrie nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Nginya kana kanini. Nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga wĩkaga atĩa? Nyendagia ka green grocer. Nyendagĩria bau taũni Bariso. Harĩ mũndũ mũkwaragia nake hau? Nĩ mũthuri wakwa. Mũnengere thimũ rĩu. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Imagine last Saturday. Tũrarĩ kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari kũrĩa hikanĩtie. Na tũrahoerwo mũno tũrerwo indo igũka tondũ I'm retiring this month. I'm a teacher by profession. Ũthomithagia thukuru ĩrĩkũ? Wĩtagwo Karĩma-inĩ hakuhĩ na rĩa Kĩania. Nĩ hega, cokeria mũtumia. Hello. Rĩu wĩharĩrie Jumatatũ ndĩ hau Bariso. Amen. Thank you Jesus. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Gũra voucher yaku o rĩu kugerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241.
maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo ma kwaga mbeca, nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra. Ta thikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kwerwo atĩa Iva witũ? Ndirĩ ũru. Ndirĩ na ũru na niĩ? Niĩ njĩtagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ĩni, we wĩtagwo Iva Wangeci. Wanyeki. Wanyeki. Ta njĩra atĩrĩrĩ Iva Wanjikũ Wanyeki. Mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ, nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Ndĩ mũiguaga. Na nĩ ũiguaga ũrĩa ndwaraga? Nĩ ũnjiguagĩra tha? Exactly. Mũiguagĩra tha no ngoiga mwana wa kamwana nĩ kwĩyũma. Very nice. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio tũrenda gũkũhe ciringi 100 rĩmwe. Nĩ ũndũ wa gũgũtetera. Ĩndĩ, githĩ ti njega icio? Nĩ njega, nĩ ndacokia ngatho. Wangeci witũ wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Itũũra rĩtagwo Jabi. Jabi-inĩ? Yes. Githĩ ti njega icio? Nĩ njega na niĩ na nĩ ndacokia ngatho na ndauga Inoro rĩtũũre. Ũgeithanie mũno makũĩta nyina wao? Nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ. Ũgĩtinde wega? Thengiũ na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ndĩraigua mũgambo kuma kwĩ Jehova ũkiuga ihinda rĩu nĩ rĩkinyu, akũgirie maithori wanarĩra na kũninĩre gĩconoko gĩkĩ. Kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte mũico, rũcinĩ rwaku nĩrwathererũka, rora irathimo Ngai akũigĩire, arahũkana ũcangarare. Nĩnjũĩ wega marĩa ũragerera nĩ maritũ na makũgĩta hinya, no wega nĩ atĩ ũrĩa
wagwetire nĩ mwĩhokeku ndagagũtiga kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte rũciinĩ rwaku nĩrwathererũka rora irathimo yakũigĩire arahũkana ũcangarare kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu mũico rũcinĩ rwaku nĩrwathererũka arahũka ũcangarare ũrĩa ũtarĩ mwana rĩu nĩongithie norĩa mũrwaru auge nĩ mũhonu hema-inĩ cianyu kũrogĩa na ndũhio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Mwathani mũrũ na mwarĩ kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte rũcinĩ rwaku nĩrwathererũka rora irathimo yakũigĩire arahũkana ũcangarare kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte mũico rũcinĩ rwaku nĩrwathererũka rora irathimo Ngai akũigĩire arahũkana ũcangarare Ũhoro wa Hiram? Nĩ mwega. Na ni ndĩ mwega ndirĩ na ũru njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na niĩ ndakũrokera wĩtagwo Hiram ũũ? Hiram Chege wĩ mwena ũrĩkũ? Nyahururu. Nakuo gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kware mbeca? Nĩkĩo ndĩragĩgwetha Hiram witũ. Nĩ tondũ ndĩra gũkũmenyithia Hiram atĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩ Nyahururu town nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. Na ũrathimwo mũno na Bwana Hiram tũkwaria tũkwĩrĩra kuona mbia ici ciaku na waciona ũcihũthĩre wega na igũteithie. No tinde wega. Thank you. Asante sana Hiram. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩnjĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Inoro mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a town to Benson Mugo building kũrigania na United Circle Hospital Road ũkwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wotuginotana Inoro FM ukienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa visito Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karefo mucio yo wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe Tekia Gusha Jehova Beotora Gyokeolia Nega Oya Golia Kyolia Umode Noreke Jiganera Nashuga Ojeraga Ode Mekekaga Avega Kolia Tekia
Wathani wakwa ndorera lewe nimenyete kona niwe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikarana niĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ Wathani wakwa ndorera lewe nimenyete kona niwe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikarana niĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru mathĩna rurumũkia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria moritũ mathĩna ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria mathĩna rurumũkia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maruo mathĩna ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maruo mathĩna rurumũkia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria moritũ mathĩna Lilian wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Lilian wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Bariso. Wĩ mwena wa Bariso Kĩrĩnyaga? Lilian nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Oh my God. Guys. Jesus. Guys, thank you. Kwanyu nĩ ha? Ũkĩambata mwena wa Gĩkuya nĩ gũkora kanitha wa Full Gospel People Church ũgũikũrũka banini bau ciande-inĩ nĩkuo gwakwa. Rĩu kuga andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga nyina Njeri wa gwa Kĩbanga. Koguo ingĩũka hau njũrie nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Nginya kana kanini. Nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga wĩkaga atĩa? Nyendagia ka green grocer. Nyendagia bau taũni Bariso. Harĩ mũndũ mũkwaragia nake hau? Nĩ mũthuri wakwa. Mũnengere thimũ rĩu. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Imagine last Saturday. Turarĩ kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari kũrĩa hitanĩtie. Na tũrahoerwo mũno tũrerwo indo igũka tondũ I'm retiring this month. I'm a teacher by profession. Ũthomithagia thukuru ĩrĩkũ? Wĩtagwo Karĩma-inĩ hakuhĩ rĩa Kĩania. Nĩ hega, cokeria mũtumia. Hello. Rĩu wĩharĩrie Jumatatũ ndĩ hau Bariso. Amen. Thank you Jesus. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wo tũginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place ngorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022188044. Karibu mũciĩ ũyũ wo tũginotana Inoro. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM.
tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Jumaa ĩno ya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu.